I would like to call upon domestic, both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombĩrĩire, narĩo itũũra rĩa Thayo Gardens Konza rĩrĩ o haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 nĩ 1.3 million cash ũrĩhe na mĩeri 3. Installment nĩ 1.4 million ũrĩhe deposit ya ciringi ngiri magana merĩ, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Plot ici irĩ na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kũgerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Let me show you a special feature about our safe. Surprise! For you to open the safe, you have two options. We have the manual lock and the digital lock. For the manual lock, you are provided with two unique keys. You first key and turn it to the clockwise direction. The second key, turn it to the anti-clockwise direction. From there, turn the doorknob to the clockwise direction and your safe is open. For the second option, which is the digital lock, you are provided with 4 rechargeable batteries which are inserted inside the safe. And you also these batteries are inserted inside the safe so that you may be able to use the digital lock. To insert the key, turn clockwise direction. And for the first time users, we have a default pin, which is #1234 hash. Once pressed, a message will appear that the safe is open. Then from there, you can safely turn the doorknob to the clockwise direction. We set the default password for security purposes. You'll have to open the safe using the digital lock. That is the first key inserted and turn to the clockwise direction. The initial pin, which is #1234 hash. Immediately press star your new pin, for example 1414 hash. A message will pop out that the pin is registered. From there, you can open your safe. Once you put your documents, your jewelries, your money inside the safe, you can close it, and this is made possible by the metal rods that are attached down. So these steel rods are designed in a way that they have their specific holes where they are inserted. So once inserted, your safe is closed. Amazing feature about our safe is, in case an intruder tries to key in the wrong password thrice, an alarm will go off. This will notify you that there is someone who is trying to break your safe. This is stop the alarm is by keying in the correct password. For those unable to access our offices, or for those who would like to gift their fellow partners a surprise gift, a birthday gift, hata unaweza itumia like a proposal gift, eh? Unaproposia mpoa wako na safe box. Don't worry, we got you covered as we deliver countrywide, Machakos, Lokichogio, anywhere. Hata kama unataka tuipeleke Uganda, Tanzania, we can deliver it at your doorstep. You can reach us via 0798 008 008, or you can visit our offices along Spine Road, few meters from this center, behind Shujaa Mall, Sosian Estate. Building your dream home? rentals, or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco friendly, and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one stop shop for all types of terrazzo materials, including white cement, marble chips, strips, skirting nails, and non slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials, including white cement, all colors of chips, and polish. Our chips come in three different colors: white, black, and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring, and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazzos, that is white, black, and cream. Each color has two sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani rĩu nĩ ndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩ ndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku niĩ ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩwe, meciria na ngoro yakwa cikorũmagĩrĩre. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩwe, meciria na ngoro yakwa cikorũmagĩrĩre. Nindirite miaka mingi ikwaga uruko riu ningirira ringi niĩ ndoka kũrĩ we. Nindirite miaka mingi niĩ ma nĩkwaga ũhurũko riu ndingĩrĩra rĩngĩ niĩ ndoka kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩwe, meciria na ngoro yakwa cikorũmagĩrĩre. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩwe, meciria na ngoro yakwa cikorũmagĩrĩre. Mũrũ mwarĩ tiga kũrĩra na ndũkamake rĩngĩ mwathani waku e hakuhĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mũrũ na mwarĩ tiga kũrĩra na ndũkamake rĩngĩ mwathani waku e hakuhĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩwe, meciria na ngoro yakwa cikorũmagĩrĩre. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩwe, Angĩkorwo nyoni nĩ irarĩa na nĩ irĩ iraro nyingĩ ithuĩ tũkĩrĩ a bata atĩa madigĩrĩra rĩngĩ angĩkorwo nyoni nĩ irarĩa na nĩ irĩ iraro nyingĩ ithuĩ tũkĩrĩ a bata atĩa madigĩrĩra rĩngĩ. Mwathani na ithuĩ nĩguo tũrauga mũthenya wa ũmũthĩ tũreririe gũtũra thĩinĩ waku na harĩwe mwathani ngoro citũ na meciria maitũ nĩwe mũthamaki icũthĩrĩirie nĩ tondũ wa gũtwenda nĩ tondũ wa gwĩciria na rĩciria maeganie mwathani nĩ ũtũhotanĩire nĩ ũtũririkanĩte nĩwe ũtũhete Thursday ĩngĩ ya mwanya na ya maegania nĩwe mũthamaki ũthondekete mũthenya wa ũmũthĩ ona thĩ ĩtanombwo nĩwe wa ũĩ mwathani ona ithuĩ tũtanaciarwo no we mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ tũgoka mũthamaki twarĩrie ngoro nyingĩ nĩgetha mũthamaki ihone nĩgetha mũthamaki irutĩke kiugo gĩaku mũthamaki gĩkoragwo na hinya kiugo gĩaku mwathani gĩkoragwo na ũhoti kiugo gĩaku mũthamaki gĩcenjagia maũndũ maingĩ baba na nĩtwamenya mũthamaki kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ andũ aingĩ nĩ mekũhona kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ mũthamaki andũ aingĩ nĩ megũkũrwo kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ andũ aingĩ mũthamaki nĩ megũtaũkwo makĩria nĩ mekwĩharĩria awa nĩ tondũ mũthamaki we nĩaugĩte tũtigakorerwo oro ũguo tũkorwo mũthamaki twĩharĩirie Jehova tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ na meciria merũ reke mũthamaki tũgũtaũkwo makĩria tũkĩaria mũthenya ũmũthĩ nĩwe tũwerekereria tũtikwenda kwaria tu ũgĩ witũ nĩ twenda kwaria ũgĩ waku Jehova nĩ tũrahoya atĩ kanua gaitũ gakorwo mũthamaki awa nĩwe aragatongoria nĩ twarega mĩbango yothe ya mũcukani nĩ tũramenya ngoma ndakenaga hĩndĩ andũ mararathimĩka ngoma ndakenaga hĩndĩ andũ marathiĩ na mbere kwambarara twenda kũ declare ngoma wende kana ndwende andũ a Ngai nĩ arathime na matingĩgirĩka twa declare mothe nĩ maratwĩrorera arĩa marĩtwo nĩ hinya mamũkĩre hinya arĩa marorĩte manjie kũhona arĩa mena maruo kuma mwĩtũ yao nginya magũrũ mao twarie ũhonio arĩa mũthamaki mabangĩirwo nĩ megũthĩnjwo twa declare hinya waku na ũhoti waku mothe twacenjia rĩera rĩrĩ twatangatha rĩiyũrĩte wega waku twatangatha rĩiyũrĩte rũhuho rwaku mwathani twarie ime rĩaku rĩronekana na njĩra nene nĩ tũgũtĩĩte nĩ tũkwendete nĩ twakiria na maroho mothe marehaga confusion maroho mothe marehaga andũ matikanyite kiugo marehaga maroho mothe mokaga kũnyita nginya macini mokaga kũnyita nginya internet matirĩ na kanya nĩwe twerekereria andũ kũmarorathimwo andũ kũmarorathimwo marothiĩ na mbere kũrathimwo awa nĩ tũgũtĩĩa nĩ tondũ roho waku wĩ hamwe na ithuĩ roho waku nĩ aratũtungatĩra roho waku mothe nĩ aratwarĩria na mwathani nĩ ũkwambara igũrũ maũndũ marĩa tũkwaria na nĩ ũkũgocwo thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Wow, thank you so much mwirori wa Barothi wa Thayo TV haria hothe ũratwĩrorera ũrĩ wĩ Kenya na, na kũrĩ mwena wa nja wa bũrũri ndikuga diaspora njuge nja wa bũrũri as a whole tondũ tũrĩkĩtie kũmenya atĩ nja wa bũrũri nĩ kuma nja wa Kenya kũrĩ andũ matũragĩra me Tanzania Yes. kũrĩ andũ ta rĩu ona kũrĩ andũ andũ a Rongai Botswana. andũ a Rongai marĩ o haraihu Mombasa meku andũ a Mombatha Eh. kũringana na mbura ĩrĩa ũrona makĩrĩra maĩ-inĩ rĩ kũndũ Ehe. kũu Hey, we mbura yurĩte ĩ na nĩkĩ na kũndũ kũu no gũtuĩka kũndũ kũu maĩ no maingĩ kũu nginya water level ya na thĩ bado no maingĩ Aha. ĩĩ nĩ kũu kũu nĩ kũu mbura na tũrona hata ĩtekura we ona thĩna nĩ haha twerirwo atĩ tũtikamake mũno ti El Nino rĩu koguo tũragĩkorereirwo tũtebangĩte tũrĩa twerirwo atĩ ti El Nino rĩ hihi ona mbeca twetagia cia El Nino ngwĩciria mũndũ koguo thĩna nĩ gũkorwo gwĩbanga Thĩna nĩ kwaga Koguo mũndũ no akorerwo atebangĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, mũndũ no akorerwo atebangĩte. Koguo no egwĩbanga maũndũ-inĩ mothe. Ĩĩ, ona ndeto iria tũraria haha rĩ, Ĩĩ. mũndũ aga gwĩbanga gwĩkorerwo. No ũtue nĩ gwathirire atĩ rũgendo rũu nĩ rwatĩrire. Ĩĩ. Mbura yure toguo ĩraurire. Tũĩ ona nĩguo andũ aingĩ mareciria. Ĩĩ. Ĩĩ, andũ aingĩ moĩ rĩu Ah. maũndũ macio rĩ nĩ maũndũ ma tene. Tiga toguo. Nĩ magwetagwo. Gwaciarirwo makĩgwetagwo. Ĩĩ, Ĩni. twakorire nginya guka na nĩ mũkũrũ biũ akiuga meragwo. Kwanja 2000 twĩragwo nĩguo gũgũkwo. Ĩĩ, na gũtiokirwo. Ĩĩ. Rĩu andũ magakiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na ihenya atĩrĩ ho rĩu inene, no kũmakio tũramakio. Ĩĩ. Kwanja kiugo kĩu. Nĩ kũhahũrwo. Ĩĩ. No mbura ĩraurire o ũguo. Rĩu mbura ĩraurire o ũguo. Ĩĩ. O tũkĩhahũragwo. Anyway, rĩu koguo mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, kĩgeithĩke mũno mũno makĩria we ũrerorera wĩ YouTube, werorera wĩ TikTok, twĩ TikTok live by the way. Tekinoronjĩ nĩ iteithĩtie, nĩ njũĩ Reverend aretha thimũ ĩrĩa ĩ TikTok. Nĩguo ndĩrageria gwetha. Ndĩrageria gwetha. O, nĩ kamera ĩrĩkũ? Kamera 1 2 3. Ĩtagwo tekinoronjĩ. Ona ica ikuhĩ tũkorwo tũgĩthiĩ nginya Twitter live na Instagram. Ciothe nĩ irathiĩ live rĩu kũgerera system. Ĩĩ. Ndageria gwetha ndageria gwetha gũkũ ngarigwo ĩha. Na rĩa mbere ndamĩonete handũ yarĩ. Rĩu ũguo tũraria twĩ Facebook live, Ehe. twĩ tweet, twĩ TikTok live na kũrĩ YouTube live. Koguo mũndũ wothe ũrerorera kuma ng'ongo icio ciothe ageithĩke mũno makĩria. Na tũtiendaga kũhũthia any platform. Ona mũno makĩria andũ arĩa meroragĩra me gũkũ Kenya. Yes, yeah. Mũrĩ a kĩrathimo. Kenya system yakuo ona nginya kwĩrorera na wĩra na rĩngĩ wĩ mũkawa-inĩ, rĩngĩ wĩ kĩnyũthi-inĩ, wĩ harĩa hothe ũrĩ. Ona Ngai nĩ ateithĩtie gũgoka smart TV. Atĩ ta rĩu nĩ ũkwenjana harĩa ũkĩroragĩra kĩrĩa, harĩa TV. Nĩ kũmekĩra harĩa. Ĩni. Na he handũ twenjagĩrwo ndĩrakorire magĩthikĩrĩria anga kũhunjia na gĩthweri nĩ wega. Ĩĩ. Ndĩrakorwo mathikĩrĩria kĩhunjio gĩaku mũno. Ndĩrakena mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩacirika hau we. Ĩni. Ĩĩ, Ũndũ ũcio ndĩrakenirie mũno. Nĩguo. Na maratũma njigue nginya gũikaranga hau. Ĩĩ, ndĩraigua ndakena mũno. Na ndĩroiga ica ikuhĩ tũgwetha tabarĩra ya gĩthweri haha. By the way, tondũ mũndũ, ta rĩu ndaigua ndĩrorio nĩ andũ aingĩ rĩu ithuĩ tũrenda kũnyita ũrĩa ũraria. Tũtiranyita ũrĩa ũrauga. Na ndĩrarũmĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ tabarĩra ĩno. So the moment wandĩka kiugo End Times kana Rapture, Yes, yes. so many people are so much interested na topic icio tondũ cianaga kũhunjio into details. Rĩu koguo andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩetereire mũno. Tũkĩingĩre gĩthweri-inĩ na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ndĩramenya ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra. By the way, ica ikuhĩ nĩtũkũmarehera. Yes. Onakorwo ti thĩinĩ wa program ĩno, we shall create some other time nĩguo tũtigĩre at least nĩ twagĩa na mweke ũcio wa gũkorwo andũ makĩigua ũhoro wa Rapture na gĩthweri. Ũndũ ũcio nĩ wakorwo ũrĩ mwega mũno. Rĩu wakamũira tũkĩingĩrĩte tondũ nĩndĩramenya ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno. Mũno. Ũmũthĩ we wĩ hau maũndũ nĩ maingĩ mũno, koguo nĩ wega wĩbange wega tondũ producer nĩndamenya maũndũ marĩa tũharĩirie ũmũthĩ, he indo ndĩrona ciĩkĩrwo mwena ũrĩa. Ndamenya bas. Leo ni kama last time. Ndĩrona ciĩkĩrwo nĩ ũguo. Ĩĩ, koguo mũndũ ebange. Ĩĩ, tondũ gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrabatara mũndũ eharĩrie wega. Nĩgetha ahote gũthoma. Rĩu before then, ndĩrenda kwamba gũtũma harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo John wa Phone Place. Rĩmwe nĩ marigagwo thimũ ici tũrutaga kũ. Thimũ ĩno ĩtagwo Samsung S23. Hena ĩngĩ haha ĩtagwo Samsung S23. Hena ĩngĩ ĩhaha ĩtagwo Huawei. Andũ aya tũthiaga live twĩ thimũ nyingĩ mũno. Andĩko rĩkoragwo atĩrĩrĩ, kaĩ wa Samsung. Remember. Ndĩratũra itarĩ wa Samsung. No rĩu rĩngĩ ingĩrĩte kuo. Thimũ ici ciothe ngũraga haha mũndũ ũgwĩtwo John wa Phone Place. Na mũthuri ũcio kĩndũ kĩrĩa ngenagia nakĩo. Ta rĩu ũngĩnogio nĩ thimũ ĩno yaku, no kũmũtwarĩra agwĩkĩre trade-in. Rĩu niĩ nĩ cinogagia na ihenya mũno ngatwara. Ingĩigua njerũ nĩyo ima, ndĩmũragia wĩ kuo. Ĩhĩ reke njũke njenjie ĩ haha. Rĩu ndĩmũtwarire ciakwa cio akanjerũhĩria ciothe. Niĩ ndirĩ na thimũ ngũrũ. Ta rĩu ndarĩ na S21, ndathiĩ ngĩkora ena S23, ngĩmwĩra ndienda S22, ndĩrenda S23. Akĩni upgrade ra ngĩongerera Ona kĩrĩa kĩũria nĩ ndongerera. rĩrĩ, nĩ ũrĩa ũgũrĩte harĩ we kana nĩ mũndũ wothe? Mũndũ wothe. Ona ũrĩa ũtagũrĩte hau? Ĩni. Nĩ ũguo. Ĩĩ. Andũ nĩ mendete trading mũno. Na kwĩna trading kũrĩa. Na smartphones ciake nĩ genuine 100% ciĩna nginya warrant. We wĩ mũira kwanja. Ĩĩ, ciĩna warrant. Ici ciothe ũrona ndĩ nacio haha ciĩna Ĩĩ, warrant. ĩĩ. Ĩĩ. Na ũndũ ũmwe ũrangenia ningĩ no ũ save na phone place, ũgatũmaga tũbeca tũnini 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 tũnini, wanina mĩeri 6 rĩ, ũgathiĩ ũkoya thimũ yaku. Hau ndĩranyita wega. Ĩĩ, no ũ Hau- save. Koguo no ndorage Ũkona kanyamũ tũnini. ũkamũikĩria. Eh. Ũkoya akamũikĩria within 6 months ciaigana. Koguo no nyende onokorwo nĩ ya 150 ya 100. Atĩrĩrĩ, gũkĩna lipa mosmos. Lipa ta rĩu iPhone 15 Pro rĩ, tũũ nĩyo ĩrarĩa rĩ. Ĩĩ, nĩyo ĩyo. Na S23 rĩ. Ĩĩ. Haya, kĩrĩ ũguo. Na lipa mdogo mdogo, na mena nginya thimũ cia mĩthemba yothe, mena Tecno, mena Samsung, mena iPhone, mena Nokia, mena Infinix, Huawei, icio ciothe iziko hapo. Wow. Ĩĩ, rĩu koguo akorwo nĩ ũrabatara thimũ, ta rĩu nona twathiĩ thigũkũ, andũ aingĩ nĩ Ĩĩ. mendete gũsurprise-ana. Ĩĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ona kĩngĩtũma ũringĩke ũsurprise-ĩtwo nakĩo ta thimũ, tondũ mbeca cia thimũ nĩ ituraga mũndũ mũno. Mbeca cia thimũ. Ano gũ surprise mũciari gũthiĩ gĩcagi, ti gũthiĩ gĩcagi na nginya gathimũ karĩa mamu amũgũrĩire. Rĩu mai mamu rĩ, na ndĩrerirwo nĩ aingĩrie WhatsApp, ndirĩ ndĩrarora. Nĩ ndĩramũtwarire gathimũ. Yo mau. Kuma hau ha John wa Phone Place. Tondũ ndambĩte ngagũrĩra mũthee, mamu nĩ ndĩrona e analog biũ. No ndĩrerwo nĩ aingĩrie WhatsApp. In fact ndirĩ ndĩrarora, nĩ ngũrora, ndĩmũ text nyone kana nĩ egũcokia. Rĩu koguo nake nĩ amũkuĩire o hau, na nĩ mekaga delivery countrywide handũ hothe. Oho, ndĩrabatara gũtinda. Yeah, eh. Koguo gũkũ thimũ nginya nĩ ũkũrip-, no ũlipe mos na mwaka mũgima. Kahora kahora, ona kanyamũ geka atĩ ũgebanga ũgebanga. Hĩndĩ wĩna thimũ kana nĩ wetere warĩkia rĩu? Nĩ warĩkia ũkoya. Oh, Koguo nĩ lipa that's mdogo good. mdogo. Yes. Makoragwo harĩa Bazaar Plaza, mezzanine 1, na ngũkũhe, ndikũkũhe namba cia wabici, ngũkũhe namba cia John wa Phone Place, na producer nĩ ũkũmandĩkĩra hau nĩgetha mũndũ athiĩ hau auge atũmwo nĩ barothi na nĩgetha ahote kwĩgwatĩra thimũ. Namba ya John wa Phone Place nĩ 0724 110 113, 0724 110 113. Ũmũhũrĩre direct, ũmwĩre nĩ niĩ ndagũtũma hau, ũrenda gũ surprise baba wanyu e gĩcagi, na nĩ mekũmũdelivera. Ĩĩ, mekũmũdelivera onakorwo Haiya. e Nyĩrĩ, onakorwo e Naikuru. Hau ndagũrĩra mamu kũrĩa Kandara nĩ No kũmĩneana. no gũtwarĩrwo. No kũneana mekũmĩneana. Wow. Wow, that's good. Yes, rĩu ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Koguo aria na John wa Phone Place na thimũ ciothe, andũ aingĩ Kenya rĩu maragũra thimũ kũrĩa gwa Phone Place. One thing, they are genuine na ciĩna warrant 100%. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũmenya atĩ thimũ ĩrĩa ũragũra nĩ original, tondũ kwĩ ingĩ ikũ ihana original. Twana mũndũ niĩ nĩ njũĩ. Ikuhĩrĩirie Hii kũhana Nairobi, ma. hii Nairobi. Thimũ ĩhana ĩrĩa wĩnayo no tiyo. So thank you so much. Rĩu nĩ wega ningĩ ngĩkũririkania atĩ wĩ ũraka mahinda-inĩ maya Terrazzo tũroigire nĩ kũrĩa kwa Express Terrazzo Center kũrĩa bypass, na ũndũ ũrĩa ũrangenia nao nĩ atĩ nĩ mareka delivery na maũndũ mothe magatigĩrĩra nĩ mara nĩ mareka, nĩ mekaga installation ya Terrazzo, to gũkwenderia products, nĩ mekaga installation, nĩ magũcenjagĩria old Terrazzo magwĩkĩra reinstallation, akorwo rĩngĩ ĩrĩa wĩnayo nĩ ya tene mũno, magũcenjeria magwĩkĩrĩra ĩngĩ njerũ. Bei ciao nĩ mabacĩrĩire mũno nĩguo gũtigĩrĩra kĩhinda gĩkĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na koguo nĩ maramenyeria gathogora matirakũtwara igũrũ mũno makĩria, na product ciao nĩ cia quality ĩrĩa njega mũno makĩria, na toro ũguo nĩ magwĩkagĩra delivery nginya harĩa site-inĩ yaku. Mena white, black and cream chips na indo iria ingĩ ciothe na services ciothe cia gũgũfixĩra marĩ nacio. Ndĩndũ macerera harĩa bypass, we ũraka flat roof, we ũraka nyũmba ya gũkomborithia, we ũraka mũkawa, we ũraka kanitha, we ũraka mwaka wothe nginya kĩganda, rĩu we ũrabatara terrazzo, nĩ ũgũthiĩ harĩa bypass hakuhĩ na thibitarĩ wa RFH, kana ũmahũrĩre namba ya thimũ 0798 333 000, 0798 333 000. Ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na tũreranire tondũ ningĩ nĩ gũkinyĩte ihinda rĩa thigũkũ na nĩ hĩndĩ andũ marainũka. Cool Palace B&Bs. Hau ndiraria mũno. Rĩu wĩna bamĩrĩ yaku ndũrabatara kũgiĩka. Tondũ ũraria na Cool Palace B&Bs wĩ nja wa bũrũri, ũkabukwo okorwo nĩ mweri mũgima, ũgakora rumu yaku ĩ fully furnished kũrĩa mũrakoma na bamĩrĩ yaku. Na angĩkorwo na tondũ niĩ nĩ ndona video. Ĩĩ, no nĩwona wabici ũrĩa ĩhana? Ĩ harĩa Muthaiga Square, wing 2, first floor, room number 110. Ĩĩ. Ĩyo rĩu nĩ wabici. Atĩ atĩ ha? Muthaiga Square. Wing 2, first floor, room number 110. Nĩ ĩyo ndona haha. Ĩni. Na toro ũguo hena ngari mũthemba wa Noah ĩ standby. Ona ta rĩu ĩ hau ũguo yetereire mũndũ ũgĩkinya airport ũguo mũgabangana ũgĩkinya airport nĩo marakuoya. Igakuoya. Igakuoya, igakũrehe wabici, ũgekwo check in, kĩrĩa ũkwenda gwĩtiga wabici ũgakĩoya wabici ũgĩcoka. Magacoka magakuoya magagũtwara kũrĩa mũrathiĩ gũkoma. Ĩĩ, na noyo ĩgakũgĩra kũu mũrathiĩ gũkoma ĩkũrehe wabici, coke ĩkũrute hau ĩgũcokie airport ũgĩcoka. Niĩ ndona tondũ ndona nginya nyamũ ĩyo rĩ, Ĩĩ. nĩ ĩrabiti rĩtwa. Naigua harĩa rĩ, Ĩĩ. rĩu nyũmba cia Cool Palace ciĩ Rwaka, Kiambu Road, Thika Road, Bypass, gũkũ Sosian Estate. Ya. Ĩĩ, gũkũ Sosian tũrĩ. Nginya gũkũ Sosian. Ĩni. Yes. Oh my. Ũguo nĩ mabacĩrĩire maũndũ mothe na rumu icio igo fully furnished rĩ, ciĩna indo cia kĩrĩu. Everything, nginya toaster, nginya blender, birika ya kũhiũhia maĩ, microwave, fridge, TV. Na mũndũ kũu nĩ ekwĩrora nginya Rĩu we wĩ show ĩno ya mũciĩ. Thursday. Of course, we wĩ mũciĩ kwĩna wifi. Most of them kwĩna kũndũ ciĩ kũndũ kwĩna lift. I mean, we ũrabatara tu kuga nĩ ũroka, macio mangĩ Nĩ tigĩra ũguo. Cool Palace B&Bs. Mahũrĩre thimũ thaa ici kana ũmakore inbox 0748 999 000, 0748 999 000. Rũciũ ũkorwo ũrĩ mwega. Katũingĩre thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakwĩra twĩ live Facebook kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ, twĩ live TikTok gwa Barothi wa Thayũ, na twĩ live kũrĩa YouTube o kwa Barothi wa Thayũ. Na rũciũ ndirĩ ndĩ kũrĩa Amboseli National Park, ndathiĩ kwĩrorera njogu. Ndwarĩtwo nĩ Bountiful Safaris na metha ya Kagoni. Atĩ? Ndirĩ kuo niĩ. Ũgathiĩ? Niĩ ndigũkorwo Kenya, please. Amboseli ĩ Kenya. Ndiona Ũgathiĩ tarĩ kũ? Kenya. Tondũ ndirĩ ndona njogu, ke assume nĩ ta nja wa bũrũri ndĩrathiĩ. Ũguo mũndũ ũkuona mũndũ wĩtwo Monica Kagoni amũgeithia mũno, no araheithirie thabarĩ ĩyo ngahurũke. Wow. Courtesy of Bountiful Safaris. Ũrerwo ũthiĩ ũhurũke? Ĩĩ. Na producer aragwĩra tu onake agakorwo ho. Ĩĩ, na nĩnjũĩ onake ndwagenete mweke wa kuona njogu. Acionagĩra TV-inĩ. Yes. Ĩni rĩu koguo kuma rũciũ nginya Sunday tuko huko. Wow. Ĩĩ. Kethiĩ nyambe njĩke survey, nĩ ndĩgũtwara kuu. Mbe njĩke survey. Nĩ ũrĩtũtwara? Ĩĩ. Yes. Kusha. Ame mũndũ ndona ndathiĩ kwĩna producer rĩ. Na korwo nĩ ũkenda gũthiĩ no uge. O ũnjarĩrie korwo nĩ ũkenda By the gũthiĩ. way. Yes. No tũkorwo na retreat. Of course, No yes. tũkorwo na retreat kũu. Hini, na Ĩni. kwanja rumu aku na makari marĩa manene kũu gũtirĩ handũ itaraingĩrwo na kũngiura. Ĩni, kuonaga mũrũthi wĩ handũ igũrũ acũthĩrĩrio ũguo. We matũgũtigĩte no Kamũiria gũcoketwo. No tuone ũthiĩte live kũu. Ĩ kamũiria anytime gwĩkinyĩte. Kamũiria kanitha ũgĩrĩtwo rĩ, gũkĩgĩrwo itarĩ ndona njogu. Mũtirĩ Kenya mecore njogu. Oh my God. Yes. Nĩ barothi ndĩ mwega, ndĩ na thayũ. Ĩĩ. Ah, nĩ ngĩkenete mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa wiki ĩyo. Ĩĩ. Bathi ĩkoretwo wiki ya magegania mũno. Yeah, sure. Na wiki ya ũhotani mũno. Ĩĩ. Ah, na nĩ twakenire nĩ gũtũcerera harĩa Sunday. Oh, ĩĩ, Yes. twarĩ Sunday ya rũhuho. Ĩĩ, no tũcerire harĩa na rũgĩkũhutia mũno nginya ndirigĩte kuona ũkĩrĩra ũrĩa warĩrire. Ĩĩ, twanakorwo show na ngĩigua nĩ wanjĩra atĩ nĩ wahutio. Ĩĩ. No rĩu Sunday. Ĩĩ. To kũhutio wahutirio. Ĩĩ. Nĩ nginya kũhutĩka. Sunday was my good day na Ehe. nĩ ĩmwe ya mĩthenya ĩrĩa Ngai abangĩte. Yes. Rũhuho rũkĩrutwo harĩa nda. Kwanja tiga ũguo andũ mugaga gũtirĩ rũhuho. Kĩrĩa gĩakũrehire hau akĩrĩ rũhuho. Ndakwĩra. Tondũ niĩ ndiĩ kana nĩ ũroka, yarĩ surprise kwanja. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ Yes. ndonire mũndũ kwanja. Ĩĩ. Nake roho akĩndeithia mũno nĩgetha ũkĩthiĩ harĩa ũguo gũpaki. Pastor Lucy anjĩra ndakuonire. Aya. Ndakuonete. Koguo ngiga paki no ũranyona. Niĩ no ndĩrakuona. Ndeciragia ndĩhithĩte. Ona ũkĩgera kamũrango karĩa ga thutha ũguo rĩ, Ĩĩ. ũgĩikĩra gĩtĩ kĩa harĩa thutha no Ĩĩ. ndĩrakuona. Ngĩmenya wĩikara hau no ndĩrakuona. Ũmenye ndakoretwo ndahunjia kĩhunjio kĩa Ruthu. Ĩĩ. Atĩ onirwo nĩ Boazi harĩa thutha. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũroka ũgĩikara harĩa thutha. Na andũ me thutha nĩ monagwo mũno. Rĩu Rĩu nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩkaga rĩ, rĩu ngoka na ndereba gacoka na ngari. Ĩĩ. Ngacoka ngaikara haha. Rĩu thĩna nĩ ũmwe, ũmenye rĩu harĩa ndaikarĩte ũrĩa ndakorete kũndũ kwĩna andũ. Ehe. Koguo nĩ mũndũ eherio njikare na niĩ ndiendaga gũthiĩ harĩa mbere. Rĩu ndũkariganĩrwo thimũ yaku ĩkoragwo na kamera ciothe cia kũu. Ah, ya, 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 ya. Koguo nyonaga nja na thĩinĩ. Okay. Nĩtwakenire mũno by the way. Na nĩ ndarathimirwo Yes. mũno na nĩ ndabataire gũka. He handũ Ngai agũtũmaga mũndũ ũtegũthiaga agaũtũma agaũtwara tondũ nĩona hau hena kiũ gĩaku. Ĩĩ, maũndũ marĩa maingĩ ndĩreka rĩ, Yes. nĩ ndabataire gũka. Yes. Ngai nĩ abataire kũndehe. Nĩguo. Tondũ njĩraga andũ mĩthiĩre-inĩ ĩrĩa tũthiaga na gũkũ na maũndũ marĩa twĩkaga rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno makumaga thutha na matũraga mahĩtanaga nawe, no ndũmonaga. Ndũmonaga. Yes. O tiga ũthiĩ kĩgongona-inĩ ndũngĩmona tondũ mangĩ nĩ spiritual. Arabu karũgano karĩa ndagũtaragĩria ka pastor ũrĩa ngoretwo ngĩrũmĩrĩra mũno rĩ, karũgano kau gake rĩ, no igua methaga mũndũ ũra make impact, ngo methaga mũndũ ũra make impact. Ũngĩoneka nĩ ũra make impact thĩinĩ wa society, thĩinĩ wa bũrũri, ngo mekwanjia gwethana nawe. Rĩu koguo bũrũri menye we nĩwe ũmĩkaga impact, tondũ tũma andũ aingĩ mateithĩkĩre haha, andũ aingĩ mahonere haha, andũ aingĩ mahonokere haha, andũ aingĩ makĩrwo nyũmba haha, kanitha ciakĩkĩrĩ o haha. Ĩyo nĩ impact nene mũno, onokorwo nĩ ũraregaga atĩ ndwĩtĩtwo wĩ mũhunjia, no ndĩramenya haha no ta Jona ũrĩa ũrĩa ugaga atĩ ndegwĩka atĩ, no agĩcoka agĩkora nĩ atwarirwo kũrĩa nginya atarenda. Koguo ũkora nĩ ũhunjĩtie mũno nĩ tondũ number one kũneana platform ona maũndũ marĩa wĩkaga, ĩyo no ministry. Na me sometimes twĩciragia atĩ kũhunjia no kũrũgama harĩa mbere na kwaria na mic. Ehe, kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũhunjia, so ũkoretwo ũkĩhunjia na rĩngĩ ndũrerwo nĩ andũ, nĩ ũkoretwo wĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno kabisa. Nĩ ũkoretwo wĩ kĩrathimo. Niĩ nĩ thikangagĩrĩria andũ na ngaiguanga na kũ tondũ tũthiangaga, abu nĩ gũkĩrĩ nginya andũ aingĩ nginya ũtũmangaga magoka kũrĩa kabisa na makauga. Season ĩno nĩ ndũmangĩte ingĩ. We. Ndigwĩciria he mũthenya itaratũma between Tuesday na Friday. By the way, nĩ aingĩ mũno na nĩ maracemania na Ngai. By the way, nĩ maracemania na Ngai na tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩ ndoka haha nĩgetha twarie, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie maũndũ maya, tondũ nĩ wega mũno. Kĩrĩa kĩratũmire njoe kanya gaka kwaria maũndũ maya nĩ tondũ rĩngĩ nĩ manario no makaga kwario, nĩkĩo ndatũtĩrithia, tondũ nĩ twamaria na gũtũtĩrithia na twamaria tũkĩonanagia nginya videos tũgĩprovaga ũrĩa tũraria. Tũtienda kwaria atĩ kwaria oro ũguo, aca. Nĩ ndĩme kwĩna andũ manauga aca, ti gũtinda ũkĩrĩ maũndũ macio ona matikoragwo kuo, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ ndiũ konagia debate niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ aramba oke mbere. Kwĩ andũ metĩkĩtie atĩ antichrist kwamba oke tũkoranĩrĩrio na maũndũ macio. Kũu kwĩ debate nene mũno na nĩkĩo twatekire time nĩgetha twĩbutie nganja na tũrekera verses, nĩgetha ona mũndũ wothe ũngĩũka gũthikĩrĩria baadaye, nĩgetha ona mũndũ ũngĩta mũrata wake, nĩgetha mũndũ ũngĩta family yake aigue maũndũ maya tũraria. Na koguo we wĩ haha ũratwĩrorera, karibu sana nĩgetha twarie maũndũ maya tũrikĩre. Na koguo ndũgetĩkĩre gũcererwo, ndũgetĩkĩre gũcererwo. Ĩta mũrata waku, mwĩre nĩ kahinda tũgakinya. Sharing. Mũcĩre tondũ kĩrĩa tũraria haha nĩ gĩa bata mũno, na tondũ twĩ maũndũ maingĩ makwa nĩ ũkoraga rĩngĩ twaga time ya gũcokera. Yeah, sure. By the way, maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Hakikisha ndũrĩ oro ũguo, no ateithia andũ erĩ, arabu tuĩka mũndũ wa kũhunjio nawe. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ya platform yaku ya hunjio rĩ, nĩ wahunjia. That is it. No koguo no wĩkĩre WhatsApp status, no wĩke group. By the way, nĩgetha andũ matige gũikara ta gũtarĩ kũndũ tũrathiĩ. Kwanja ya family. That is it. Kwanja group ya family kwanja nĩgetha mwĩke atĩ Menda kuga no watuĩkire mũhonoki wa gũtukanĩrwo rĩ, gũtirĩ ũndũ ĩciragia wĩcirie. Nĩ sawa make moige ũguo, thiĩ na mbere na gwĩciria ũguo tondũ wenda gũgakorerwo ũtebangĩte. Bũrũri ndĩrenda kwambĩrĩria handũ na itananjĩrĩria maũndũ maya, ndĩrenda kwaria handũ haha ma bata mũno. No ĩga njuge atĩrĩrĩ, he mũndũ ndaiguire akiuga haha iciumwa akĩrehe debate ĩmwe na ndona no wega kwanjĩrĩria hau, akiuga mũhunjia ũratwĩra atĩ nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria atĩa injiri takĩhunjĩtio thĩ yothe. Ĩĩ, by then ngũrikana. Ĩ ngũririkana he mũndũ ahunjirie ũguo, ĩ ĩ akiuga atĩrĩrĩ, injiri atĩ gũtirĩ hĩndĩ rapture ĩngĩũka, nĩ tondũ nĩ tona ona ndikana wanakora kĩhunjio kĩu metwanĩrwo no nginya injiri ihunjio kũndũ guothe. Na no tombe twanjĩrĩrie hatuge atĩrĩrĩ, thaa ici tũraria injiri nĩ yanjĩtie kũhunjia kũndũ guothe, tondũ menya hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, nginya hĩndĩ ĩrĩa twahunjagĩrio rĩ, gũtirĩ na Facebook. Thaa ici watwĩra platform iria wĩkĩrĩte thaa ici nĩ nyingĩ, wĩ Facebook, wĩ Twitter, wĩ kũ, wĩ kĩ kũu guothe. Nĩkĩ kĩratũma tũhunjie na platform icio ciothe? Nĩ tondũ platform icio ciothe rĩ, Ngai nĩ acineanĩte nĩgetha andũ aingĩ mateithĩke, nĩgetha andũ aingĩ marutĩke. Koguo injiri nĩ yanjĩtie kũhunjio kũndũ guothe. No ngĩsisitiza ngiuga atĩ na haha nĩho ngwenda kwanjĩrĩria. Bũrũri twambe tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrio 14. Kenya njĩrĩria hau, Kũguũrio 14, Kenya njĩrĩria hau nĩgetha tũhutie kũrĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6, Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6, Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6. Kũguũrĩrio 14 verse 6. Yes. Rĩga atĩrĩrĩ, Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩte rĩera-inĩ, Ehe. nake arĩ na ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene Ehe. wa kũhunjĩria andũ arĩa matũũraga thĩ. Ehe. Ũguo nĩguo ũguo nĩ kuga ndũrĩrĩ ciothe, Ehe. na mĩhĩrĩga yothe, Ehe. na thiomi ciothe, Ehe. na andũ othe. So noigua gaka nĩ kanitha nĩ woirwo, tondũ Revelation chapter number 4 rĩ, kanitha nĩguo woyagwo. Nĩguo. After kanitha kuoywo rĩ, Eh. then Revelation chapter number 6 rĩ, Antichrist rĩ akaumĩra. No rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, ũririkane Aisiraeli no nginya magacũthirie Kristo na no nginya makahunjĩrio, na tukona Isiraeli rĩ, kwĩna ngurubu fulani ikamahunjĩria. Tũkĩona ngurubu ya mbere nĩ 144,000, acio nĩ makahũthĩrĩka kũhunjia injiri matukũ ma kũrigĩrĩria. Eh. Ah, nĩ after kanitha gũthiĩ. Tũgĩcoka tũkĩona atĩrĩrĩ, hena witnesses erĩ arĩa meburia kũgũrio 11, nao nĩ makahũthĩka kũhunjia injiri. Eh. But still tona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũgũrĩrio 14 rĩ, nĩ harĩ mũraika ũkoneka igũrũ ũkĩhunjia injiri. Koguo kana mũraika ũyũ agakorwo e mũndũ kana nĩ mũraika riri akaheo hinya wa gwĩka ũguo, meaning matukũ ma kũrigĩrĩria ti ithuĩ tũkahunjia injiri ya mũico, nĩ mũraika. Ta thoma rĩngĩ vacio. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩte rĩera-inĩ, Ehe. nake arĩ na ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene Ehe. wa kũhunjĩria andũ arĩa matũũraga thĩ, Ĩĩ. ũguo nĩ kuga ndũrĩrĩ ciothe, Ehe. mĩhĩrĩga yothe, Eh. thiomi ciothe, Ĩĩ. na andũ othe. Tathiĩ na mbere hau hangĩ wigue. Nake akiuga na mũgambo mũnene atĩrĩrĩ, Akiuga na mũgambo mũnene atĩrĩrĩ, mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce, Mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce, owe owe tondũ ihinda rĩake rĩa gũtua cira nĩ ikinyu. Ĩĩ. Mũhoei ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, Ehe. na iria rĩrĩa inene na ithima cia maĩ. Ĩĩ, thiĩ na mbere hau igue. Nake mũraika wa kerĩ akiuga atĩrĩrĩ, Aha. Nĩ rĩgũu itũũra rĩrĩa inene rĩa Babuloni, nĩ rĩgũu, Ĩĩ. rĩrĩa rĩanyuithirie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ĩrĩa ya maũndũ moru ma ũtharia warĩo. Ĩĩ. Ningĩ mũraika wa gatatũ akĩmarũmĩrĩra, Ehe. nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩrĩ, Akiuga atĩa? Mũndũ wothe angĩhoya nyamũ ĩyo Mũndũ wothe ũngĩhoya nyamũ ĩyo na mũhiano wayo, na mũhiano wayo, na ekĩrwo rũũri rwayo na ĩkĩrwo rũri rwayo thithi kana guoko rĩ, thithi kana guoko rĩ, o nake nĩ akanyua ndibei ĩyo ya marakara ma Ngai, onake nĩ akanyua ndibei ĩyo ya marakara ma Ngai, ĩrĩa ĩitĩrĩirio gĩkombe-inĩ kĩa mang'ũrĩ make ĩtatukanĩtio na kĩndũ. Koguo tiga no ũrahunjia injiri ya mũico nĩ ithuĩ kana nĩ mũraika? Mũraika. Koguo ũngĩetera bũrũthi atĩ ũkahonoka Ĩĩ. thĩ yothe yahunjĩrio, Eh. ũgũkoranĩrio ta Eronino. We. Koguo ũrĩa na injiri ya mũico nĩ Ĩĩ. mũraika, Ĩĩ. na akahunjia ithuĩ tũtarĩ kuo. Ĩĩ. Koguo ndacoke hau nĩgetha mũndũ wothe ũroragia kĩũria kĩu anyite handũ hau. Haya, reke nyambe njokie bado handũ hau. Tũthiĩ kũgũrĩrio 11, tũthiĩ kũgũrĩrio 11 mũhari wa 4, kũgũrĩrio 11 mũhari wa 4, kũgũrĩrio 11 mũhari wa 4. Na nĩ hĩndĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria, ndamba gũcokia kĩũria kĩu nĩgetha no wega. Aha. Acio nĩo mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ, Ehe. na nĩo mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya Manjĩrĩrie mũhari wa 3 nĩgetha manyite. Aya. Matikarigwo na ũcio. Na niĩ nĩngahe aira akwa erĩ hinya, Nĩ ngahe aira akwa erĩ hinya, nao nĩ makaratha ũhoro handũ ha matukũ 1260. Ĩyo nĩ mĩaka 3.5. Koguo kwĩna aira atũmwo erĩ aitĩrĩrie maguta Jehova magatũmwo na bũthi nĩ twacambuire hĩndĩ mũha tukiuga atĩrĩrĩ, Yes. kũringana na niĩ kwĩ kwĩna maũndũ tofauti na me kwĩ andũ tũthikĩrĩria haha mathomete theology, Ĩĩ. na makauga rĩngĩ nĩ andũ tofauti. Kwĩ andũ maugaga nĩ Enoch na Elijah, Ĩĩ. kwĩ andũ maugaga nĩ andũ aingĩ mũno maugaga, no rĩu kũringana na niĩ na understanding yakwa, Ĩĩ. na ndamĩona ĩngĩrĩkia haha nĩ gwĩtĩkania na niĩ hau, Sure, tondũ twathoma hau nĩ tũgũtarĩrio nĩ acio. Ĩĩ. Ah, niĩ njugaga nĩ Musa na Elijah. Ĩĩ, Musa na Elijah. Na Musa na Elijah no moke na dimension igĩrĩ, no marehwo nĩ Ngai ũguo mahana. Sure. Okorwo ti ũguo rĩ, o ta ũrĩa John the Baptist Eh. okire na roho wa Elijah rĩ, no gũke andũ erĩ, ũmwe operate na roho wa Musa na ũrĩa ũngĩ operate na roho wa Elijah, no mahũthĩrĩke kũhunjia. Koguo onao aira erĩ ta ũthoma ũtanatarĩrie tuone. Ehe. Na niĩ nĩngahe aira akwa erĩ, nao nĩ makaratha ũhoro handũ ha matukũ 1260, Koguo makahunjia mĩaka 3.5. Ehe. Mehumbĩte nguo cia makũnia. Mehumbĩte nguo cia makũnia. Acio nĩo mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ, Acio nĩo mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ, na nĩo mĩtĩ ĩrĩ ĩrĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũigĩrĩrwo matawa ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa. Koguo maretwo kĩmĩtamaiyũ. Mwĩra wa mũtamaiyũ bũrũthi rĩ, nĩ kũruta maguta. Ĩĩ. Koguo kĩrĩa kĩratũma metwo mĩtamaiyũ rĩ, tondũ makahunjia na maguta matarathira, tondũ mũtĩ wa mĩtamaiyũ nĩguo ũraruta maguta. Koguo hena flow of the anointing. Koguo unless marĩkie kĩrĩa mokire gwĩka, matikoragwo, no nginya marĩkie assignment yao, acio makahunjia gũkũ. Ĩĩ. Ehe, ke tũthikĩrĩrie hau tũigue. Mũndũ wothe angĩkageria kũmeka ũru, Mũndũ wothe angĩkageria kũmeka ũru, mwaki ũkoima tũnua twao ũkanina thũ icio ciao. Ehe. Na mũndũ wothe ũngĩkenda kũmeka ũru no nginya akue o ũguo. So he mũndũ ũngĩhota kũmeka ũru tondũ mahetwo mahunjie mĩaka igana ĩtatũ na nuthu, koguo mĩaka ĩtatũ na nuthu yao matarĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩmeka ũru. Na nĩgetha ũmĩrie mũndũ wathikĩrĩria haha nĩgetha atige guoya, bũrũthi ũrĩa Ngai agũtũmire wĩke haha ũtarĩkĩtie ndũngĩkua. Yes, ona ũngĩikĩrio mĩguĩ hana atĩa, ona ũngĩkoma thibitarĩ maita maigana atĩa, ona andũ magĩũkĩrĩra atĩa, bũrũthi niĩ njuga ona ingĩwona ngari maita maigana atĩa ndingĩkua. Andũ aya maheo mĩaka yao ya kũhunjia, na mũndũ wothe ũrageria kũmokĩrĩra rĩ, no ũrakua. Tondũ mahetwo maguta na makaheo assignment, nĩgetha maguta marĩa menamo rĩ marĩkie assignment, mahetwo kahinda kao. Mũndũ wothe aciarwo gũkũ rĩ, hena mĩaka ĩrĩa ũbatiĩ gũikara, na mĩaka ĩyo hetwo rĩ, wĩna assignment ya mĩaka ĩyo. Koguo na hena maguta marĩa wĩitĩrĩirio nĩ tondũ wa assignment ya kahinda kau. No ũngĩkorwo wĩna guoya no he ngoma kanya ũrogwo kahinda gatakinyĩte. No mandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ũguo matakuire rĩ, tondũ Ngai nĩamagitagĩra matarĩkĩtie wĩra wao rĩ, ũguo nĩguo Ngai atũgitagĩra. Tacokera bacio ya mũico hau nĩho wega. Ehe. Mũndũ wothe ũngĩkageria kũmeka ũru, Ehe. mwaki ũkoima tũnua twao, mwaki ũkoima tũnua twao ũkanina thũ icio ciao. Yes. Na mũndũ wothe ũngĩkenda kũmeka ũru no nginya akue o ũguo. Ũguo. Arakua atĩa? O ũguo. Agerie kũmeka kĩ? Ũru. Tondũ matingĩkĩka ũru. Hau nĩho tũrĩ. Ũrĩa wanĩtĩtwo nĩ Ngai wĩke, ndũngĩkĩka ũru. Haya, ta thoma hau tu ha mũico tũrĩkie hau. Ehe. Andũ aya marĩ na hinya wa kũhinga igũrũ. Andũ aya marĩ, rĩu, tũronio nĩ aya. Ĩĩ, aya rĩ nĩ a? Ehe, tũone. Marĩ na hinya wa kũhinga igũrũ nĩgetha gũtikae kura mbura ihinda rĩrĩa makaratha ũhoro. So koguo mũndũ ũyũ tũrerwo haha rĩ, nĩ ahingaga igũrũ, rĩtikaure mbura. Bũrũthi ũyũ thĩinĩ wa Bibilia andũ igana mahingaga igũrũ gũtikaure mbura. You see, ĩtano nĩgetha tũrere andũ anĩa. Nĩ igana mahingaga igũrũ gũtikaure mbura tũĩ ũmũthĩ. Tondũ niĩ njũĩ, njũĩ nĩ njũĩ ũmwe. Njũĩ Elijah, no ugire gũtikura. Akiuga gũtikũgĩa nginya ime. We mwenyewe. Ehe, ke tondũ nĩ ũcio ũngĩ magũcoka uge atĩa? Ningĩ marĩ na hinya wa kũgarũra maĩ matuĩke thakame. Atĩ mena hinya wa kũgarũra kĩ? Maĩ matuĩke. No agarũrire maĩ magĩtuĩka thakame. Tondũ niĩ njũĩ ũmwe. Njũĩ Musa. Ũrĩa naye rĩ, amĩtuire thakame. Koguo ndona rĩ, arabu agarũra atĩa wangĩ? Ona ningĩ marĩ na hinya wa kũhũra thĩ na mĩthemba yothe, sorry, kũhũra thĩ na mĩthemba yothe ya mĩthiro maita maingĩ o ta ũrĩa mangĩenda. No ahũrire thĩ na mĩthiro 10 plagues. Akĩrĩ Musa. Ehe, arabu tũrĩkie pati ya mũico ĩkauga atĩa? Rĩrĩa makarĩkia kũheana ũira wao rĩ, Rĩrĩ, hau nĩho, atĩ? Rĩrĩa makarĩkia kũheana ũira wao rĩ, Rĩrĩa makarĩkia kũheana ũira wao rĩ, nyamũ ĩrĩa yambataga yumĩte irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ, irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, Yes. nĩĩkamatharĩkĩra ĩmatoorie na ĩmorage. Koguo matharĩkĩrwo rĩ, matorio rĩ, marĩkia. Koguo ũtarĩkĩtie, ndũngĩtharĩkĩrwo. Koguo kwĩna andũ maroka kũhunjia, ti ithuĩ a mũico. Kwĩna andũ maroka kũhunjia. Tũkĩre Euphrates. Ke tũkĩre Euphrates hanini. He ũndũ ndĩrenda kwaria wa bata mũno haha. Millions in Syria and Iraq are facing water shortages as the region's longest river, the Euphrates, dries up. As the once mighty Euphrates River edges perilously close to vanishing, eyes are fixed upon its banks, vigilantly tracking each ebb in its flow. The river's dwindling state bears a heavy omen, rooted deeply in biblical scripture that foretells the unleashing of four angels when it dries up. Recently, an eerie video surfaced, presenting what some believe to be the terrifying screams of fallen angels coming from the Euphrates. This has sparked fervent debates among believers worldwide, inciting both fear and awe. Are these the lamentations of the bound celestial beings, or merely the earth's cryptic whispers? How are events unfolding in Israel related to this? Join us as we explore the source of these chilling screams coming from the Euphrates. The Euphrates River, one of the longest rivers in Western Asia, has always held a prominent place in human history and mythology, flowing through countries that are cradles of ancient civilization. Thaa ici tũraria kĩrĩa gĩatũma njĩkere River Euphrates hĩndĩ ĩyo ndakonire nĩ rũmĩte, but thaa ici kwĩna mĩgambo ĩrĩa njirũ kũiguĩkana kũu kũmĩte, mĩgambo ĩrĩa njirũ kũiguĩkana kũu kũmĩte, na nĩngwenda tũthikĩrie producer tu hau watũkinyĩria tu hau hatũrwo tu mbere hanini ũthikĩrĩrie he mĩgambo ĩrĩa njirũ kũiguĩkana. Na ũririkane tuonire atĩrĩrĩ, rũĩ-inĩ rũrũ kwĩna ndaimono, gũtuĩka nĩ arĩka arĩa magũire na caitani maigirwo kũu na nĩ makarekererio. Rĩu kũratuĩka atĩ araika acio rĩ, kana ndaimono icio rĩ, nĩcio iraruta mĩgambo ĩyo. Kũrethwo mĩgambo ĩyo kũrĩa ĩrauma gũtiramenyeka, na kũu rungu barothi twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. These are signs ironania matukũ marĩa tũrĩ ma kũrigĩrĩria, ma kũmakania, na tũigue thauti icio. Like Turkey, Syria, and Iraq, the Euphrates has been a source of sustenance, conflict, and spiritual contemplation for millennia. It's mentioned in several ancient texts, including the Bible, and is one of the four rivers that flow from the Garden of Eden according to Genesis. The river has been a boundary and a gateway, marking the rise and fall of empires and serving as a backdrop for countless historical events. In mythology and religious texts, the Euphrates River is often seen as a boundary between worlds. It is said to hold secrets beneath its currents and has been a subject of fascination for its supposed connection to the divine and the supernatural. This mystical reputation extends to the concept of fallen angels, which are beings that have been cast out of heaven for defying God, according to Judeo-Christian beliefs. These entities are often depicted as having been banished to earth, where they reside in hidden realms or isolated sacred spaces, such as beneath rivers or mountains. Ancient texts, including the Book of Enoch, provide narratives of fallen angels descending to earth, and some traditions suggest that the Euphrates River could be one of the locations where these beings are imprisoned or where they fell. The river's connection to the apocalyptic literature is also significant, with prophecies speaking of its waters drying up to prepare the way for armies of the end times. These stories and beliefs have turned the Euphrates into a symbol of both life and the supernatural. The river's significance is not only due to its physical presence, but also because of its deep-seated position in the collective unconscious as a place of mystery and revelation. Its waters have witnessed the passage of time and human evolution, and they flow like veins through stories of creation, destruction, and prophecy. The term fallen angels and the Euphrates River intersect in folklore, religion, and myth, creating a narrative that is as enigmatic as it is ancient. The recent reports of unexplained, terrifying screams from beneath the Euphrates have rekindled interest in these old tales, suggesting that the river still has secrets to reveal. Whether these sounds are the cries of the mythological fallen angels or something else entirely, they have once again placed the Euphrates at the center of a compelling mystery, connecting our modern world with the past. The Euphrates River, on the verge of drying up, has caught the attention of many Christian observers due to biblical prophecies. The river is linked to the release of 4 angels after drying up. Recent unsettling footage from the Euphrates area has captured eerie sounds emanating from a fissure in the ground, stirring beliefs among locals that these could be the cries of the biblically mentioned fallen angels. Globally, curiosity is piqued. Could these be the sounds of the prophesied? Hey. Rũũ nĩ rũĩ rũrathe mũno thĩinĩ wa Bibilia. Na tũkĩona kũma kwaruo rĩ, nĩ ũrathi mũrathe. No rĩu ningĩ to rũguo to kũma, ta nĩ kwanjĩtie kuma mĩgambo kuma na thĩ. Mĩgambo ĩraiguĩka. Gũtiramenyeke rĩu mĩgambo ĩrauma kũ. So gũgecirio atĩ ndaimono iria cihithĩtwo kũu, iria ũkarekererio kanitha wathiĩ rĩ, cirona nĩcio iraruta mũgambo ũcio. So kwĩna maũndũ ma tuthome thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ ithatũ mũhari wa ĩmwe, na haha nĩ ha bata. Rĩu nyita nĩgetha nyanjie kũrĩ maũndũ marĩa ndĩrenda kũrĩ mũthenya ũmũthĩ. Nĩ atĩa ũbatiĩ kũmenya, nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka, wamenya matukũ ma kũrigĩrĩria ũbatiĩ gwĩka atĩa, tũbatiĩ kũmenya maũndũ marĩkũ. Reke tuone thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ ithatũ Second Timothy chapter number 3 verse number 1 mũhari wa mwe tu. Second Timothy chapter number 3, Timotheo wa kerĩ ithatũ mũhari wa ĩmwe. Timotheo wa kerĩ ithatũ mũhari wa ĩmwe. No rĩrĩ, no rĩrĩ, menya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa na mahinda ma ũgwati. Menya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa matu macokererie hau nĩ haruga atĩa? No rĩrĩ, no rĩrĩ, menya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, menya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa na mahinda ma ũgwati. Nĩ gũkagĩa na mahinda ma ũgwati. Andũ magatuĩka eyendi. Ona kinya hau ndĩrenda vaci ĩmwe tu. Koguo matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gwakorwo na ũgwati. Matukũ maya bũrũri tũrĩ nĩ matukũ mena ũgwati, tondũ andũ marenda kũigua kĩrĩa marenda kũigua, andũ marenda kũhunjĩrio injiri ĩrĩa marenda kũhunjĩrio, andũ marenda kwĩrwo gwĩka ũrĩa marenda gwĩka, marenda kũmũgĩta andũ makenda meke maũndũ materio handũ harĩa. No kiugo kĩrĩa ndĩrenda gũcitiza nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũgakorwo na ũgwati. Koguo no mũndũ ũrĩa ũkũmenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ũgũteithĩka, na ũbatiĩ gwĩka atĩa tondũ matukũ mau mena ũgwati rĩ, tondũ nĩ tũno tuĩke twĩharĩirie rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Na bũthi rĩrĩa kwamba gũ proof itanatari maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka ũmenye twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, gũ proof atĩrĩrĩ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria as per now. Tondũ rĩu nĩho thĩna wa andũ aingĩ ũrĩ. Hau ndatari hau tondũ nĩho rĩ. Na nĩ meyũragia tũkamenya atĩa matukũ ma kũrigĩrĩria. Yes, na tũgĩtaria science marũri maũndũ marĩa maroneka. Bũrũri hena video ngwenda gwĩkĩrĩra na he ĩmwe kwanja gũkũmakia mũno, he ĩmwe kwanja gũkũmakia mũno hanini, nĩ tondũ ndikanĩrwo iguire ũrĩa kũratangathirwo na ndahutĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa Middle East gwakwo hekarũ ĩmwe ĩrĩa ĩthomagĩrwo nĩ andũ othe, Ithĩramu, Judaism na andũ arĩa metĩkĩtie maũndũ ma Roman Catholic ĩmwe. Ririkana matukũ ma kũrigĩrĩria maandĩko maugĩte atĩa? Gwakorwo na one world religion. Nĩkĩ? Interfaith. Atĩ ndigakũrie ũrĩa wĩtĩkĩtie na ndũkanjũrie ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ĩĩ, reke tũikare oro ũguo provided nĩ tũthiĩ ũcio matu-inĩ. So o mũndũ ũrĩa etĩkĩtie ikare na ũndũ ũcio. Koguo kwĩna maũndũ marahanĩka maratuonia. Na nĩ tũtanekererwo rĩ, tũthome Luka 17. Luka 17, 17 mũhari wa 26. Luka 17 mũhari wa 26. Luka 17 mũhari wa 26. O ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu, o ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu, noguo gũkahana matukũ-inĩ ma mũrũ wa mũndũ. Noguo gũkahana matukũ-inĩ ma mũrũ wa mũndũ. Andũ acio makorirwo makĩrĩa, andũ acio makorirwo makĩrĩa, na makĩnyua, na makĩnyua, na makĩhikania, na makĩhikania, na makĩhikio, ehe, o nginya mũthenya ũrĩa Nuhu aatonyire thabina. Hĩndĩ ĩyo kĩguũ kĩnene gĩgĩtuĩka gĩa kũmanina othe. Thiĩ na mbere hau hangĩ. Ningĩ ũguo noguo gwatariĩ matukũ-inĩ ma Loti. Ũguo noguo gwatariĩ matukũ-inĩ ma Loti. Andũ acio makorirwo makĩrĩa, makĩnyua, na makĩgũra, na makĩendia, na makĩhanda, na magĩaka nyũmba. Nĩguo. No mũthenya ũrĩa Loti oimire Sodomu, mwaki na ũbiriti ikiura ta mbura kuma igũrũ ikĩmanina othe. Makorirwo oro ũguo na magĩthira othe. Arabu maandĩko makuga atĩa? Ũguo noguo gũkahana mũthenya ũrĩa mũrũ wa mũndũ akaguũranĩrio. Ũguo nĩguo gũkahana mũthenya ũrĩa mũrũ wa mũndũ akaguũranĩrio. Ehe. Mũthenya ũcio mũndũ wothe ũgakorwo arĩ nyũmba igũrũ, na indo ciake irĩ nyũmba thĩinĩ, ndakanaharũrũka gũcigĩra. Ona kinyie hau. Koguo tũrĩrwo ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Loti nĩguo gũkahana. Koguo rĩ, andũ meragwo nĩ gũkura, andũ meragwo mwaki nĩ ũgũka, no mageciria haha no ũrĩa tũrerwo. Nĩkĩ? No rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa mecita ndangĩketha thaa ici no nginya ngĩrehe. Producer network. Nĩ gũkoretwo ĩkĩte ĩrathiĩ ĩgĩcokaga ũguo, ĩrathiĩ ĩgĩcokaga ũguo. No nĩ maũndũ marĩa tũraria. Ĩĩ, maũndũ marĩa tũraria tondũ nĩ ma bata mũno. Na ngoma na ngĩra andũ maigue maũndũ maya, no nginya mamaigue. Nĩgetha at least andũ makorwo meharĩirie tondũ matukũ ma kũrigĩrĩria, na tuone mũndũ ũbatiĩ gwĩka atĩa. Wamenya twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria ũbatiĩ gwĩka atĩa. So na nĩngwenda tu producer tũkĩrĩre ĩno ya One World Religion. One World Religion. Kamũira nguonetie UN mũcemanio ũrĩa mabangĩte 2024 wa kũmakania mũno. September. Mũcemanio ũbangĩtwo September wa kũmakania mũno. Kĩtũmbe tuone One World Religion kũrĩa ũrĩa kũhana. Okay. It's always so wonderful to come together in this Watch and Pray live stream in this Signs of the Last Days Church community. This is when we worship together, when we pray over one another, we testify to each other, and we encourage ourselves in the Word of the Lord and the Spirit of the Lord. There's news in the Middle East this week as the prophesied global religion of Revelation is now being prepared to receive the Antichrist and his prophet as a one world religion center has now been inaugurated and opened in the Middle East. This week, there was the inauguration of a world interfaith compound called the Abrahamic Family House, where leaders from Islam, from Judaism, and from Romanist Christianity all gathered together to officially dedicate the mosque, the synagogue, and the church built together on this same campus and this world religion center in the Middle East. And this compound, this one world religion compound, is a result of the one world religion agreement called the Document on Human Fraternity that was signed by the Roman Pope of the Vatican City and the Muslim Grand Imam when Pope Francis made the first ever visit by a Roman Pope to the Arabian Peninsula. This agreement documented a one world fraternity of religion for humanity based on the belief that all three, Judaism, Islam, and Roman Christianity, are of a common heritage, which they call the sons of Abraham. And they say that the Abrahamic religions, with their common heritage, must set aside their differences and work together as dear brothers, making the call for them to look at themselves as the joint faith, the one faith of Father Abraham. Bro thiä kana nä iguä horo å cio ona å ngä ona in fact ona ko hega video ko karona ni hau nginya me kå mwako-inä å cio magä thiä kå mwako-inä å cio. Ĩĩ. So that's where we are heading, hau nä ho tå rä. Bro thiä coka å njä tå tiå matukå ma kå rigä rä ria. We. Aiko maå ndå maya rä tå tiomonaga hä ndä ä yo ä ngä nä hä ndä tå rona maå ndå maya. Ĩĩ, nä kä o ndärenda ndarä andå må thenya å må thä maå ndå maya wamamenya å batiä gwä ka atä a. Tondå nä twatarä ria andå maå ndå maya mothe rä nä atä å batiä gwä ka, nä atä å batiä kå menya, nä å batiä kå realize maå ndå marä kå tondå maå ndå maya maronania. Ndakwä ra atä rä rä, thaa ici tå raria kwä na må cemanio å bangä two next year 2024 wa UN, å bangä two må cemanio UN nä getha ĩtuo kä summit ĩmwe ya magegania mũno, peace summit, nĩgetha metĩkĩrio macommand mabũrũri mothe ũrĩa megũikara, korwo nĩo mara control ũrĩa megũikara. One world government. We. One world government. So ĩno nĩ one world religion, then one world government. Rĩu nĩ makĩrĩ icoka tondũ nginya kamũcara ũtuĩkaga no makĩrĩhaga wega. Nĩguo mena tũindo mena mashues. Ũmenye bũrũri harĩa tũrorete nĩ preparation ya antichrist. No ririkane tugire antichrist na tribulation ndĩngĩũka twĩ gũkũ. So onokorwo maũndũ maya nĩ maroka rĩ, antichrist angĩũka gũkũ kanitha no nginya twambe twĩbutio mbere. Koguo maũndũ maya maronania atĩrĩrĩ, twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, ũguo nĩguo kũronania. In fact tiga ũguo, kwĩna watho ũrahĩtũkio nĩgetha WHO ĩcontrol kĩndũ gĩothe no ũrĩa auga no nginya mwĩke na kũrũmĩrwo kana nĩ mweka. Ĩĩ, no nginya thaa ici nĩguo ũrenda kũhĩtũkia watho ũcio, no nginya atĩ mũndũ mothe kĩ ũngĩaga gwĩka ũguo atĩ nĩ ũkũhĩrwo ikinya. Nĩkĩ? One world religion, one world government, then currency ĩmwe. Hau nĩho tũrorete tondũ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wĩharĩirie? Maũndũ maya magĩũka rĩ, nĩ wĩharĩirie? We. Ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũrakinyanĩra rĩ, ũhana atĩa? Nĩ atĩa ũreka? Wĩbangĩte atĩa? Ĩ tondũ rĩrĩ nĩ tũrathomithia maũndũ ma barũthi, no wamamenya ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ĩ tondũ wamenya twĩ matukũ makũrigĩrĩria, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ gũikara na guoya? Ũbatiĩ kũmaka? Kana ũbatiĩ kuga rĩu niĩ tondũ ndathambire tu na thakame ya Jesu nĩ ũguo ona ndehia no gũthiĩ igũrũ? Batiĩ kuga ndirauma nyũmba njeterere mũthenya ũcio. Ĩ batiĩ kuga ndikũruta wĩra. Batiĩ kwanja irima ndĩhingie na gũkũ thĩ. Atĩ njuge atĩ ndigũbatara nginya gũthiĩ kanitha, njikare nyũmba ũguo. He mũndũ anjĩrire niĩ ndĩronire no njikarĩre nyũmba ũguo. Nĩkĩ kĩratũmire nyone aca thiĩ kũruta na maũndũ ma na front twĩre andũ aya tũtirauta nĩgetha tũkĩre andũ guoya, aca, tondũ no nginya atĩa batiĩ kwĩharĩria atĩa, batiĩ gũkinyũkia atĩa. Hau nĩho twenda gũtarĩria andũ nĩgetha mamenye tondũ twĩ matukũ macio rĩ, nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka. Na nĩguo kũngĩtarĩria maũndũ maya mothe barũthi, wamenya rĩ, ũbatiĩ kũmenya atĩa? Ũndũ mbere barũthi ũbatiĩ kũmenya maũndũ maya mahanĩka, menya God is in control. Tũmere thaburi 103:19. Ndũbatiĩ atĩ kũmaka ũikara na guoya. Angĩkorwo nĩ ũine na Ngai, ũbatiĩ kũmenya God is in control. Psalms 103 verse number 19, thaburi 103:19, God is in control. Gũtirĩ maũndũ marahanĩka matarĩ marathwo. Rĩera ũrĩa rĩhana nĩ rĩrathĩtwo, irio nĩ ikonekana gũkũ igũrũ, gũkagĩa na maũndũ maingĩ mũno, andũ nĩ magokanĩra, andũ nĩ makoragana. God is in control. Psalms 103 verse 19. Verse 19. Jehova nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kũu igũrũ. Jehova nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kũu igũrũ. Na ũthamaki wake wathaga maũndũ mothe. Na ũthamaki wake wathaga kĩ? Maũndũ mothe. Koguo bũrũri he ũndũ thaa ici ũngĩhanĩka Ngai atoĩ. Ũngĩũkĩrĩrwo Ngai ndoĩ. Ningĩ rwara rĩ, Ngai ndaramenya. So gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atamenyaga. Ngai amenyaga maũndũ mothe. Koguo kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ kũmenya, no mata maũndũ marĩa mothe marahanĩka, God is in control. Koguo mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Ngai ndabatiĩ gũkorwo na guoya, tondũ andũ a Ngai nĩ amagitagĩra. He hĩndĩ ngorwo tũkĩhunjia kĩhunjio kĩa Goshen, ũrĩa mahũra ma 10 Musa arekereirie, no tukiuga andũ arĩa marĩ kũrĩa Goshen Ngai nĩ amagitagĩra, ona kũra mbura ya mbembe ona magitagĩrwo, ona matukũ ma makũrigĩrĩria. Yes, nĩ kũrĩ ũka mbara, nĩ kũrĩ ũka na opposition, nĩ kũrĩ ũka maũndũ maingĩ mũno, no andũ arĩa moine na Ngai, Ngai no arĩmagitagĩra. Koguo no mata maũndũ marĩa mothe marahanĩkana bũrũri, Ngai nĩwa no ũrathamaka gĩtĩ-inĩ gĩake. No ũnjũrie nginya Kenya thaa ici kũroneka ta kũritũhire mũno. Kũroria Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kana nĩ eherire? Kũroneka ta indo ta irathiĩ na mbere ikĩambatagĩra. Ta maica ta kũritũha. Kũrĩ na debate ĩrarĩkwo kana nginya budget ya mũnene nĩ kuongererwo kana ĩtige kuongererwo. Kĩ andũ moraga ndĩkongererwo, angĩ makauga yongererwo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Maũndũ mahana atĩa? No Ngai ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. So kĩndũ kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka bũrũri number one nĩ gũcũthĩrĩria Ngai. Tũmenye nĩwe gĩtĩ-inĩ rĩ, mũcũthĩrĩrie. Ndũgacũthĩrĩrie mũrata, cũthĩrĩria Ngai. Tondũ wathikĩrĩria rata, wathiĩ ũkona debate iria ciĩ gũkũ Facebook nĩ gũte. Au. Ũkwĩrwo we ona wĩke ũndũ ũrĩa ũgwĩka no ũgũthiĩ igũrũ. Ndika nĩ ugĩte debate ĩyo? Ama nĩ wega ngakwĩra. Ndika nĩ ugĩte debate ĩyo? Ama nĩ wega ngakwĩra kĩrĩa. Ngũci ndĩrageria kũrarora na angĩkorwo maũndũ mangĩ marario kũu nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũcoke tũrore nako. Ndari ũguo intentionally barũthi, tondũ nĩ ũteithia andũ. Nĩ ũkũhĩngĩcwo na nĩ ũkũrama. Tondũ karumbeta kahuhwo nĩ ũgũtigwo. Atĩ kũrĩrwo ona weka ũrĩa ũgwĩka. Kĩrĩa gĩtigwo sawa. Ũrĩ o mũhonoku. Bũrũri na ndirege, we are saved by grace. Yes. Na ngora thiro jakwa ndabundithirio maũndũ macio. Na gũtirĩ andũ arĩa manjũĩ, gũtirĩ kĩndũ nyendete gũbundithia ta maũndũ macio mothe. No nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, ũnjũragia kĩũria kĩmwe ngagũcokeria. He kĩũria ũnjũragia wendete kũnjũria ngagũcokia na thutha. Ũnjokeria na thutha na gĩkanditũhĩra mũno, tondũ rĩrĩ andũ aingĩ ũguo ndĩkwĩũragia nĩguo nao makĩũragia. Rĩu manjĩra gũcokirio atĩa, ndinanyita rũrĩa gĩcokagia na ũrĩa ngoragwo ngĩ expect. Atĩrĩrĩ barũthi, ũrĩ wona mũkũyũ ũkĩruta ndimũ? Aca. Ĩ ũngĩruta ndimũ nĩ wakora mũkũyũ haha na ruta ndimũ, mbica ĩrĩa ĩgũka thĩinĩ wa meciria maku nĩ ĩrĩkũ? That's the thing. Mũkũyũ ti normal. Ũ ti kawaida. Ona korwo no wa mũciarithanio. Ona ũngĩciarithanio icio Wethe ũngĩciarithanio ũngĩruta kĩ? Ũngĩciarithanio. Arĩa mathomaga science rĩ, nĩ megũtwĩra haha tondũ ndikwenda kwaria iritoi. Ta ũngĩciarithanio mwembe na passion rĩ, ũngĩruta kĩ? Ingĩruta kĩ? By the way, nĩ iria ciagerio gũciarithanio. That's the thing, nĩ iria ciagerio gũciarithanio. Ĩ tondũ ũmũthĩ rĩ, ũngĩkorwo ikorobia rĩ, ĩ mũkorobia, ngũkore na rĩembe. Ta imagine mũkorobia wa kwanyu. Ũkorete wĩna rĩembe. Ona gũkĩũra. No ũre ũrigwo kakwahanĩka atĩa? Kagwathiĩ atĩa? Rĩu kĩũria nĩ Ona rĩrĩ. ũngĩrĩ kandatigirwo. Kaguokirwo. Angĩkorwo we nĩ ũwaine na Ngai rĩ, na ũciarĩtwo nĩ Ngai, tondũ maandĩko tũhonoka rĩ, we are born of the Holy Spirit, tũciarĩtwo nĩ Roho. Koguo tũciaraga maciaro ma kĩ? Ma Roho, no ti ma mwĩrĩ. Koguo bũrũri ĩkorwo ĩmũciarĩre rĩngĩ na Roho rĩ, batiĩ kuona kĩ? Maciaro ma mwĩrĩ kana ma Roho? Tondũ ũciarĩtwo na Roho, ĩingĩona ma mwĩrĩ. Hena gathĩna. That's a point, that's a point. Koguo batiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tuona maciaro ma nĩkĩ? Tondũ maciaro monanagia mũtĩ ũcio nĩ ũrĩkũ. Koguo rĩ, maciaro nĩmo marehaga judgment. Yes, ti kwaria, ti kuga, nĩ maciaro. Ona ti mũtĩ kũruta mahũa mathaka. Ona tiga mathangũ. Nĩ ũrĩa warĩ mũruru, mũkũyũ warĩ mũruru. Jesu athiĩ gwetha matunda akĩaga, akĩũruma. Na warĩ mũruru, warĩ mũkũyũ, no ndũrĩ na matunda. So the issue is, ndũguo wone ta andũ arĩrĩ, ndũngĩra andũ ũmũthĩ atĩ ona wehia. Kĩu kĩratũma wĩhie nĩkĩ? Tondũ maandĩko maugĩte andũ arĩa othe me under grace, they are not under the law. Na maandĩko maugĩte wĩhia ndũrĩ na hinya igũrũ rĩao. Koguo mũndũ wothe wĩ under grace, wĩhia ndũngĩmũ control. So ũngĩigua mũndũ ũrauga atĩ e under grace, na wĩhia nĩ ũramũ control, ndarĩ under grace, e under law. Simple. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kũmenya atĩ maũndũ mothe marahanĩka thaa ici, kana nĩ Israel, kana nĩ Kenya, maũndũ mothe, kana nĩ na nĩ ngũkuonia, tondũ nĩ ngũkuonia haha ũndũ ũkũmenya mũno wa gatatũ na wa kĩ. Nĩ ngũkuonia atĩ roho wa mũbinga Kristo, the spirit of Antichrist, nĩwe ũkũmenya maũndũ ma mahanĩka andũ mamenye wĩ kuo. Koguo na wĩ kuo rĩ, no nginya gayism ingĩingĩha. Wĩ kuo no nginya lesbianism ingĩingĩha. Koguo wona gayism na lesbianism ciaingĩha rĩ, ũbatiĩ kũmenya atĩa? Nĩ matukũ macio. Na ũmenye kĩ? God is in control na nĩ etĩkĩrĩtie maũndũ macio. So ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ bũrũri ũbatiĩ kũmenya tuona maũndũ maya, na nĩ wega haha andũ mamenye. No, the spirit of Antichrist is already in the world. Ndinauga Antichrist we mwenyewe tondũ onake ekuo, no rĩu roho wa mũbinga Kristo rĩ wĩ gũkũ. Nĩguo ũrathamaka. Ĩĩ, nĩguo ũrathamaka. Na hau maandĩko maugĩte atĩa? Tũthomere maandĩko maya. Johana mbere inya mũharu wa ĩmwe. Ngũmenyaga ndageta kaũndũ kau ũrĩa gũgũthũka gũkũ. Johana wa mbere. Ĩĩ, Johana wa mbere inya mũhari wa ĩmwe. Arata akwa endwa. Ehe. Mũtige mũtige mũtigetĩkagie roho o wothe. Mũtigetĩkagie roho o wothe. No mũroragie maroho muone kana moimĩte kũrĩ Ngai. No mũroragie maroho nĩgetha mũmenye maumĩte kana gwĩ kĩ? Kwĩ Ngai. Ĩhĩ. Tondũ anabii aingĩ a maheni. Tondũ anabii aingĩ a maheni. Nĩ moimagarĩte magathiĩ thĩ yothe. Nĩ maumagarĩte magathiĩ thĩ yothe. Ũũ nĩguo mũngĩhota gũkũũrana roho wa Ngai. Ehe. Roho wothe ũrĩa umbũraga atĩ Jesu Kristo nĩokĩte arĩ na mwĩrĩ ũcio umĩte kũrĩ Ngai. No roho wothe ũrĩa ũtoimbũraga Jesu ũcio ndumĩte kũrĩ Ngai, ũcio nĩ roho wa mũmena Kristo ũrĩa mũiguĩte atĩ nĩ ũrĩa mũiguĩte atĩ nĩ ũgoka na ona rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũka gũkũ. Roho wa mũbinga Kristo. Koguo nĩ kwĩrĩte o rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũka gũkũ thĩ. So right now tũraria barũthi, the spirit of Antichrist ĩ gũkũ. Na sign ĩmwe ya spirit of Antichrist nĩ gayism. Kĩrĩa kĩratũma ũigue andũ magĩbocwo na watho ũgĩtuĩka wĩkĩrwo atĩ ona andũ no marĩhwo, atĩ ona bũrũri no ũrĩhwo, no gũthiĩ Uganda marĩhwo mbeca nĩgetha metĩkĩrie gayism. That's the spirit of Antichrist. Na no bũrũri ngũnyite wega mũno ngũtaria haha nĩgetha ũnyite wega mũno haha. Karũgano karĩa ndĩrakwĩraga katũthikĩrĩirie mũno rĩ, ndikana nĩ ũrakarĩkirie rĩ. Mũhunjia ũcio augire mangĩenda gũkũnyita no makũnyite na mbeca. Bũrũri no neo mbeca we mwenyewe wĩendie na ndũmenye nĩ wagũrwo na mbeca icio. Kenjokere rĩngĩ, ngoma ngeria raici wendete mbeca mũno nĩcio ũkũgeragania nacio. Mũhunjia ũcio augire amenyire pastor ũcio nĩ endete mbeca, akĩmenya kũmũgeria na mbeca atĩ gũkũhothwo mbeca itarĩ ciahothwo kanitha-inĩ nĩgetha atirikwo na mbeca. Ti mbeca ciothe ũbatiĩ gũteng'erera. When the deal is too good wĩcirie mũno. Ti mbeca ciothe no cioka kũheanwo nĩ mũndũ atĩ nĩ oka nĩ ateng'era nĩ aheana ũkaimũheo mbeca. Nĩ ũbatiĩ gwĩciria mbeca ici rĩ, tokorwo nĩ ithuĩ irendia. Nĩkĩ gĩatũmire andũ ona nĩ mahoyaga mũno na nĩ merekereirie mũno matakwo nĩ mbia? Tondũ ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo gwĩ kĩndũ mũbinga Kristo oĩ, gũtirĩ mũndũ ũtendete mbia ona ithuĩ twĩ haha. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaciendete. Aca. Koguo ngoma nĩ kũ attack andũ na mbeca. Koguo no tũneo mbeca nĩgetha kũingĩrio nginya mawatho matarĩ ma Ngai. Na bũrũri ũcio mwaga gwĩka ũguo, ithuĩ tũrĩ gũkũ Kenya, ũria andũ arĩa me mũrĩmo thaa ici. He mũndũ ũranjĩrire he kũndũ arĩ aranjĩra atĩ kũndũ kũu thaa ici ũĩkaine wĩngĩ meeting yanyu mwĩtĩkĩrĩtio mũno ũramokerĩra ona ndũria andũ a nanja ũngĩthiĩ uge atĩ waingatwo kũnyita andũ ĩngĩ ũheagwo marũa na ihenya mũno. Kĩũria nĩkĩ kĩu kĩratũma andũ maheo marũa na ihenya ũguo to uga wĩngĩ the spirit of antichrist. So maũndũ maya marahanĩka bũrũthi mabatiĩ gũtuonia atĩ roho wa mũbinga Kristo wĩ gũkũ, na tũmenye roho wa mũbinga Kristo wĩ gũkũ rĩ, tũbatiĩ gũkũrana. Nĩkĩ kĩratũma thaa ici kwerio tũdĩnda? Nĩkĩ kĩratũma thaa ici andũ nĩ maramena ihiko? Ndĩrabatara kĩhiko nĩkĩ? Ona mohiki matirekwo mũno thikũ ici. Ai, akĩrĩ, masturbation ĩkĩrĩ kuo? Ĩĩ, ona ndĩrabatara kĩrĩa no gũthiĩ kũgũra mũndũ kĩrĩa. Marenderio sex toys. Ĩni. Ĩĩ. Na maka na ndĩrani kĩanĩrĩrwo Facebook ĩ. Iranĩrĩrwo no iciria nĩ kĩndũ nĩ irio irendio. Iranĩrĩrwo ta kĩndũ ta product ya kawaida. Nĩkĩ? Na icio nĩ cia gũthũkia ihiko. That's a program of God. Tondũ ũyũ nĩ Ngai wambĩrĩirie. That's a spirit of Antichrist. Na hingo ciothe wona nĩ watuĩka addicted wa masturbation. That's a spirit of Antichrist. Iyo kĩu nĩkĩo ũmũthĩ hii bũrũri ndikwĩte nĩ thoretio ũgakora atĩ nginya mũndũ nĩ ũrikirĩka message atĩ mũndũ ũcio nĩ aragũthoria. Ĩĩ, na nĩ brother. Ĩĩ, na nĩ mũhonoku kagũteregete gũcera brother ũngĩ mũhono kanitha-inĩ, mũhono kanitha-inĩ. Ĩĩ, akĩenda gũkua brother ũngĩ. Ĩni magĩe ndũgũ. The spirit of Antichrist. So tuona maũndũ maya mothe tũbatiĩ kũmenya roho wa mũbinga Kristo already wĩ gũkũ. Maya nĩ maũndũ mothe tũbatiĩ kũ realize. Na ũmenye roho wa mũbinga Kristo ũ discern. Ũmenye korwo niĩ njugaga bũrũthi ũmũthĩ kaba nyume ngurubu-inĩ yanyu ngona igũrũ gũkara njikare gakubu-inĩ kanyu ngathiĩ mũcio ngathiĩ iherero. Ndigũkũhitha niĩ he ahunjia ndatiganire nao na ngurubu yao ngiuga ndikũmenda tondũ mwathiĩ ngurubu-inĩ ĩyo maũndũ marĩa mũrathiĩ mũgeka mũrarigwo no ahonoku nĩo marathiĩ kũhunjia Sunday ngiũra ngurubu-inĩ ĩyo. I tell you ngiũra ngurubu-inĩ ĩyo nĩkĩ? Roho wa mũbinga Kristo. Na roho wa mũbinga Kristo na nĩngũkuonia ũndũ wa kerĩ wa gatatũ, ũndũ wa gatatũ ũbatiĩ kũmenya na hano wa bata mũno. The world around us has lost the fear of God. Gwĩtigĩra Ngai gũtirĩ gũkũ thĩ. Na maandĩko maugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria gwĩtigĩra Ngai nĩ gũkora. Ta thoma thĩinĩ wa Psalms. Nĩkĩo andũ mareka ũrĩa marenda. Ĩni. Matiramaka. Ayo. Oh. Ona ndĩrakĩmakio nĩkĩ? Ona ũtagĩbatiĩ kũnjũria. Ta ũrĩa mũhonoku nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũnyua. Kũnyua mũndũ mũhonoku ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua. Ũkaigua aria ũkarigwo atĩrĩ, Atĩ? okay, nĩkĩ tũrarĩrĩria? Tiga ũguo. We mwenye arakũ mũndũ mũhonoku Kanjohi ndagĩrĩirwo njũru. kũnyua. Kanjohi yandĩkĩtwo ti ya mũndũ. Nyonia verse ĩyo. Koguo tũrĩ ũkĩthondekeirwo ũũ. Balothi ũkũingatwo ngurubu-inĩ ingĩ we. Atĩ kethondekeirwo nyamũ ĩno. Kandanyua yathũkĩra ningĩ kerathiĩ ngoro. Bũrũthi guoya wa Ngai. Ici ndibatiĩ gũgwĩtigĩra. Ndibatiĩ gwĩtigĩra bishop wakwa, ndibatiĩ gwĩtigĩra kĩrĩa. But kũmenya atĩrĩ, no korwo overseer wakwa ndarĩ hau. No korwo pastor wakwa ndarĩ hau. No korwo bũrũthi ndaranyona. No Ngai nĩ aranyona. Joseph arĩ na kanya kega mũno ga gũtheria na Mrs. Potiphar tondũ marĩ marĩ erĩ nyũmba. Kanya kau karĩ kega mũno marĩ marĩ erĩ. No ugire ndingĩhia Ngai. So ndarorire area aonire Ngai e gũkũ. Kĩrĩa tũbatiĩ kũmenya matukũ maya, guoya wa Ngai nĩ wagĩte. Wĩna guoya wa Ngai ndũrabatara mũndũ, ũrabatara ũmenye Ngai e haha. Guoya wa Ngai. So batie menye guoya wa Ngai wĩ ha. Ndamenya guoya wa Ngai kwisha. Matukũ maya tũraria rĩ, matukũ thikĩrĩria menye atĩrĩrĩ, iyo ndĩreka rĩ, nĩ ũragocithia Ngai. Iyo ndĩreka nĩ ũrateithia Ngai. Mũndũ angĩkorwo atarĩ ho rĩ, hena thĩna. Angĩkorwo andũ aitũ matarĩ ho hena thĩna. Ũndũ ũyũ no njĩke ona itekũũrĩrĩrio mbere ya andũ njuge nĩ ngwĩka ũndũ ũyũ ona andũ meho. Ũndũ wothe ingĩka Na ndingĩwĩka barothi ho. Eh. Ndũbatiĩ kwĩka. Kũu nĩ wagwo nĩ kwĩna self discipline. Yes. Ũrũthĩrĩrie ũrĩa wĩ igũrũ. Yes. Yes. Nĩgetha wĩmonite we mwenyewe. Ndĩroria atĩrĩrĩ barothi. TikTok twĩ kuo. Ĩĩ. TikTok twĩ kuo. Nĩ ũkorete andũ ahonoku kũu? Ĩĩ kũu TikTok. Mathiaga matarĩ nguo. Ĩĩ. Ũmũthĩ ũngĩenda ũgĩe na following nyingĩ mũno. Thiĩ ũtarĩ nguo. Ĩĩ. Cirute. Thaa ici ruta nguo ĩyo. Ĩĩ ũthiĩ ũguo. Ategwa nguo kũrĩa rĩ kũrĩa na ndũthiĩ wĩre andũ nĩ ũkũruta nguo megũikara hau nginya ũrute ũkuona andũ 100,000 magĩkwĩrorera Wĩrĩ Atĩ nĩkĩ ndũrute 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 twetereire ũkamera tũma mbeca magatũma magakwĩra nĩguo nĩtũrukĩka atĩ wataka hapo aingĩ mũno nginya honoku woi mararia na thiomi wako hapo wanangoja utoe atĩ nĩgetha ũrute nguo iria rĩu rĩ na nĩ TikTok rĩ no ngari ndamwĩra arute niĩ gũkwa ndakora andũ makĩmwĩra arute kwanja nĩwe ugire okay no ikarĩte hau wetereire arute onawe Hĩndĩ ĩrona Kenya nĩguo complain mũno ũhoro wa TikTok nĩgetha ĩkĩrwo regulations. Ĩĩ, ĩĩ. Hey, kũrarĩ kũũru. Woi, kuma thaa 5 cia ũtukũ. Ai, andũ maragĩkomaga mũthenya magokĩra ũtukũ. Nĩgetha merore TikTok. Yes. Guoya wa Ngai. So matukũ maya twĩ namo ma kũrigĩrĩria gũtirĩ na guoya wa Ngai. Kora ciana, kora athuri, kora atumia. Ũmũthĩ ũyũ njũragia atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ batiĩ gwĩka maũndũ mangĩ baba akĩonaga. Andũ aingĩ menyitĩrĩire nginya irumi. Ĩĩ. Gũtirĩ ke tugwete ũũ nĩ andũ aigana ũmũthĩ aciari he mũndũ ũngĩ arangũrĩra njĩra mũhunjie tu hoera tondũ ndoraga ngomaga na baba na mami ndoĩ gũtirĩ na guoya wa Ngai tondũ mũthĩ ingĩgĩa na guoya wa Ngai ndũngĩkoma na mũndũ wanyu ndũngĩkoma na baba wanyu ndĩ na guoya wa Ngai so matukũ maya tũrĩ gũtirĩ na guoya wa Ngai ũcio nĩguo tũbatiĩ kũmenya gũtirĩ na guoya wa Ngai koguo we warũmĩrĩra andũ nĩ ũguo nĩ wora gaka ti kahinda ga kũrũmĩrĩra andũ nĩ kahinda ga kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai arauga tũ matukũ ma kũrigĩrĩria ũndũ ũcio ũguo bata ũbatiĩ kũmenya mathaa matukũ maya tũrĩ wona maũndũ maya makĩhanĩka nĩ atĩ thĩ ndĩendete ma nona thĩ ĩno ndĩendete ma in fact maandĩko maugĩte Isaia ta thoma Isaia 5 mũhari wa 20 ũguo nĩ maandĩko maugĩte na nĩkĩo kwĩragwo ũmũthĩ na mera ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ pastor ithuĩ tũkoragwo tũrĩ pastor gũkũ Facebook na YouTube tũkoragwo tũkĩhunjia ithuĩ othe mũndũ wothe nĩ pastor ehe Kaĩ arĩa metaga kaĩ arĩa metaga ũũru wega kaĩ arĩa metaga ũũru wega naguo wega makawĩta ũũru marĩ na haro ĩ naguo wega makawĩta ũũru mena kĩ marĩ na haro mere o ũcio o acio matuaga nduma nĩ ũtheri arĩa matuaga nduma nĩ ũtheri na ũtheri makaũtua nduma ũtheri makaũtua nduma na magatua kĩndũ kĩrũrũ nĩ kĩrĩ mũrĩo atĩ na magatua kĩndũ kĩrũrũ nĩ kĩrĩ mũrĩo magatua nginya kĩndũ kĩrĩa kĩrũrũ kĩ mũrĩo nakĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ mũrĩo magagĩtua nĩ kĩrũrũ aigua kĩrĩa kĩ mũrĩo magatua nĩ kĩrũrũ no kĩrĩa kĩrũrũ nĩkĩo kĩ mũ mũrĩo ĩĩ ehe he kaĩ arĩa meonaga marĩ ogĩ maitho-inĩ mao arĩa meonaga marĩ mogĩ maitho-inĩ mao na makeyona marĩ na ũmenyi marĩ na haro marĩ na haro ĩ he kaĩ andũ arĩa marĩ ngumo ya kũnyua ndibei kaĩ andũ arĩa marĩ ngumo ya kũnyua ndibei anga ndigũkinyĩtie hau hau ndigũkinyĩtie no wega wahutia atĩ arĩa mekĩ arĩa marĩ ngumo ya kũnyua ndibei arĩa me ngumo ĩĩ koguo kwĩ andũ me ngumo ya kũmĩnyua Ani. Ehe. na njorua cia kũringia indo cia gũtuma cia gũtũma andũ marĩo atĩ na njorua cia kũringia indo cia gũtũma andũ marĩo Yes. mena kĩ Marĩ na haro. mena haro Ĩĩ. nĩ ithuĩ twauga Ĩĩ, nĩ cokera macio ndikuonete hau Ah, cokera Atĩ hau. hĩ. nĩ hega kũnjĩra ĩramba kuga hĩ kaĩ andũ arĩa marĩ ngumo ya kũnyua ndibei na njorua cia kũringia indo cia gũtũma andũ marĩo marĩ na koguo haro. hena andũ a kũnyua na njorua cia kũringia ma expert a kũringia Eh, koguo no moko no ko maringagia na matirĩagwo Magacoka makoiga, nĩ kahĩu maigua ta kahĩa nĩ kega Ehe. Mũrĩ na haro. Ĩ. O arĩa marekagĩrĩria andũ arĩa mehĩtie nĩ ũndũ wa ihaki. Arĩa marekagĩrĩria kĩ? Atĩ o arĩa marekagĩrĩria andũ arĩa mehĩtie nĩ ũndũ wa ihaki. Arĩa marekagĩrĩria andũ arĩa mehĩtie ta andũ a ihaki. No makarega gũtua cira wa kĩhooto wa andũ arĩa matehĩtie. That's the thing. Generation ĩyo tũrĩ baruthi thaa ici tũraria andũ matiendete ma aria ma wone ũkĩmenwo ĩĩ wanjia kũria ma ndũrĩ na mũndũ aria maheni thaa ici tondũ andũ kĩndũ kĩrĩa kĩrũrũ nĩkĩo mũrogo nĩkĩo kĩega kĩrĩa kĩega mareta nĩkĩo kĩrũrũ Toto ũrĩa kaũndũ karĩa kena kaũndũ karĩa obscene kana kaganu nĩko karatrend mũno gũkĩra kiugo kĩa End Times. Ndwambie kũmenya ũhoro wa End Times wone kĩ tũcige haha na haha. Ĩhĩ ndũthiĩ haha ndũkore ndũthiĩ haha njĩra-inĩ wanjie gwĩka kĩũndũ oro ũguo wone ona video YouTube Facebook ndũthiĩ wĩke kĩũndũ oro Ũguo ũguo maruta thimũ. Macoke makuhĩrĩrie hau. Harĩa harahunjio rĩ, mũhunjia arahunjia magokĩra. O ahunjia, ndikana no athiĩ kũ ahunjagia taũni. Mũhunjia hunjia ona tiendaga kũmũrora. Mũcoke ũthiĩ ũkore handũ ha Hena andũ aya a kĩrĩa. Andũ a kĩrĩa, ĩ. Aya marũgamaga gũkũ ũguo. Ĩ, acio me kĩrĩa. Marĩ aingĩ. Ĩ. Ũragũtha ithaa na ndũranoga. Ũramũria mũrĩkia nĩkĩra nĩ hĩndĩ oka. Kĩitaragĩrire haha ndakĩra ndakĩra haha ndona hau ũguo rĩ. Haina gĩthomo. Ĩ, hau haina gĩthomo. Crusade hau. He kĩngĩ kĩrarĩ hau mbere. Rĩu ti gĩthomo. Nĩ andũ acio. Karĩ ũrĩtwo. Nginya nginya ona ithuĩ twarigwo atĩ ĩkarĩ kĩ kĩrorerwo haha. Nginya kwamba ũrũgamĩra ũrigwo kĩ tondũ haha rĩ. Andũ matiendete ma. No menye ma rĩ. Ma nĩ Kristo. Koguo nĩ andũ igana ũmũthĩ mena desire ya kwenda kũmenya Kristo. Ndũthondeke mĩcemanio ya kanitha one. Ndũthondeke mĩcemanio mũgithi one nĩ kũgũthio. That's the point. Meaning matukũ maya twĩ namo andũ matirenda ma. That's a koguo tũbatiĩ kũmenya matukũ ma kũrigĩrĩria andũ matirenda ma. Koguo wĩigua andũ matekwenda matige kũmaka. Nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. We aria ma, aria Kristo, mwarie we. Tondũ we mwarie we ta ma nĩ ũguo. Tondũ we nĩwe ma. No matukũ maya aingĩ matirenda ma. Ona matirenda gũthikĩrĩria. Nĩ ũgũkĩrwo rĩu nĩkĩ ũreka rĩu nĩ aria ũhoro ũrĩa tũrenda. Nĩ ũhoro ũrĩa tũrenda. Ĩĩ. Thaa ici barũthi thaa ici ũranjia haha wanjia kwĩra nĩ ũguo nĩ mũgũtonga. Wone. Ameni iria cingĩũka. Ameni cike. Cingĩara raini. No rĩu rĩ twaga kũmera maũndũ maya rĩ makoranĩrĩrio rĩ gũgathiĩ atĩa? So no wega tũkeranaga maũndũ maya. Ĩ nĩ wendete ma, nĩ wendete kũigua ma. Reke twarie ma haha barũthi. Nĩ igana ũmũthĩ maragia maheni. Ũmũthĩ thaa ici ona nĩ igana ũmũthĩ mahenanĩtie rũcinĩ. Ona thimũ citagĩũkire gwĩka wega ici. Okay, thĩna nĩ thimũ kana nĩ mũndũ? Ti thimũ. Ndigwĩciria nĩ thimũ barũthi tondũ rĩrĩ. Ndĩrona kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũngĩanjũria. Ta rĩu YouTube gwĩ site cigana? Nyingĩ. Nĩ ũciceragĩra. He iria specific ũceragĩra. Na nĩ watuire matua. Koguo no decide kũhũthĩra thimũ wega. In fact kĩndũ gĩothe no decide gũkĩhũthĩra wega kana ũru. O gĩothe. Akorwo ndumĩte nyũmba tiga kuona gũkinya ũrakinya. Ndĩ haha ũguo gũkinya ndĩrakinya na ndumĩte. Thĩna nĩ rĩrĩ. Thĩna thĩna nĩ atĩ thaa ici kũrĩ andũ thaa ici kĩrĩa kĩmatũragia nĩ maheni. Rĩu tũrenda Atĩrĩrĩ. andũ andũ bundi a nguo meke atĩa rĩu? Bundi a nguo. Ona ũmenye akwĩraga iyĩra nguo rũciũ. Ti othe ti othe ndĩrokĩrĩra. No gĩkũra hau ĩigagwo kando akoya ĩno ĩngĩ ekwambĩte kweheria. Mena bundi wa iratũ. Akona kamba akoya akwĩra kĩrĩa. Akuona Nĩ hĩndĩ kwenda kũmĩambĩrĩria. Ona akamĩrũmithia cindano akoya gathimũ. Nĩ mũthenya nĩ bundi. Ningĩ thaa ici nginya text iria mandĩka thaa ici nĩ ya maheni. So matukũ ma kũrigĩrĩria andũ kĩndũ kĩrĩa kĩrũrũ magatua nĩkĩo kĩega. Nakĩo kĩrĩa kĩega magatua nĩkĩo kĩrũrũ. Macio maũndũ tũbatiĩ kũmenya ũguo. Ma nĩ matukũ macio tũrĩ. Na waga ũgĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ũguo. Ũgũkorwo ũgĩteo nĩ maũndũ macio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno ũbatiĩ kũmenya matukũ maya tũrĩ. Matukũ ma kũrigĩrĩria Caitani rĩ nĩ ekũingĩrĩra andũ othe mararũgama na kiugo kĩa Ngai. Caitani. Ĩĩ, atakaga acio no no mũndũ wothe ũrogoma na kiugo nĩwe watakagwo tũtigaguonia. Hau nĩ gwĩtĩkia hau rĩ. Na nĩ ngũgũtarĩria tondũ morogete nĩ kĩ niĩ nĩ niĩ mũhonoki, nĩ niĩ ndĩhingaga mũno, nĩ niĩ ndĩrokererwo mũno, nĩ ndwaraga mũno, nĩ niĩ ndwaraga mũno, karĩ o niĩ. Ĩ caitani nĩ endete ta thiĩ kũguũrĩrio 12 mũhari 17, kũguũrĩrio 12 mũhari 17. 17. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ndamathia ĩyo ĩkĩrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno, nayo ĩgĩthiĩ kũrũa na ciana iria ingĩ ciake, na nĩo andũ arĩa maathĩkagĩra maathani ma Ngai, makagwatĩria ũira wa Jesu. Koguo nĩ arahũrana nao arĩa mathĩkagĩra maathani ma Ngai na arĩa marũmagia, arĩa marũmagia ũira, acio nĩo makorwo ciana iria irũmagia ũira, nĩo makorwo arĩa marũmagia maathani, arĩa marũmagia ũira. Koguo he mbara thaa ici mũndũ mũhonoku angĩrũa, mũndũ mũhonoku atangĩrũa. Njokere rĩngĩ, kwĩ mĩguĩ ĩngĩathĩrĩrio kũrĩa bũrũri nĩ ta andũ wa cũ ĩno, no ndĩngĩathĩrĩrio he mũndũ ũngĩ, na hau nĩho thĩna ũkagĩra. Kwĩ rĩu nĩkĩ karĩ o niĩ ta macoke ta cokera bacio rĩngĩ nĩgetha andũ manyite. Hĩndĩ ĩyo ndamathia ĩyo ĩkĩrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno. Ĩkĩrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno. Nayo ĩgĩthiĩ kũrũa na ciana iria ingĩ ciake. Ĩgĩthiĩ kũrũa na ciana iria ingĩ ciake. Na nĩo andũ arĩa mathĩkagĩra maathani ma Ngai. Ĩyo nĩ ki andũ arĩa ti arĩa matathĩkaga, arĩa mathĩkagĩra maathani ma Ngai. Ehe. Na makagwatĩria ũira wa Jesu. Na makagwatĩria ũira wa Jesu. Koguo nĩ a arĩa marathĩkĩra maathani, na no ũnyite tukĩria ũhoro wa maathani, tutĩrie ũhoro wa maathani marĩ 10. Ĩĩ, nĩ wega andũ mataũkwo. Ĩĩ, nĩ wega ndarĩria hau. Nĩ wega ũmenye hena maathani maita merĩ, hena maathani marĩ 10 makĩrĩkanĩro gĩkũrũ na rĩathani maathani. Tathoma thĩinĩ wa Johana 1:2. Johana First 1:2. John chapter number 2 verse number 3. First John chapter number 2 verse number 3. First John chapter number 2 verse number 3. Ehe. Na ithuĩ nĩ tũmenyaga atĩ nĩ tũmũĩ. Na ithuĩ tũmenyaga nĩ tũmũĩ. Angĩkorwo nĩ twathĩkagĩra maathani make. Koguo tũmenyaga nĩ tũmũĩ atĩa? Angĩkorwo nĩ twethĩkagĩra kĩ? Maathani make. Haya, Johana 14 mũhari 15. Johana 14 mũhari 15. So we ũrathikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũrũmĩtie Kristo na maathani make, he mbara ũngĩkorwo ũkĩrũa nayo. Angĩkorwo nĩ mũnyendete, angĩkorwo nĩ mũnyendete, nĩ mũrĩathĩkagĩra ũrĩa ndĩmwathĩte. Nĩ mũrĩathĩkagĩra ũrĩa ndĩmwathĩte. In fact, ĩno yugĩte, if you love me, you keep my commandments. Angĩkorwo nĩ mũnyendete, mũrĩathĩkagĩra maathani makwa. Haya, rũgama, kũguũrĩrio 14 mũhari 12 ĩrauga atĩa? Kũguũrĩrio 14 mũhari 12 ĩrauga atĩa? Kũguũrĩrio 14 mũhari 12, ehe. Haha nĩ bataire ũkirĩrĩria harĩ andũ arĩa aamũre, o arĩa mathĩkagĩra maathani ma Ngai, na magatũũra marĩ ehokeku harĩ Jesu. Koguo atĩa haroria kĩ? Nĩ habataire ũkirĩrĩria. Haha habataire kĩ? Ũkirĩrĩria. Kũrĩa? Harĩ andũ arĩa aamũre. Arĩa aamũre. O arĩa mathĩkagĩra maathani ma Ngai. That's the thing. So tondũ bũrũri ũyũ mũndũ mwathĩki nĩ ũraumĩra Kristo, Caitani nĩ ũmaga nawe thutha mũno. Na ndĩciragia nĩkĩo rĩrĩ, mũini wa rwĩmbo oigire atĩ ĩrai andũ arĩa athingu maũndũ no mothe no mekwagĩra. Yes. Matikae kuona arĩa aganu magĩtherema, Yes. mambie kũmaka. Kana mone rĩu ta matiganĩrio. Ndũrĩ wakora wĩ mũhonoku na wĩna na ũrĩigire biacara haha. Na haha hena mũndũ ndarĩ athiĩ kanitha nĩ mũrebi. Yake theremire. Ĩ baida athondekaga. No branch arahingũra. Kwĩ ndikwenda kũhũthĩra ũguo kĩrĩa rĩ. Wanakora ndĩraigua ũkĩrwo thaa ici atĩ he kũndũ gũtagaga wĩra. Ona mũndũ ũngĩaga wĩra atĩa? Wĩragwo andũ ũngĩaga wa kĩrabu. Ya, ndaciũraga. Nĩ ũkwenda wa kĩrabu? By the way, ndwagaga. Ũria wa dada. Ndwagaga. No ũrakora atĩ mangĩ maraga nĩkĩ? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Maũndũ ma maratũha ũguo nĩkĩ? Nĩkĩ nĩ tondũ Caitani atakaga andũ arĩa ao marũgamaga na ma. Acio nĩo endaga. Koguo matukũ ma makũrigĩrĩria no wĩkore wĩ mũhonoku nĩ ũragerera moritũ. Ũgakora waka kanitha hakuhĩ wĩ wike. No we nĩwe Caitani arenda. Koguo he andũ arĩa makenagia Caitani mũno. Ti makenagia, he andũ arĩa Caitani akenagio nĩo mũno. He dada ũrokire anjũria atĩrĩ, mũhunjia, ni ndirĩ ndauma nja ya kĩhiko mũthenya ona ũmwe. Ndũrĩte kwa Ngai, hunjagia, nĩthomete nginya theology. No mũthuri wakwa okakaje athiĩ na kũu akagĩa ndũgũ na nja kanjia no no nĩ twamba nĩ nyambaga kũmũthima nĩgetha ndakagĩe nda. Ĩĩ. Nĩguo no nginya tuikare wega atĩ ndikwenda kĩ maũndũ macio. Koguo thaa ici barũthi rĩ, tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũngĩona ũkĩgera mbara, ndũbatiĩ kũmaka nĩ tondũ nĩ ũragera mbara. Matukũ ma kũrigĩrĩria, andũ arĩa marũgamaga na Ngai me mbara marũaga citarũagwo nĩ andũ aya angĩ. He gũkĩrĩrwo mokagĩrĩrwo, aya angĩ matokagĩrĩrwo. Angĩkorwo we nĩ ũrũgamĩte kwanyu, nĩ ũkuo mũrigo wa kwanyu, no ũkorwo na mũritũ maragerera ũragerera we mwenyewe, no angĩ matiragerera. Koguo rĩrĩa wona mbara icio wagwo nĩ gwĩka atĩa? Hau nĩho tũroka, nĩho tũriu haha. Ĩ tondũ rĩrĩ Ũyũ ndĩramenya kũnjũria atĩrĩrĩ, na rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, ũmenye maandĩko maugĩte moru makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu. Kwanja tiga ũguo, maugĩte moru no maingĩ. No maingĩ. Maũru no maingĩ, no mũndũ kũcaga kuga atĩrĩ, ĩrai andũ arĩa athingu no marĩgacĩra. Nona nĩ athingu mere no marĩgacĩra. Mere no marĩgacĩra. So tondũ Ngai nĩ atwĩrĩire, ũbatiĩ kũmenya atĩrĩ, wona moritũ kehutĩtie tu kaũndũ kamwe tu, wona moritũ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hena kĩĩranĩro gĩa gũkũrwo thĩinĩ wa ũritũ ũcio. Koguo ndũbataire kũrora nĩ for how long. Ah, kenjarie haha na njarie. Nĩ tondũ nĩ njiguagĩra, nĩ ngũiguagĩra tha nĩ ũndũ deliverance rĩu it is full of counseling, tondũ one wakora mũndũ ũrathĩkĩra Ngai no arahingia maathani make. Ĩni. No nĩ mũtihangie. Tiga ũguo wĩra wake nĩ ũrathirire. Tiga ũguo, he mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ igongona itarutĩte. Nĩkĩ batiĩ kũruta itarutĩte igongona? Nĩ rĩkũ rĩu itarutĩte? Nĩkĩ batiĩ gwĩka itekĩte? Nĩ atĩa ũguo itekĩte? Na toro ũguo mũhunjie ndĩhingĩte, ndĩrumĩte fasting. He mũrata wakwa ndĩragĩgĩ nake ira. Anjĩrire, mũhunjia, niĩ ngũkĩte tu gũkuona tu nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ maũndũ makwa marathiĩ. Anjĩrie he mũndũ aronirie wĩra nda ici nĩ millionaire. Atĩ mweri ingĩrĩtie mbeca nini mũno, aingĩrie mirioni 2 mweri, na nĩ ũramuonirie wĩra na mweri ingĩrie mirioni cigana, na nĩ ũramuonirie wĩra no wake nĩ ũrathirire. Mũheani wa idea. Ĩĩ, mararutaga wĩra ũmwe, aramuonia wake ũrathira. Tiga ũguo, ũyũ ndathiaga kanitha, no nĩ mũkanitha. Na hau nĩho Kristiano magwo nĩ kwĩmenyerera, tondũ nĩkuo kũrathiĩ ũgakora mũndũ nĩ ehereire. Andũ aingĩ nĩ marakua ngoro mũno na ihenya, makeherera, magateanĩria, ũgathiĩ hathara ya tũtirĩ haraya mũno na gũcoka gwa Kristo. No wateanĩria rĩngĩ tũtigĩtie 30% kana 20, wateanĩria ici ingĩ 80, Ehe ehe worwo nĩ hinya haha mũico-inĩ. Yes, he kĩndũ kĩmwe kabatiĩ kũmenya. Ngai nĩ akwĩrire no nginya arĩgũkũra na bũthi. Angĩkorwo mũndũ e haha na ndathikĩrĩirie show twacũthĩrĩrie tũkĩrutana atĩrĩrĩ, andũ athingu magera moritũ nĩkĩ? No ngwĩre ũthiĩ wethe tu ĩyo o haha ũguo, mũndũ mũthingu nĩkĩ gĩtũmaga agerere moritũ? Tondũ he moritũ tũgeraga nĩgetha Ngai agocithie, he moritũ tũgeraga nĩgetha Ngai akũrute, he moritũ tũgeraga nĩgetha ũthondekwo character yaku, he moritũ tũgeraga nĩgetha Ngai agũcokie njĩra, he moritũ tũgeraga nĩgetha through moritũ macio rĩ, ũmenye Ngai makĩria. Ĩĩ, na he moritũ tũgeraga nĩgetha we mwenyewe ũtuke serious na Ngai. So mũritũ o ũndũ wothe ithuĩ tũgeraga twĩ ta mũkristiano rĩ, kana mũndũ wothe ũgeraga mũhonoku rĩ, he gĩtũmi gĩa gũtũma agere ũndũ ũcio. No matukũ maya Tarĩu Caitani maita macio mothe ndaiyagwo na kĩrĩ, yani No, no. Ngai ũrekire tuma o njiwo biũ biũ, mũndũ nginya ndĩmũkirĩrĩirie. We ũgĩe na studio hakwa ndũrĩ mũiye. Ta rĩu niĩ tiga ndokĩrirwo harĩa kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twatharithagio harĩa twakomborete rĩ, ndingĩakire. You get? Ndũngĩakire. So he kĩũndũ gĩũkaga, nĩ he ũndũ ndaranire na maũndũ ma Ngai. Hingo ciothe ndanagerera mbara nditũ nĩguo njũkaga kuona kĩama kĩnene hingo ciothe. Ĩĩ, na nĩ noguo. Ingĩenda kũmenya hena kĩama kĩa mbere kĩho kĩnene mũno, ndũraga mbara ĩrĩa ndĩragera, ũritũ wa mbara ĩrĩa ndĩragera. Onagia hena kĩama kĩ mbere. So menyaga kĩama kĩrĩa kĩroka no ũritũ wa mbara ĩrĩa ndĩragerera. That's the thing. Ndĩrĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, nona mbara icio ũragerera hena kĩama kĩnene mũno Ngai arenda gwĩka. Hanja mũhunjia nĩ kũnyũmĩrĩria mũno, niĩ ndinakũmĩrĩria. Anahũrire thimũ gũtinathiĩ wiki ĩmwe, arongerirwo mũcara wake ndabu. Ndamwĩra ithe ndiakwĩra, ithe ndiakwĩra ũguo nĩguo gũkũhanaga. So he andũ thaa ici maragera mbara ti ta andũ Ngai ndaramenya, no Ngai arenda merute. Ũndũ ũcio wa bata mũno bũrũri, ndĩrenda kũhutia maũndũ ma moko ũbatiĩ kũmenya. Menya we wĩ thĩinĩ wa Kristo, you be persecuted. Ĩ no ũkũnyarirwo. Arĩa me thĩinĩ wa Kristo no marĩnyarirĩka. Kwanja mahinda maya ma mũthia. Ĩ ĩ no matukũ maku maya no marĩnyarirĩka. Kwanja nĩho gũtuĩka Ĩĩ. mbara ĩkaneneha. Tua nĩ wona nĩ kũrerwo andũ mekĩrwo kanyamũ na we nĩ ũrĩguithĩka ndũgekĩre, no ũkũnyarirwo tondũ no nginya wĩkĩre. Kwerwo andũ mathecwo. Ĩĩ, no We ndũrenda na wauga ndũrenda ũkorio nĩkĩ nĩ kũhonoka. Ona ithuĩ tũrĩ honoku. Kawe mũkana wahonokire rĩu tũgwĩkĩrwo wende gũthiĩ nja ũrĩrĩkaga atĩa? Ndirikania handũ nginya ndarikana ndĩ live ndikwaria. Nĩ ingĩakwĩra kaũndũ no ndikwaria tondũ ndĩ live. Ũmũthĩ ũyũ he maũndũ we wĩiguithĩkaga. Tondũ he mũndũ ũndũmĩire, andũmĩra anjĩta kũndũ na niĩ ndingĩthiĩ biũ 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 kũu, niĩ nĩyo ndingĩthiĩ, no nĩ anjĩta na nĩ mũratahwo biũ, no nĩyo ndingĩthiĩ. Rĩu mũhunjia mana ndũkanatĩre, no niĩ ndingĩthiĩ igongona ta rĩu, for sure ndingĩthiĩ. Ũrĩ njũĩ nĩ ekũrakara no ndigũthiĩ. Auge ĩĩ weka rĩwe mũthingu gũtũkĩra nĩkĩ ithuĩ tũthiaga nĩkĩ ona ng'ania gĩthiaga, niĩ ndihana ng'ania. Thabarĩ ĩno nĩ mũndũ we wike. Ĩĩ, no mũndũ atua matua mahati makwa na my wife. Ah, ah, haha nĩ haku wĩ wike. Ta tũthome thĩinĩ wa Mathayo 5, Mathayo 5, Mathayo 5, maandĩko mugĩte atĩa? Mathayo 5. Ona tige na Mathayo, tige na Mathayo ũguo, tũthome Timotheo wa kerĩ 3:12. Ĩyo nĩ njega mũno. Timotheo wa kerĩ 3:12, Timotheo wa kerĩ 3:12. 12. Ĩĩ. Ti-itherũ mũndũ o wothe ũrĩa ũkwenda gũtũũra mũtũũrĩre wa gũkenia Ngai arĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩnyariragwo. Ndinanyita wega, tacokera hau haruga atĩa? Ti-itherũ Ti-itherũ mũndũ o wothe ũrĩa ũkwenda gũtũũra mũtũũrĩre wa gũkenia Ngai arĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ arĩnyariragwo. Atĩ mũndũ wothe ũkwenda gũtũũra nĩ arĩkaga atĩa? Nĩarĩnyariragwo. Kũu hena kũnyarirwo kũrĩũkaga, ona no ũrumwo, ona no wĩrwo ũru. Rĩu ona ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ kũnyarirwo gũkũ ndũramenya gũgũka na format ĩrĩkũ. Ĩhĩ aca. Kũ no gũke na ngo ciothe. Ĩĩ. Na dimension ciothe. Ĩĩ, na wĩrwo maũndũ maingĩ mũno tondũ arĩa arĩa othe mendete kũrũgama na Kristo Jesu no ma rĩnyariragwo. So koguo matukũ maya menya na buthi ngĩenda kũrĩ maũndũ maingĩ matatũ ũguo ma bata mũno na andũ mamenye rĩ matukũ ma kũrigĩrĩria ũrĩa ũbatiĩ kũmenya, korwo wĩ mũhoi mũno, na nĩngwenda njũkĩre rĩngĩ mũno, korwo wĩ mũhoi mũno tondũ ũngĩaga kũhoya ndũngĩtoria. Ĩĩ, ke njũkĩre rĩngĩ, korwo wĩ mũndũ mũhoi mũno tondũ ũngĩaga kũhoya ndũngĩtoria. Nĩngũririkana hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe haha na tũkĩaria nawe haha, ndetũthomere verse haha nĩ ya bata mũno. Amba tũthomere Timotheo wa kerĩ, Timotheo wa kerĩ 3:13, Timotheo wa kerĩ 3:13, kũmũira ndĩkĩtie na ngũhutĩtie point ĩno ya bata mũno. Ehe. Wa kerĩ 3 13. Ĩĩ. Ũgĩũka rĩ, ndehera kabuti karĩa ndatigire gwa Karipo kũrĩa Teroa, na ũndehere mabuku makwa ma gĩkũnjo na makĩria njũa iria cia kwandĩkwo. Alekisadero ũrĩa mũturi wa indo cia rũthuku nĩanjĩkire ũru mũno. Mwathani nĩwe ũkamũrĩha kũringana na ciĩko ciake. Ũyũ nĩ Paũlũ. No ibo Paũlũ ruga rĩguo nĩkĩ? Nĩ Paũlũ na ũngĩkona Paũlũ akĩandĩka nĩ ekĩtwo ũru, ndũgecirie ndekĩtwo ũru. Nĩgetha thaa ici me thĩinĩ wa Mwathani no nĩ mekĩtwo ũru nĩ arata ake. Nginya arandĩka kuga atĩ nĩ njĩkĩtwo ũru. No mũndũ andĩke na ũndũ wa ihoya tũthomere First Peter chapter number 4 verse number 7. Matukũ ma kũrigĩrĩria no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũhoi. Matukũ ma kũrigĩrĩria no nginya ũkorwo wĩ mũndũ First mũhoi. Peter. First Peter chapter number 4 verse number 7. No nginya ũkorwo wĩ mũhoi. Chapter 4 verse number 4 7. verse 7. Yes, ĩyo nĩ ya bata mũno. Ehe. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩho hau ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro. Ikaragai mwena ũũgĩ wa ngoro. Na mũikarage mũterigĩtwo. Ehe. Nĩguo mũhotage kũhoya. Mũikarage mũterigĩtwo nĩguo mũhotage kũhoya. Thoma verse ĩyo nĩ njega mũno. Ehe. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Andũ arĩa matũthikĩrĩria ndoka kũmwĩra ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwena ũũgĩ wa ngoro. Na mũikarage mũterigĩtwo nĩguo mũhotage kũhoya. Na mũikarage mũterigĩtwo nĩguo mũhotage kũhoya. So koguo tũrerwo matukũ ma kũrigĩrĩria itherita rĩrĩ rĩgũteithia andũ nĩ mahoya. Ĩno menye kũhe kĩndũ ngomekaga matukũ ma makũrigĩrĩria nĩ kũiya andũ mahoya. Ĩno menye kũhe kĩndũ ngomekagĩte thaa ici marĩ kũmũgĩte tũhoe tũtegũtigithĩria. Nĩ andũ igana ũmũthĩ mahoyaga mategũtigithĩria. Marĩ kũmũgĩte ihoya rĩa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩkaga maũndũ manene. Ũmũthĩ barothi njũnjũrie ndwĩtane ibada ya mahoya. Wone nĩ andũ igana megũka ibada ya mahoya. Ndwĩtane ibada ya ciama. Wone tũgũka gwitũ rĩngĩ. Uge mũndũ mũndũ ũkehoere. Ndũkũhoerwo nĩ mũndũ ũkehoere. Andũ matingĩũka. Tondũ andũ mendaga handĩa cireka. Ona tiga ũguo ũrometa kĩrĩa ibada ya mahoya maingĩ. Tũkahoya mahoya mathaa matano ũtegũtigithĩria. Kegorie kĩũria kĩmwe. Jesu augire eraga arutwo mahoithanie nake kaĩ? Narĩ kĩ? Gathaa kamwe. Ĩno menya barothi ũhoete hanini ũbatiĩ kũhoya ithaa rĩmwe. Tũcokere topic ya mahoya. Tũgetha exactly ithaa rĩu rĩmwe rĩngĩgathira rĩ. Mũndũ akwa agire matirio. Jesu erire arutwo atĩrĩrĩ, hoithanie nani narĩ kiugo amera narĩ ameraga narĩ. Kũu nĩamenyaga nĩ megũstruggle. Ĩ na nĩguo atĩ na ndamaheire mathaa maingĩ ameraga narĩ. Ameraga kanini ithaa rĩmwe kamwe narĩ gathaa kamwe. For this mũno ndakwĩrire tũrĩ hutia rĩ. Mũndũ ũcio araugire atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa ũhotire kũmũ delivery ahoyaga weekend mathaa 12 non stop. Nĩguo ndauga mathaa maigana? Akahoya ithaa rĩgathira. Ehe. Rĩngĩ. Yes. Mathaa 12. Mathaa 12. We. Rĩu rĩ, ũrĩa tũrarĩria haha rĩ, ahoya ndagĩka icio. There is a realm in the world of the spirit, barothi. Ũngĩhoya kuma ndagĩka 30, ũingĩraga. In fact, ũngĩaria na thiomi kuma ndagĩka ya mbere nginya ndagĩka 40, ũmuvaga to another realm, wanjagia kuona cioneki. No no ũngĩhoya na thiomi non stop. Haha, ndagĩka 40 non stop, baru satadi na hasta. Ũguo ndagĩka 40 he realm ũthiaga. Ũtangĩthiĩ ũkĩhoya Father in the name of Jesus I bless you. Ndũngĩthiĩ realm ĩyo. He realm wa mũndũ mũhoi aingĩraga. No ndiguire ndanda ĩno yathiĩte realm ya gũkoragwo rĩu atĩ nĩ ona tiga ũguo kanitha woe na cirika kĩbaũ rĩ nĩgetha manjie kũ make impact ĩrĩa nginya kwa ngoma matũmanĩrwo rĩ makĩhoyaga mathaa matandatũ o mũthenya kuma thaa 9 nginya thaa 3. Ĩ rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, we ũhoyaga ndagĩka cigana? Angĩkorwo Jesu narĩ Ngai athiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya na arauga tũhoe na thaa ithaa rĩmwe rĩ, arutwo rĩ akorire makomete. Akorire makomete. Atĩrĩrĩ, ĩ ũrakiuga arutwo ona andũ aingĩ gũkũ tũngĩagĩkorirwo twĩ toro. Oh. Twĩtane gĩthomo. Ithuĩ kũrĩ andũ marabatara gwĩtĩrio grace. Nĩ ngwenda njokere haha na njuge ũũ. Bũrũthi kũhoya ti kwa ndagĩka tu ithano. Aca. Ona angĩ matikinyagia ithano. Maramaka kũigua ũkiuga ithano makarigwo ithano ũkiuga atĩa? Mũhunjia ũraria ũhoro wa ithano na ndirega kũhoya. Niĩ nĩ ngwĩra mbara nyingĩ ciakwa ndwaga na mahoya. Ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, ũrugo ndũngĩrĩkia kũhoya, ndũngĩhoya ithaa rĩmwe. Ta njĩrie kũhoya. Wanjie kwĩra Mwathani nĩ wega. Nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Nĩ ũgeta andũ ũguo ũhotanĩire Ngai. Ĩĩ. Wambe mũco thĩna witũ nĩ rĩrĩ ũthiĩ ũhoete pa kĩrĩa ũrenda. Ĩĩ, atĩ Jehova nĩ ndoka nĩ tondũ wa mwana wakwa nĩ mũrũru mwathani kĩ no wega kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa gwĩkĩire nĩ wega tondũ nĩ ekũhotanĩire nĩ wega tondũ mũthamaki we nĩ ũnjĩkĩte maũndũ manene awa na mandĩko maugĩte wega mũno hoyai mũtikagwe magerio-inĩ. Ĩĩ. Koguo he magerio ngĩgũa korwo ndũrĩ mũhoi na nĩ kũrĩ mũndũ wothe wathikĩrĩria ngũ challenge ngũria nĩ rwahoya ithaa rĩmwe non stop ona tiga mathaa maingĩ nĩ rwahoya ithaa rĩmwe ngũrie kĩũria thaa ici ĩ nĩ ũrora movie ya mathaa matatũ Ĩĩ. Na ĩgathira ĩthiraga atĩa? Tiga ũguo ũkambia kwandĩka mitandao-inĩ nĩkĩ matararekereria part 2. Wapendwa season 2 moigire goka rĩ. Ĩhĩ nĩ rwa follow series wona series ĩno ma ndĩrigwo nĩ kĩ kinya karigwo gakarĩ kĩmareikeririe ũguo nĩ ũrĩ ragwaka. Ĩno ita Netflix tu marehaga nyamũ season 1 ya kĩrĩa ndagĩka 42 ũrigagwo ai. Na karigwo nĩ ciathira rĩu ai kaciathira atĩa? Ĩ, angĩkorwo mũndũ no one mũthenya mathaa merĩ makona series ya kĩrĩa waga ithira ithaa rĩmwe mũthenya Ta ũmwe. weekend Saturday rĩ andũ aingĩ tu matithiaga wĩra rĩ. Ehe. Ai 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 ai. Ona nĩririkanaga nĩ kũhoyagwo. Movie ĩmũkuire yamũkua nginya cũga. Aiko he mũndũ ũrangenirie mũno na family marangenirie mũno maranjĩrire atĩ maratinirie mũgũnda wao ĩĩ nĩgetha tũtue kũndũ gwa kũhoera ĩĩ ha bata mũno. By the way, maugire mũgũnda ũyũ tũneana na make nĩo maraka make handũ nĩgetha kũhoyagwo. In fact, manjĩraga mũhunjia twenda ũkage hau ũturinie andũ kũhoyaga tu, kũhoyaga tu, kũhoyaga tu. Just imagine, kũhoya tu, kũhoya tu, nĩgetha andũ mamenye kũhoya tondũ bũrũri nĩ kũrabatara andũ ti andũ marahoya ndagĩka 5 kwĩna impact ũtangĩmĩki na ndagĩka 5. He mwaki ũtangĩakia na ndagĩka 5. Rĩu rĩngĩ ona kinya nĩ ũndũ ngauga atĩ hĩndĩ haha mahoya atĩ nĩ haritũ mũno abatara atĩ ahutio nĩ Ngai wega ti hau ha mahoya nĩ hariku mũno. Nĩ ndigana ũmũthĩ barũthi makinya ndĩka thate mahoya nĩ ndigana ũmũthĩ magĩthiĩ kũhoya mere mwathani ingĩra gatagatĩ na wonekane matukũ ma kũrigĩrĩria kũrabatara andũ a kũhoya. Paul augire hoyai mũte gũtigithĩria ĩtareke ngũthekie ĩno mea Jesu ndahoya mahoya manene mũingĩ-inĩ. Jesu ahoyaga mahoya manini mũingĩ-inĩ no privately ahoya mahoya manene. Ndũbatiĩ kũhoya mahoya manene mũingĩ-inĩ, ũbatiĩ mũtũrũ gũkorwo nĩ wa mahoya na kũu wathiĩ mũingĩ-inĩ nĩ mahoya manini tu. Nĩ declaration nĩ amĩkaga tondũ nĩ energizĩte. Ĩĩ, na nĩ ndĩbundithie. I wish, oh my God. Huh? Ndikana andũ arĩa mathikĩrĩria haha angĩkorwo nĩ rwahoya mahoya ma thiomi nĩ understand ũrĩa ndĩrauga. Frothi ndabocirwo thiĩ kwĩhinga kahoya atĩ nĩgetha njiyũrio na thiomi cia mahoya tondũ menya marĩkũ mugĩte ũngĩhana thiomi cia mahoya ũritũ ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ kũgũgũaga Ngai akũrefreshaga nĩ tondũ nĩ wahoya na thiomi cia mahoya. You're being refreshed, ũkaigua nĩ warefreshwo tondũ wa thiomi cia mahoya. In fact, tareke ngwĩre no ũhoere wanyambura no ũhoere mwana waku na andũ anyu ũtekũmenya ũrĩa ũrahoya tondũ nĩ ũrahoya ũraingĩra mandĩko maugĩte na nderire andũ no ũiyũrio na grace ya mahoya tũingĩra mahoya-inĩ haha ũkorwo nginya ndũrĩ na ciugo cia kwaria no maithori tu maraitĩka ona ndũraria ũndũ. Roho wa Ngai nĩ ataũraga ciugo icio na nĩ kwenda njĩre andũ arĩa marahoya ũngĩkĩingĩra mahoya-inĩ wĩigue nĩ warikĩra tiga kwenda gũcoka gĩthweri-inĩ kana gĩkũyũ-inĩ aca twara thiĩ na ũrĩa roho ũragũtwara tondũ andũ aingĩ memburokaga mahoya he sister ũrahũrire thimũ anjĩra mũhunjia thiaga kũhoya ngaigua ndanjĩkwo na thiomi ngahinga tingenda gũcoka na gĩthweri nĩgetha understand ũrĩa ndĩrahoya ngamwĩra nĩkĩ we tũ flow na ĩyo ndũ flow ndũ flow ĩyo ũngĩkĩhoya mathaa 3. Actually, thiomi nĩ itũmaga mũndũ aikare mahoya-inĩ. Ĩni. Acio mararigwo ũngĩhoya atĩ ithe igima. Ĩni na nĩ kwenda ndarĩrie haha nĩgetha ngwete no ũguo ngĩgweta ba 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 bo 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 we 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 ndiragweta ũguo ũroria mũtaũri hoire nginya kandara no no yo bo bo ĩyo nĩ Nairobi be be no njokere baba no baba ya mbere ĩraria ũhoro wa kũndũ kũngĩ baba ya kerĩ ĩraria ũhoro wa Nyĩrĩ so ti citihanaine no we ũkĩigua rĩgweta rĩgo lo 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 la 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 ta ndĩracokera "Ah!" nĩ tondũ ndũĩ gũtaũra rĩu koguo ndũkanetigĩre no waragia ciugo igĩrĩ anjĩrĩria icio waragia. La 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 ari icio tu. Gũtirĩ kwanja mahoya mega ta ũkĩwokaga. On your walking. Tondũ we nĩ nĩ njaragia na thimũ mũno ĩ. Rĩu ũkorwo we nĩ ũkĩũĩ rĩu nĩ waria na thimũ mũno rĩ ũigua to ũrenda gũcũnga ũbocagwo rĩu nginya ũkĩre rĩu waria ũgĩthiaga nĩgetha rĩu rĩ ũcoke kĩ na ndiendaga. Na kũrĩ andũ mehũthĩraga wambia kũhoya ũkaigua gũcũnga. Rĩu we nĩ ũgũbatara kwambia kũwalk. Ĩni in fact rĩ kende marute mahoya-inĩ haha rĩrĩ no ugire no nginya ũhinge maitho ũkĩhoya. Ta rĩu rĩ wĩ wike nyũmba rĩ na kwĩna andũ gũtirĩ thitima rĩ no ũhinge maitho. Gũtirĩ na nĩ ciũrire thitima na nĩ ũtukũ na wĩ wike. Actually andũ maciumaga nĩ concentration. Ũkĩhinga maitho nginya hĩndĩ ĩyo atĩ naona kwĩna andũ marũthira thitima na nĩ wahinga maitho. Rĩu kũhinga ndigĩ concentrate. But kwĩna andũ marũthira ona kĩ. Ta rĩu gũkũ. No he kĩũndũ rĩrĩ wahinga ũhotaga gũ concentrate. Ũrĩa gũthiaga but na ndirege ta rĩu ũtukũ rĩ na thitima nĩ ciũrire rĩ na gũtirĩ rĩ nĩ ũkũhinga na karĩo nĩ tũhingaga father ndagũti ũigua nginya wĩ sawa ũkaigua na ũkaigua tũraburũ tũtihingaga nĩgetha Ngai atũigue tũhingaga nĩgetha tũtigatuĩke disrupted na maũndũ marĩa mathiĩ na mbere na rĩngĩ ndũgakĩone mũndũ harĩa kana mũndũ mũrahĩtanĩtie na kana ona ndũgakĩone mũndũ wĩna thiirĩ wake wona ingĩra kanitha ũhingĩke mahoya toko nĩ niĩ thiirĩ ũcio no kĩrĩa tũraria atĩrĩ nĩ wega ũkorwo na grace ĩno ya mahoya na nĩ wega andũ meririe grace ĩno ya mahoya mahoya he grace Ngai akũheaga ĩĩ na ũngĩkenda kũmenya kũhoya twarana na andũ ahoi ĩĩ tondũ watwarana na andũ ahoi nĩ ũkũhoya na matukũ maya ma kũrigĩrĩria angĩkorwo he kĩndũ ũrabatara kũmenya nĩ kũhoya ĩĩ ũrabatara kũmenya kũhoya arabu noguo nĩguo ngũrĩkĩrĩria naguo mũthenya ũmũthĩ to kũmenya kũhoya tu nĩ ũrabatara kũmenya kũrũa mbara ya wĩtĩkio the battle of faith. Kĩnjokere rĩngĩ nĩ ũrabatara kũmenya kũrũa the battle of faith. Kĩngũthĩki na ngwĩre atĩrĩrĩ borũgire ndarũa mbara ya wĩtĩkio wega na nĩ arĩkia nĩ ateng'era na nĩ arĩkia rĩu nĩ athiĩ matukũ maya twĩna mũbatiĩ mbara ya wĩtĩkio nĩ ĩrĩkũ haya thaa ici barũthi ũgĩturwo nĩ guoko rĩ ngeruga nĩ honete kana ndũhonete nĩ honete ngũiye rĩu nĩ honete ĩ we ũraigua kĩ nĩ ũraigua ruo itathecwo cindano rĩ koguo we wĩna ruo haha no Ngai akĩaria rauga atĩa wĩ mũhonu no ũraigua kĩ ruo haya ũgwĩtĩkia ũ ũgwĩtĩkia ũrĩa kiugo kĩrauga rĩ kana ũrĩa ũraigua he mũndũ ũngĩ tũrũaga na statement ĩyo rĩu nĩwona rĩu ĩyo we focusaga mũno na ruo nĩwona rĩu ĩyo nĩyo tũtaga mbara ya wĩtĩkio that's the battle of faith tondũ we focusaga na ruo yes nona niĩ ndĩna ũrĩa maandĩko moigĩte yes tondũ ũmũthĩ ĩyo nĩyo tũtaga rĩu ĩyo nĩyo tũrũa mbara ĩyo nĩyo tũkuona nĩ mbara ya wĩtĩkio rĩu ũrĩa Ngai ugĩte tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ nĩkĩo kĩrehaga wĩtĩkio kũu kĩrĩa ũrĩkĩraga meciria-inĩ maku yes nĩkĩo ũrĩonaga mũno yes kiugo wĩtĩkio umanaga na kũigua na kũigua kiugo koguo the more waigua kiugo rĩ the more wĩtĩkio ũrũgamanaga guo koguo nĩ ndĩraigua nĩ ndĩratuo nĩ kũgũrũ no Ngai arauga atĩ ndĩ mũhonu ngwĩtĩkia ruo ruo ndĩraigua haha ĩ kana gwĩtĩkia ndĩ mũhonu gwĩtĩkia ndĩ mũhonu haya Ngai arauga atĩrĩ nĩ ekũrathimĩte na irathimo ciothe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho koguo ũgwĩtĩkia wĩ mũrathime kana ndũgwĩtĩkia gwĩtĩkia ndĩ mũrathime haya thaa ici tũkĩ haha ũguo nĩ warumwo ĩĩ irumi ciĩkuo no maandĩko maugĩte wĩ mũrume kana mũrathime ũgwĩtĩkia atĩa ndĩ ũngĩ tũraugaga niĩ ndarumirwo aha niĩ ndarumirwo mũndũ ũcio no kamũhoera ndagateithĩka tondũ mentality yake ya stickire nĩ arumirwo ndĩroria andũ angĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũngĩũka ũmũthĩ rĩ ũke na soul ties barũthi kana njuge na soul ties tũ break soul ties ciaku wĩna ingĩ wĩna cio nĩ ciathire kana ciho nĩ ciathira nĩ ũbatiĩ Sunday kumĩra rĩngĩ ũhoere soul ties na hau nĩho tũrũaga nawe hĩndĩ ya rĩrĩ ndakũria atĩrĩrĩ nĩ bataire gũtinda ngĩhonoka niĩ ndiũĩ ũhoro wa kũhonoka honoka mũndũ nĩ honoka honokaga ndĩrona crusade ndĩrahonoka ndathiĩ gĩcagi ndakorwo kĩhanĩrwo ndaumĩra rĩngĩ tondũ he ũndũ ndĩrekire ndĩreciria ndĩragũire mũndũ ũcio ti kũhonoka atarĩ mũhonoku nĩ assurance ya ũhonokio ũtarĩ koguo mũndũ ũcio kĩrĩa arabatara ti kũhonoka rĩngĩ nĩ abundithio kiugo emenye akũre thĩinĩ wa akũre thĩinĩ wa ũhonokio akũra nĩ ũguo tene twĩragwo atĩ rĩu ona ũbatiĩ kũhonokaga nginya mũhunjia hunjia harĩa ũgacokeraga nake nĩgetha ũkahonoka rĩngĩ aca ti ũguo Ndakwĩra thĩna ũrĩa twĩnaguo thaa ici nĩ mbara ya wĩtĩkio. Thaa ici ndĩna fibroids na ndĩrerwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩna fibroids, no mũthĩ nĩ uga atĩa? Kĩrĩa gĩothe wahoya ũgetĩkia nĩ wamũkĩra na nĩ ũkwamũkĩra. Koguo wahoya, Mwathani, ndatangatha nĩ ndahona fibroids, kuma ũkiuga amen, wĩna fibroids kana ndũrĩ, kũringana na Ngai? Ndirĩ. Wĩ mũhonu. Ĩĩ. Ha, ĩkũringana nawe nĩ ũraigua kĩ? Kũringana na niĩ rĩ, nyamũ icio no ikũrage. Haya, ũgwĩtĩkia kĩ? Ũgwĩtĩkia ũrĩa ũraigua rĩ, kana ũgwĩtĩkia nĩ ndahona? Wetĩkia ndũrĩ mũhonu, ũgũthiĩ hau, ũgũkuĩra hau. No rĩu wetĩkia nĩ ndahoya, maandĩko maugĩte ũrĩa wothe wahoya ĩtĩkia nĩ waho nĩ wamũkĩra. Koguo ndabatiĩ kuga amen, kamenya ndĩna wĩra rĩu, amen, rĩu mũthuri nĩ ndanyita, amen, nĩ ndaheo promotion, ngiuga amen, ũndũ ũcio ndahoera nĩ ndamũkĩra. Na kuma hau ngwanjia gũtangatha ndĩ mũhonu, kuma hau gũtangatha ndĩ na wĩra, kuma hau gũtangatha visa ĩno nĩ yauma, kuma hau gũtangatha marũa maya nĩ mauma, tondũ nao ũguo nĩguo ndetĩkia ũnahoya. That's the confession that I'm making. No ngĩnjie kuga nĩ niĩ nginya nginya ndarũgirwo no nĩ ndĩrahoirwo nginya Pastor Sunday na ndirĩ ndĩrahona. Ngai ndarenda ũguo. Andũ arĩa marĩ ikũmi na mangũ rĩ, Jesu ameririe atĩa? Thiĩ mweyonanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Marĩ ahonu? Aca. Mahoneire kũ? Njĩra. Nĩ merire Jesu tũtirĩ ahonu. Koguo ona ũyũ wacokaga ndarĩ mũhonu ona agĩũka gũcokia ngatho. Ĩhĩ, merwo atĩrĩrĩ, barũthi, merire Jesu tũiguĩra tha. Jesu akĩmera atĩrĩ, thiĩ mwĩonanie kũ mũthĩnjĩri Ngai. Na ũririkane rĩrĩ, wabatiĩ gũthiĩ kwĩonania kũ mũthĩnjĩri Ngai wahona. Koguo ti ahonu, no marĩu mathiĩ meyona. Koguo metĩkia atĩa nĩ ahonu? Tondũ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ kũ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ ũrĩa mũhonu. No rĩ, matinahoerwo. Tondũ mũgũtũmi nĩ mũhonania. Ĩni. Koguo ũrabatara gwĩtĩkia. Ĩĩ, anjĩra thiĩ kĩonanie na ndirĩ mũhonu. Koguo kũringana nake rĩ, Ndĩ ndĩ mũhonu. Ĩĩ. Koguo ndathiĩ kwĩyonania, ndĩyoragia atĩrĩrĩ, ĩko nĩ makinyire mũrĩ mũthĩ nĩkĩ mangiugire atĩa? Ona kĩũria gĩkĩ, ĩkorwo nĩ a Kenya mangĩathire mahotekere na hau mbere maingĩre thibitarĩ. Ĩno menya matiũria Jesu atĩrĩrĩ, ko nĩ ithuĩ tũngĩũria kwanja ko nĩ a gũkũ mangĩũria Ĩĩ. mũndũ atĩ nĩkĩ Jesu kĩara gĩkĩ rĩ, kĩara gĩtinĩkire ira na ti gĩcokanu, nĩkĩ kĩratũma ũnjĩre njĩke atĩ ũguo? Ga kũgũrũ gaka rĩ, ti gacokanu, nĩkĩ kĩratũma ũnjĩre njĩke ũguo? No matiambicanie na Jesu, maugire as long as ari ũguo tũgwĩka ũrĩa aria. Na nĩkĩo mandĩrathikĩrĩria ndũrũme haha matukũ ma makũrigĩrĩria, ũramenya wĩra ũcio nĩ ndamũkĩra, promotion ĩyo nĩ ndamũkĩra, maretĩkĩtie thaa ici kĩhiko gĩakwa nĩ kerũgama, onokorwo mandanoka hwaĩ, onoga gũka hwaĩ-inĩ, niĩ nĩ hoire na ndetĩkia nĩ kwarũgama. That's what you call the battle of faith. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, labor that you may enter into rest. Labor, mũtikahane arĩa mataingĩrire ũhurũko-inĩ wao nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia. So wetĩkia ũrĩa Ngai ugĩte rĩ, ũingĩraga into a realm called the realm of rest. Ũingĩra to the realm of rest rĩ, ũrutaga maũndũ maku wĩna ũhurũko, ũkĩmenyaga Ngai nĩ ũhotanĩire. Ndĩna mbara, no Mwathani nĩ ũrũĩte. Ndĩna moritũ, Mwathani, no nĩ ũndoneire moritũ maya. Ndĩna kĩũndũ kĩragia ciana ciakwa, no nĩ wĩingĩrĩire kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Ndĩna kĩũndũ gĩkĩ kĩragia andũ aitũ, no nĩ wĩingĩrĩire. That's what you call the battle of faith. Ũretĩkia ũrĩa Ngai arĩtie, ndũretĩkia ũrĩa kũhana. Ũretĩkia ũrĩa Ngai ugĩte. Ngai uga ndũrĩ na ritho rĩaku nĩ rĩahona, kana nĩ rĩratura, kana rĩhana atĩ ndahona. Ngai uga magũrũ maku no wanjia gũthiĩ. Ndĩakwĩrire mũndũ ũngĩ ũratũmĩte ndahotaga gwĩkũnja kũgũrũ gwake kana gwĩkũnjũra. Tũtirahoyagĩra kũgũrũ, niĩ ndĩrahoyagĩra thĩna ũngĩ, no aragwa wanyita ĩ agĩũkĩra rĩ, arokĩra ahotete kũrũgama, koguo arahota gwĩkũnja kũgũ. Ndaigua akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gwakũnjĩka, nĩ gwakũnjĩka, nĩ gwakũnjĩka. Ndĩramũria kĩ? Tondũ niĩ ndikũhayagĩra kũgũrũ, niĩ ngũhayagĩra thĩna ũngĩ. Gũtigũkũnjĩkaga ithe tikĩo athiĩ na crutches, nĩkĩo ngũthiaga na nyamũ ĩno, tondũ gũtigũkũnjĩkaga. Nĩ ndĩekirwo operation haha na rĩu ndĩrerwo no nginya ndigeke atĩ na gwĩkwo atĩ nĩgetha thaa ici nĩ gwakũnjĩka, nĩkũhota gwĩka atĩ aramĩiga harĩa anjia gũthiĩ, ĩ ona nĩeka atĩ ĩ na arathiĩ wega, arahonirie ũguo. In fact nĩ ũguo, tondũ nĩ ndigacokera rĩngĩ. Mũtumia ũngĩ marokire kanitha-inĩ na mũthuri wake, tũkĩaria nao ũguo rĩ, mũtumia rĩ aranjĩra hena kĩndũ kĩrakũra ritho-inĩ rĩake, tũtangathe kĩhone. Na nĩ arakĩigua. Tũrakĩhoya mũthuri amugĩra atĩrĩrĩ, ona to kĩũndũ kĩu kĩrathiĩ, nĩ ndĩrenda ndagekĩrage miwani rĩngĩ. Ala. Ĩĩ, no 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 mũiguire ũguo nĩ mũthuri ndĩramo nĩ wĩtĩkĩtie ũguo ndĩramwĩra iga mĩwani ĩyo hau thĩ, tũthiĩ harĩa. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahoire, twahoya rĩ, arehutia ritho ũguo nje Ngai ta makamũhunjia gĩtirĩ ho, nĩ gĩathiĩ. Nĩ wĩtĩkia ũguo gĩathiĩ nĩguo maitho mahona. Rĩu ndiramona namo. Is a battle of faith. Matukũ ma makũrigĩrĩria no nginya ũrũe mbara ya wĩtĩkio. Mbara ya wĩtĩkio nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ũgwĩtĩkia kiugo ĩ kana ũrĩa kũhana? Koguo andũ matũraga Ĩni, hau magucanagĩria akĩrĩ ho, hau nĩho. Ũrĩa kũhana na wĩtĩkio. Ĩni, ũrĩa Ngai arauga na ũrĩa ngoma arauga, ũrĩa maũndũ maku marauga, ũrĩa biacara ĩrauga, ĩĩ, ũrĩa kũhana, ĩĩ, ũrĩa rĩera rĩhana, ũrĩa rĩu kũhana gũkũ. Ĩĩ, nĩ mekete mũno ũguo atĩ nĩguo. Ũyũ nĩ wĩtĩkio nake ũyũ nĩ ndagĩtarĩ. Yes. Arũgamĩte haha. Ah, ndagĩtarĩ. Akwĩra ndũngĩhona. Yes. Watigia thikũ mwana ũngĩroga wĩ mũhonu. Ngai rauga nĩ mũhonu, na nĩ kũma ndĩrona andũ mathika mauga niĩ ndio ndahona, na nĩ kũma ndĩrona mũndũ harathikĩrĩria guoko gwakwa nĩ gwakũnjũka nginya njũkũ gũtambũrũkia. Nĩ kũ kwĩ andũ marauga atĩ thaa ici magũrũ makwa nĩ maraugamia. Nĩ kwĩ andũ marauga thaa ici magego makwa nĩ mahona. Ĩ he sister ũrangenirie mũno na nĩ makĩtio nĩ ũhoro ũcio, arĩ kanitha Sunday, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaugire thĩinĩ wa rũhuho rĩ, arĩ na problem, period ciake nĩ ciairwo nĩ mũcukani. Ĩĩ, atĩ aiyũririo nĩ roho, akĩrĩkia kwaria na thiomi rĩ, akiuga tarĩ kĩndũ kĩahutia ndake pa, agĩthiĩ agĩkora period ciake nĩ ciacoka iria ciiyĩtwo gwa kahinda. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga. Na rĩkorwo ũmũthĩ twarũa mbara ĩno ya wĩtĩkio, ũmenye nĩ ndetĩkia ũrĩa Ngai ugĩte. Ngai ugĩte nĩ nguona visa, ona ndageria maita 5, onokorwo ndirĩ ndĩrona, ũrĩa Ngai ugĩte nĩguo ngwĩtĩkia. He family marokĩte gũcokia ngatho mũthenya wa Tuesday. Twahoire mũirĩtu wao ũikarĩte America for 26 years, mamu wagĩkwo na baba wagĩkwo ndarĩ oka kwao tondũ ndarĩ ona marũa. Amokire makĩmũnyitĩra mbica, makiuga tũrenda twĩtĩkĩrie sister ũyũ nĩ egũka. Ngĩmera thikĩrĩriai, nĩ twahoya sister nĩ ekũneo marũa na nĩ egũka. Rĩu mararĩ Tuesday na mũthuri wake maumĩte mũrĩmo, magĩũka gũcokia ngatho atĩ nĩ marokire after kwaga marũa for 26 good years. Tũkũhe andũ, mũndũ ũrathikĩrĩria haha, we wagĩte mĩaka hihi ona kĩbaũ, tũkũ ndĩrona marũa macio mĩaka 10, ũretĩkia ũ? Nĩ ũretĩkĩria kĩo kiugĩte matukũ ma makũrigĩrĩria no nginya ũmenye kũrũa battle of faith. Simple. Wĩtĩkie ũrĩa Ngai ugĩte, no ti ũrĩa kũhana. Na nĩkũ nĩkĩo ndakwĩra ndakenirie nĩ Pastor Mũrĩithi. Ĩĩ. Hi. Ũkanyita wĩkĩtwo kĩrĩa we operation, ũgacomora kĩrĩa we ndukũ ya gatatũ ũgacomora bandage. Andũ aingĩ mena wĩtĩkio ta ũcio. Ah, no korwo ndũrĩ Wĩtĩkio nĩ ũreragwo. No korwo ndũrĩ ũguo, ndũkagerie ũguo. Korwo ndũrĩ we ũkahora na level yaku. Nĩ tũrathomire levels cia wĩtĩkio mũthenya ũngĩ. Ĩĩ. But he na ndora ngenirie mũno. Akorwo nĩ wathikĩrĩrie testimony athomire ira, araugire atĩ kuma hĩndĩ twabundithie topic ya wĩtĩkio ya kwenda atĩ great faith, ah, ĩmũtwarĩte kũnene mũno, atĩ athiĩ thibitarĩ akora andũ no ahona na magokĩra makahona, ĩra matangathĩra ũguo makahona, atĩ wĩtĩkio wake ũkũrĩte mũno. Na nĩkĩo kwĩ andũ thaa ici marauga nĩ ũguo niĩ ndetĩkia ũguo. Tũmĩtaga the battle of faith. Ĩĩ. We. Ngai amũrathime. Hakikisha nĩ wamenya the battle of faith. Ndarike nĩyo intentionally. No rĩu rĩ, nona mahoya na battle of faith, hau noho ũhoro wothe ũkĩrĩire. Hau akĩrĩ ho tondũ andũ ti ahoi na gwĩtĩkĩrio ndũma. Tondũ andũ aya twĩrirwo mathĩkagĩra maathani ma Ngai. Ĩĩ. Nĩkĩo mbara ĩrakora. Nĩyo. Mangĩaga kũhoya Ĩĩ. na mage wĩtĩkio mũiganu. Ĩĩ. Na Ũkũritũha. Kenya menjokere bũrũri nĩgetha njokere. Ĩĩ. Kenya mende macoke nĩgetha manyite haha. Ĩĩ. Tugĩte atĩrĩrĩ, Aefeso ugĩte atĩ nĩguo ndĩreria andũ gĩtũke haha mũthenya wa Saturday. Tũrũaga na mothamaki na mahinya ma ngoma marĩa makoragwo kũrĩra-inĩ, powers and principalities. Ũguo nĩguo marĩkũ mũgĩte, we wrestle with them, tũgianaga namo. Haya, ithuĩ rĩ twĩ thigari. Jesu augire atĩrĩ, "Occupy till I come." Yes. Koguo werirwo occupy, koguo harĩa ũra occupy no wamenya batiĩ ku occupy haha, no wanio harĩa batiĩ ku occupy. So angĩkorwo nĩ ũhonio waku, occupy ũhonio waku. Angĩkorwo nĩ promotion yaku, ũmĩ occupy. Koguo no ũkorwo netwo na ndũra occupy. Occupy till I come. Koguo no ĩno occupation yaku batiĩ occupy. Haya, thikĩrĩria, Paul akĩandĩkĩra Kolosai augire atĩrĩrĩ, Jesu ariũka rĩ, he dismantled powers and principalities. Koguo nĩ atoririe, acitunyire matharaita, mahinya na mothamaki. Ithuĩ tũng'ang'anaga na kĩ? Na mahinya na mothamaki. Nĩkĩ Jesu atoririe mahinya na mothamaki? We ũragiana na kĩ? Na mahinya na mothamaki. Kĩũria kĩrĩa ũragiana nakĩo nĩ gĩtorie. Gĩtorie. That's it. Yes. So koguo ũkĩhoya na mbato ya wĩtĩkio rĩ, you need to change your mentality. Mwĩcirĩrie waku no nginya ũcenjie. He rĩrĩ, he maũndũ twaragia haha tũhorerete, ngaigua tũbataire gũkorwo tũrũgamĩte. Yes. Microphone tũnyitĩte. Nĩ tondũ rĩrĩ, ndĩrarora andũ haha niĩ makĩngenia. We have a, uh-huh. Andũ mambia kwĩgwatĩra, "I believe nitapata land in Jesus name." Journalist Kenothia, battle of faith, battle of faith, what God Tarona says not Michu. how, eh? Tarora Michu ĩyo nene ya Michu. Michu. Michu Nema. Michu. Na nĩ hau kĩanda hau nĩ thĩ. Ĩĩ, ĩno ya Michu. Oh, the moment umesema mkono, my hand was painful na nilikuwa nimeapply cream na nimefunga bandage, nimeitupanisha na huko and it has stopped paining. You see? You see? That's what you call now faith. Wow. Battle of faith. You are, niyo ndikumenyaga. Ndugo guoko tu kumbe he mundu guoko nake kukuhanaga ati uguo. Ati ona kari we eka uguo gwake. Thina wathira hau. Na niko he mundu ungi utathiaga ukire. That's the point. Wow. Ii, na niko he mundu utaiguaga thaa ici. Angĩkorwo ũguo nĩguo mwĩtio kahana wĩtĩkio rĩ. Andũ matiambĩrĩrie gwĩtĩkia ndagĩka ici. Ĩĩ. Angĩkorwo ciama irahanĩka oro rĩu rĩ, ona ndũthiĩ kũrora nginya email ona wĩtĩkio ya wĩra ũcio. Email ya wĩtĩkio werirwo atĩ nĩ ũgũtũmĩrwo kĩrĩa. Rĩu andũ anjie gũcaria nginya uniform ya kũingĩra wĩra-inĩ ũcio rĩu. Caria uniform rĩu. Na ĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ na nja ndũcarie rĩu passport rĩu tondũ nĩ ũgũthiĩ. No nginya ũthiĩ. That's the level now. Ũguo nĩguo rĩu tũrauga. Tondũ thũ ĩrĩa ũrahũrana nayo rĩ, already I nĩ believe my marriage is restored. That's it. Gwĩtĩkia. That's it. That's it. Koguo rĩ, na no wega tũmenye maũndũ maya nĩmo twarĩrĩirio. Atĩ maũndũ maya mothe maratũgia nĩ matoranie. Ĩni, thũ ĩrĩa ũrahũrana nayo rĩ, nĩ ndorie. Arabu tiga wonei, tũrĩ atĩrĩrĩ, tũhũranaga na powers and principalities, eh? Then marĩkũ maugĩte atĩrĩrĩ, Paul akĩandĩkĩra Efeso akiuga atĩrĩrĩ, you are far above powers and principalities. Koguo wĩ handũ hanene mũno. Koguo kĩrĩa ũrahũrana nakĩo rĩ, gĩ thĩ kũnene mũno. Koguo ũbatiĩ gũcenjia mwĩcirĩrie wakwa, mentality. The issue nĩ mwĩcirĩrie barũthi. Kĩnjũkĩre rĩngĩ. Issue thĩna ũrĩa twĩ naguo, the strongholds iria nene mũno itũtoragia nĩ mwĩcirĩrie. The mind. Ũngĩcenjia muonere waku, mwĩcirĩrie waku, nĩ watonga. Gũthĩna kũrĩa kũnene mũno ti kwaga mbia, nĩ kwa meciria. Na nĩkĩo Ngai nĩgetha ateithie Ibrahimu amwĩre uma hema-inĩ, taranja ta ici. Acenjagia mwĩcirĩrie wake. Tondũ ikara kahema-inĩ ona mũtumia ndagĩaga nda, gũtirĩ mũndũ ũngĩ menake, arona Elieza nowe kũmũgaya, akĩrwo uma kahema-inĩ gaka. Reke njenjie muonere waku na mwĩcirĩrie waku tara njata ici. No noguo cigana, nĩguo rũciaro rwaku rũkaigana. Koguo agĩcenjio nĩgetha mbica ĩyo no menya nĩamĩkĩra meciria-inĩ. Koguo mwĩcirĩrie wake rĩ, ũgĩkĩrwo ciana nyingĩ. Koguo kuma hau rĩ, akĩanjia kuona ciana nyingĩ. Na nĩkĩo kĩmũcenjirie nginya rĩtwa. Ndũrĩtagwo Abram, ũrĩtagwo Abraham. Baba wa ciana nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo na kamwe. Tondũ endaga thĩinĩ wake rĩ, one ciana nyingĩ. Maandĩko maugĩte atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 54, mũtumia ũrĩa ũtarĩ wongithia rĩ, aramaramie. Na in fact yugĩte atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩwe wĩna ciana nyingĩ. Anjie kũina, ndarĩ. Reke tũrĩkie na Ũcio macio. ũcio nĩguo ũmakagia tondũ ndathomire wacio ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Reke tũrĩkie na macio. Mũtumia nĩwe wĩna ciana nyingĩ. Ndarĩ. No akerwo tiga rĩu kũrĩra, aine na acokie ngatho. Atĩ andũ nĩwe wĩna ciana nyingĩ. Koguo erwo atĩrĩ, we ũtarĩ, we ũragiĩka ona ciana. We ũtarĩ wĩra ona wĩna wĩra. Anjia kwaria wĩra, cenjia mwĩcirĩrie waku, cenjia mentality yaku. Tondũ ũrĩa we as a man thinketh so he is. Ũguo weciria nĩguo ũkoragwo ũhana. Ũngĩtũrwo na ndũgatonga, ndũkahika, ndũkahika. Ona woka gwake bacĩ ndũkahika. Gũkũhoera no tũtarĩ mũndũ. Tondũ thĩinĩ waku nĩwonire nĩwohirwo nĩ anko. No no nginya ũmenye the ici no ankore na hinya igũrũ rĩaku. Wone thaa ici wĩ muohore, thaa ici ũmenye kĩrumi gĩakwa gĩtirĩ na hinya rĩngĩ. Thaa ici ĩtĩkie kĩrũrĩra rwa kwanyu rũtirĩ na hinya rĩngĩ. Na nĩ wega nginya mũndũ akĩhoya rĩ, ũkaria ciugo icio, ũkandĩkĩrĩa. Hunjia hau ndaiguaga atĩa hau. Ũkandĩkĩrĩa, ũgakĩririkania gĩtirĩ na hinya. Gũtingĩ kũhinyĩrĩria. Icio gũtũruga atĩ nĩ ndarogirwo. Au marĩkũ mugĩte gũtirĩ rũgigo rĩ Jacob. Marĩkũ matugĩte ndĩroragagwo, nĩ ũroragwo. Ĩtĩkia nĩ mandoga. No mũthĩ nĩ njũĩ ona mandũmĩra nyoka ĩno gĩtanda-inĩ. Ndatangatha nyoka ĩno kĩiguaga ndũngĩhota. Ĩrĩũkaga hau na ũgakoma gĩtanda-inĩ kĩu na ũkagĩa mwana. Ona ĩrarĩ gĩtanda-inĩ kĩu. Ũrĩtũmagĩrwo nginya manyau magoka mũtumia arĩrie manyau matũromugagĩrie nyoka gwa thĩinĩ ndirĩ nyau. Nding'oing'o. Na Kalaba galaba. Rĩrĩ. Kanyamũ gake ke haha. Gaka. By the way ndĩrakonire. Nginya ndĩronio wife. Rĩu tarora ngoma. Barothi andũ mahonire haha. Ndona nginya Gladys Bata ũrĩa arauga. Wow. Gũkũ ngandũ megũbataraga kũigua ũguo. Andũ tũkũbatiĩ kũrĩkia na point ĩyo. Nĩ wega tũtinanjia nayo tondũ. Ndakwĩra. Ũbatiĩ tũrĩkie na point ĩyo. Ĩyo arauga atĩ harĩa. After Regina, how you go Regina? Thank Jesus I can bend now. My back was hurting so bad. Ndekũhota kũinamĩrĩra. Rĩu twanjie kuga atĩ gwĩka kĩrĩa wĩtĩkie nĩ wahona rĩu wanjie gwĩka ũrĩa ũtawĩkaga rĩ, manjie gwĩka haha. Ĩni. Ĩni, ũguo nĩguo tũrenda. Waithĩra ũrauga atĩ ona tũgwete nginya kunguni zingine zinakatanga kutoka kwa nyumba. Tareke ngwĩre na wega ngwĩte haha. He kĩhunjio tũhunjirie haha ndingĩririkana. Ngwĩciria nĩ hĩndĩ ya wĩtĩkio. Yes. Na tũkĩrana atĩ mũndũ athiĩ eke practically. Nĩ twahunjia na nĩ twaratha na twandĩkĩria. Rĩu andũ mathiĩ meke practically. Yes. Na niĩ no njuge I have seen. Hallelujah. Practical ĩyo twathire gwĩka ĩkĩruta wĩra. Tondũ he hĩndĩ gũbatara nginya wahoya ũkoima rĩu. Thiĩ wone kĩu ũrahoire kana nĩ kĩraruta wĩra. Ona tiga ũguo tohoya rĩa ithe ici moko maku nĩ marathimwo. Thiĩ wambĩrĩrie kanyamũ. Onokorwo no waru ndoo ĩmwe kũiga hau. Onokorwo no njũgũ ũkwanjia kwendia. Onokorwo nĩ apple ithano ũkwanjia kwendia hau. Onokorwo nĩ mboga igĩrĩ oya. Ngai anjagĩrĩria hau. That's it. Wĩ mũrathime rĩu. Nawe watũthikĩrĩria ũkorwo na wĩra, wĩra waku ti mũrume. Tokorwo twarie passport irekererio ũmũthĩ ũkarora kana nĩ irekererie. Ũkĩmenya atĩa? Na ndũhũrĩrwo thimũ. Angĩkorwo ũbatara gũthiĩ obici ĩyo na nĩ ũretĩkagĩra mũndũ ũcio, thiĩ obici ĩyo rĩu wĩna favor. Thiĩ kũu wĩtĩkage nĩ ndĩretĩkĩrĩka thĩinĩ wa obici ĩno rĩu ndikũng'ang'ana rĩngĩ. Ndathiĩ obici-inĩ ĩno. That's the point. Angĩkorwo nĩ wĩciragia atĩ we mwenyewe nĩ ũgwaka kĩwanja-inĩ kĩu, anjia rĩu gũthiĩ kĩwanja-inĩ kĩu nĩ ũguo, anjia gũbanga nginya ũrĩa ũgwaka. That's what you call ndwari ĩyo rĩrĩtwo nĩ ya gũkũnina mbĩrĩria gwĩtĩkia rĩu ndĩngĩkũnina nĩ hote. Riboti ũrĩa tũte mara maku nĩ matindĩkire atĩ nĩ rĩu gũgũthiĩ atĩa rĩu mahũri maku onokorwo nĩ ũranyuĩte njohi mũno Ngai witũ nĩ watha. Ĩni no amacoka no akũhe mangĩ merũ. Ĩni no akũhe mangĩ merũ. Ĩni no akũhe mangĩ merũ. So tiga tiga gwĩtĩkia atĩ rĩu atĩ nĩ wathira. Acha acha. Atĩ Binti Zayuni. Wa mbeca rĩu. Atĩ nĩ ahutirio nginya rĩu ona atĩ nĩ egwĩka atĩ. Kengũthomere marĩtwa haha. Ũthome o haha, ngwandĩkĩra haha. So angĩkorwo mũrona nĩ ũranjigua tafadhali thaa ici kĩrĩa ũtekũhota gwĩka anjia gwĩka. Angĩkorwo mũrwaru kĩrĩa ũtekũhota gwĩka anjia gwĩka. Angĩkorwo hena ũimbo uma kwanjia kũhutia uga ndũrĩ ho rĩu ũimbo nĩ wathira. Ona angĩkorwo nĩ growth yenda, ona okorwo ĩkũ anjia gũtangatha nĩ yathira. Angĩkorwo nĩ ngingo anjia kũhiũria ũguo tondũ nĩ yahona. Anjia kũhiũria ũguo tondũ nĩ yahona. Yes, ona angĩkorwo nĩ indo kũigua mũtwe. Sister ũkũnjĩrĩte atĩ mũtwe nĩ ũkũgiĩte mĩaka mĩingĩ mũno nĩ wahona mũtwe ũcio ari ũguo. That's what we call faith. Ĩni thaa ici anjia gũbanga ũrĩa ũgwaka kĩwanja kĩu rĩu. That is it. Thaa ici ona ũkĩhika anjia gwetha neti. Gwetha neti atĩ no one. Ai ai haha nĩ hega. Haha ti horu, haha ti horu tondũ rĩrĩ gũtirĩ kĩ wa ati Ngai ati ati rĩa njikũ ati please ati ati to producer please add some more minutes please ati ati producer arĩa president tondũ nĩguo atĩ gĩkĩ nĩ kĩhĩire atĩ rĩu move ĩyo nĩ njega atĩ kwĩna rũhuho. Binti Zayuni anataka grande barothi huwa hajibu messages. Are you sure? Si utume saa hizi. Anajibu by the way. Oh my God. E mũndũ ũngĩ ũrathekirie mũno atĩ atĩ Ii, nĩma maũndũ marĩa marandĩkwo gũkũ ma Ngai nĩ Jacqueline Mũmbi Ngai so ĩtĩkia ũmũthĩ angĩkorwo nĩ ũrotaga iroto njũru na nĩguo tũtukanĩrie ũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ũrotaga iroto njũru no kĩguo nĩ ũragiĩka ũkona nginya nĩ ũraitwo ũtukũ ona ũkona andũ magĩũka nginya gũthario nawe ũtukũ tangatha mwĩrĩ wakwa nĩ heka roho mũtheru wa Ngai na ĩko marendaga ndũkahike tangatha nĩ ũkũhika na ndauga tondũ kwĩ andũ magĩa guoya mũno tondũ warotire kĩroto na warotire tu last year tũrahĩũkĩra guoya ĩtĩkie kĩroto kĩu gĩtigũkũnyita kĩroto kĩu kĩũru. Ĩtĩkie kuma rĩu you are free. Jesus, that's what you call the battle of faith. Ĩtĩkĩrie mwathani toko nĩkĩo twatũmwo haha nĩgetha tũrĩkĩrie maũndũ maya nĩgetha wamenya maũndũ maya ũmenya bas Ngai nĩ ahotanĩire na ndĩramenya na bũrũri nĩ ndĩretĩkia ha ndikane Thursday ngaria maũndũ marĩa marahanĩka season ĩno ma Ngai revival ĩrĩa ĩrahanĩka tondũ nĩuga andũ mamenye atĩrĩrĩ thaa ici Ngai nĩ aneire mbeca. Ngai nĩ aheanĩte idea cia mbeca nona mahĩtũ matukũ ma kũrigĩrĩria Ngai nĩ aheanĩte nĩ augĩte nĩ akaheana that idea cia kĩbiacara ku I brief eko kũhe andũ megũtherema kĩbiacara na kĩmbeca nĩ matukũ maya hau nĩho twĩtĩtwo twĩtĩkĩrie Ngai twagũtĩĩa mwathani twagũcokeria ngatho we nĩwe hinya witũ we nĩwe mwĩhoko we nĩwe kĩrĩgĩrĩro andũ a mwathani ũmwe na marĩtwa mao twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria no tũrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ andũ ahoi kwĩ mũthamaki marabatara grace ya kũhoya na twandĩkĩre thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani andũ aya nĩ ũramahe hinya wa kũhoya andũ mũthamaki nĩ ũramahe hinya wa kũhoya ndaria hinya wa kũhoya mwathani arĩa arwaru mũthamaki nĩ mahona arĩa mena ũimbo mũthamaki nĩ wathira arĩa mũthamaki marabirindaga bleeding ĩyo mũthamaki nĩ yathira arĩa mũthamaki mena maruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao maruo macio mũthamaki nĩ mathira arĩa mũthamaki makomete thibitarĩ ndatangatha mũthamaki nĩ wamahotana na wamaririkana mwathani kũrĩ andũ wahũthagĩra no mũthamaki ũndũ ũcio nĩ wathirire thĩinĩ wao ndandĩkĩra kuma ũmũthĩ mwaki waku wanjie gwakana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao aya thiĩ na mbere kũmakinyũkithia thiĩ na mbere kũmahotanĩra in the name of Jesus Christ mbari ciothe ndaciabutia mwathani andũ aya nĩ mekwĩhanda ihiko nĩ ikwĩhanda biacara nĩ ikwĩhanda nĩ ũramaririkana nĩ ũramekĩra maũndũ manene magongona mothe manarie kinyume namo nĩ ndakanja mwathani maroho mothe ma uchawi mothe maugaga ndamaingata arĩa mũthamaki matarĩ na mawĩra ndametĩria mawĩra arĩa matarĩ na hiko ndametĩria hiko arĩa hiko ciao mũthamaki cirendaga kũgwa citikũgwa arĩa mũthamaki maragiĩkaga matikũgiĩka mahotane maririkane no meke maũndũ manene ndatangatha rũrigo rwaku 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 mwathani aya matigatorio aya matikahoteka aya matikanyarirĩka mwathani ndaingata iroto ciothe njũru iria iramaumaga thutha aya mwathani ndetia visa ndetia marũa mao ndetia green card ciothe cianahingĩka aya mahote no maririkane kuma ũmũthĩ makinyũkithio no meke maũndũ manene thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Well, thank you so much. Tukomba gwikiria oro hanini indi ngwitikirie woe mweke ũyũ nigetha ũrute offering yaku thĩinĩ wa namba ĩyo gwĩkĩrĩrwo hau thĩinĩ wa screen ona ĩ hau screen-inĩ kana ĩno ĩ haha comment section-inĩ ingĩra hau nĩgetha ũtũme offering yaku ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega nĩgetha tũgĩikĩrie tũgĩcokereria tũke tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega koguo namba ĩ hau screen-inĩ na still nĩ ĩpinĩtwo hau koguo no ũtũme offering yakwa 0726 5117 92 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku twambe tũikĩrie tũgũcoke thutha kahinda gatarĩ kũraya ndũkae gũthiĩ haraya. Mwathani rĩu nĩ ndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩ ndoka ndarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku niĩ ndamĩrehe kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩ ngwenda njikarage harĩ we meciria na ngoro yakwa cikorwo magĩrĩre. Mwathani rĩu nĩ ngwenda njikarage ndoka kũrĩ we. Nĩndĩrĩte mĩaka mĩingĩ niĩ ma nĩkwaga ũhurũko. Rĩu ndingĩrĩra rĩngĩ niĩ nĩ ndoka kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we. Meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩra. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we. Meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩra. Mũrũ na mwarĩ tiga kũrĩra na ndũkamake rĩngĩ. Mwathani waku e hakuhĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mũrũ na mwarĩ tiga kũrĩra na ndũkamake rĩngĩ. Mwathani waku e hakuhĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we. Meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩra. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we. Meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩra. Angĩkorwo nyoni nĩ irarĩa na nĩ irĩ iraro nyingĩ, ithuĩ tũkĩrĩ a bata atĩa mandingĩrĩra rĩngĩ. Angĩkorwo nyoni nĩ irarĩa na nĩ irĩ iraro nyingĩ, ithuĩ tũkĩrĩ a bata atĩa mandingĩrĩra rĩngĩ. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we. Meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩra. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we. Meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩra. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we. Meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩra. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we. Meciria na ngoro yakwa cikũrũmagĩrĩra. Wow, twacokereria o rĩngĩ na thank you so much nĩ ũndũ wa mahinda maya. God bless you so much. Kũrĩ andũ aingĩ mũno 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 megũtwĩroragĩra na marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera kũhetũkĩra nenda-inĩ kũrĩa mwena wa Facebook, kũrĩa mwena wa YouTube, na ngacokia ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ gũkorwo mwĩ hau. Sorry. Thank you so much akina Anjango, akina Regina, akina Lilian Wauke, Felix Mwangi, Gradwell Githoi, GSV, Elizabeth Washira, asante sana. Mudogo wetu Rahab Makumi, msoa wake hia, Mary Karanja, Jonki N, Mama Mombi, mudogo wetu mudogo wetu Rosaline Wanjiko, Mary Wajiro, thank you so much. Gona mudogo wetu Sarah Wanjiko, Elizabeth Kariuki, Alice Wajeri, Margaret Kioi, thank you Mary Bogas na Mary Moshiri, Beth Benta, mudogo wetu Ruth Nyambura Na ndiũĩ kana nĩ ngũhota kũhĩũka kũrĩa mwena wa Facebook. Getha ndore arĩa nao megũkũ mũciĩ ũyũ wa Facebook. Andũ a TikTok tuma kuo ndiũĩ kũrĩa tũcokire twathiĩ koguo mũhorere o hau. Tuma o kũu. Ndũng'ũ Sara, thank you. Eunice Macharia, Vigio Lempole, Kamso Mukundi, thank you so much. Na arĩa angĩ othe marerorera kũhetũkĩra nenda icio ciothe, asanteni sana. Nĩnjũĩ ndingĩhota kũmũtrack inyuothe. Yes. Haya, wewe Facebook, wewe TikTok, wewe YouTube, asante sana. Gwĩciria kũu guothe gwĩ sawa. Reke ngaribishe Mr. Maina, karibu sana. Thank you so much. Niĩ ndĩ mwega, ndĩ na gĩkeno Yes. na ndĩ na thayũ na ndakena nginya nĩ gũgĩkorwo na inyuĩ mũrĩ andũ ega na mwĩ na thayũ. Nĩguo. Na ngeithie eroreri othe a Barũthi wa Thayũ TV Yes. harĩa hothe marĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima, na ndĩmwĩre karibuni sana, tũmwendete. Right. Oh yes. Yes. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ. Ndakena nĩ Ngai gũkũhe kanya ga gũka gũkũ ona kwaranĩria hamwe nawe. All right. Barikiwa sana. Very good. Yes, Mr. Maina kamwira tuthiĩte gwĩ Pastor Mwaura. Tũkoretwo twĩ nawe kũrĩa mwena wa ngwendaga kuga Texas, kũrĩa Atlanta. Na mũthenya wa Monday twarĩ kuo na Reverend. Yes. Na barũthi niĩ kuma Monday rĩ. Yes. Maũndũ marĩa nyonete no njugire no Ngai. No Ngai. Yes. Ĩĩ no Ngai, tondũ ũririkane twĩ kũrĩa mũthenya wa Monday rĩrĩa mũtungatĩri anoitaga mburoti yake. Nĩ twanoitire mburoti nyingĩ mũno. Na tũkĩheana discount ya ngiri 50 kũrĩ andũ arĩa othe magũraga mburoti icio mũthenya ũcio. Yes. Na tũkiuga ofa ĩyo rĩ ĩgathira mũthenya wa Friday rũciũ rũroka. Na no njuge atĩ andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo maingĩrĩte thĩinĩ wa that offer. Yes. Na nĩ mathiĩte wega mũno. Na niĩ ngacokeria Ngai ngatho. Yes. Nĩ tondũ wa wega wake. Nĩguo, nĩguo. Yes. Rĩu gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie, na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ tũtiamũheire kamwanya ga gũkorwo nake akĩenjoy that offer. Nĩguo. That's true. Rĩu koguo mũthenya wa Monday twakĩrĩ kũrĩa na Reverend, na he handũ tũcokire tũgĩikũrũka hau kĩanda wathiĩ. Handũ hahandĩtwo meroni thaka. Ai, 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 meroni thaka reke ngui. Tiga ũguo, nĩ ĩka cigana? Ĩka, nona tiga mũgũnda ũyũ, tiga ũyũ witũ, na tiga ũcio next warĩ mũrĩme. Warĩ mũrĩme. Ũcio tuonaga ngirini. Nĩ meroni. Nĩ mĩtagwo atĩa? Mĩbabaĩ. Mĩbabaĩ na meroni. Ĩkahandĩrwo meroni. Na nĩ njiaru. Reke ngwĩre, ũrĩmi ũrĩa ũrĩmĩtwo kũndũ kũu. Ai, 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 harĩa athaka. Kĩwanja namba mũgwanja kĩhanoitagwo rĩ, harĩa andũ marũgamirie ngari harĩa bara-inĩ. Na tũkĩambata tũgĩtiga. Tũkĩambata tũgĩtiga. Matigirwo makĩnjĩra atĩrĩrĩ, oh, sisi ndio wenye ile pale tunalima pale chini. Arĩa macokirie ngari na Nĩguo matigirwo makĩnjĩra. Tũkĩmakinyĩra barabara. Oh, okay. Nĩ twamakinyĩrire? Oh, nĩ twamakinyĩrire. Ah, that's good. Yes. Rĩu kaĩ maũndũ macio makoretwo marĩ mega, na thank you mũno kũrĩ mũndũ wothe wĩigithĩtie kũrĩa Atlanta. That's a special project, project ĩ highway-inĩ, na ngwĩciria mũndũ wothe wĩingĩrĩte kũu angĩona mũrĩmi ũcio na nĩnjũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ nĩ tũga capture tũbica tũigana ũna nĩgetha muone nginya meroni ĩyo. Ngwĩciria ũngĩhota kũrora kĩoneki, na reke ngwĩre, ũmũthĩ ũyũ ũngĩnengera mũndũ gĩthaka, ĩ ũmũnengere gĩthaka kĩna mĩtĩ, mũndũ ũcio no agũcorere kĩrĩa angĩenda gwĩka hau, athiĩ agĩcorithie wega kwĩ architecture, andũ arĩa macoraga, akũrehere akuonie kĩoneki kĩrĩa enakĩo na mũgũnda ũcio waya gwĩtĩkia, tondũ ũngĩona meroni icio ũrĩa ihandĩtwo na drip irrigation ĩrĩa ĩrekĩka handũ hau, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Niĩ barũthi njugaga atĩrĩrĩ, muona cioneki cia mũthemba ũcio? Yes. Ciumaga kũrĩ Ngai. Ciumaga kũrĩ Ngai. Tondũ rĩrĩ, Yes. he mũndũ ũngĩthiĩ ũmũhe mũgũnda ũrĩ ithanjĩ-inĩ, aũrore ũmwĩre atĩ nĩ ĩka igĩrĩ he ngiri igana rĩmwe, akwĩre nĩ ithanjĩ ndikwenda, na atigane naguo. He mũndũ ũngĩũka arore ithanjĩ rĩu, one moro ĩ ndĩku, one nginya parking ya ngari cigakorwo cigĩikara, nĩ tondũ cioneki cia mũthemba ũcio ciumanaga na kwĩ Ngai, ti kũrĩ andũ othe. Nĩkĩo ũiguaga niĩ rĩmwe nyonaga atĩrĩrĩ, ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ haha nĩ hacoretwo bypass, haha nĩ hacoretwo airport, no arĩa macorete rĩ, macorete mĩaka mĩrongo, na nĩ monaga nĩ ĩgakorwo ho na no ĩkagĩa ho. Kaĩ andũ acio monaga atĩ, oh, njĩra kũraihu atĩ, githĩ ti Ngai watũmaga mone ũguo? He mũndũ ũtangĩhota kuona beyond ũmũthĩ, by the Rĩu way. kĩrora Thika Road rĩ, Yes. na gabarabara karĩa andũ aingĩ makorete magĩũka Nairobi rĩ, na ũmũthĩ kĩoneki kĩu gĩothe atĩ yacoretwo no ĩgakinya kũu guothe rĩ, Yes. mũndũ ũrĩa wamĩcorete na akamenya nĩ ĩgakorwo ĩrĩ bara nene, ona hĩndĩ ĩyo gũtarĩ ũndũ kũhana Thika Road rĩ, onete kĩ? Niĩ njugaga cioneki icio nĩ Ngai ũheaga mũndũ, nĩ Ngai ũheaga mũndũ. Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kwendia mburoti handũ rĩ, tũkĩra andũ ũrĩa gwakorwo kũhana rĩ, kwĩ mũndũ woyaga ũndũ ũcio tũramwĩra, akawĩkĩra handũ, akona nyũmba ciĩ ndĩku, ngari na ngĩti ciothe ciĩ ndĩku, no he mũndũ wonaga na maitho ma hĩndĩ ĩyo. Nĩguo. Na nĩkĩo niĩ ndĩmeraga, niĩ ndĩmwendagĩria vision ũhoro wa rũciũ, tondũ mũthĩ ũngĩrora na maitho ma ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkwaga kuona kĩrĩa kĩagĩrĩire ho. Yes. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrahinga offer ĩrĩa twaheanire mũthenya wa Monday, ĩrĩa twarugũririe mũthenya wa Ũmũthĩ Monday. Ũmũthĩ akĩrĩ Thursday. Ũmũthĩ Thursday. Oh, ũrahingwo rĩ? Rũciũ akĩrĩ Friday. Oh, ũrahingwo rũciũ. Nĩ rũciũ, ti ũmũthĩ. Na rĩu rũciũ nĩ ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ kana nĩ rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 3 cia ũtukũ? Rũciũ rũkinya, rũciũ rwambagĩrĩria rĩ? Rwambagĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ. Rũthia thaa 3 cia ũtukũ. Koguo nĩ by rũciũ hwaĩ-inĩ. By rũciũ hwaĩ-inĩ. O ta yes, nĩ by rũciũ hwaĩ-inĩ, by the way. Yes. Koguo ofa ĩyo ĩrathira by rũciũ hwaĩ-inĩ. Koguo between na ũmenye rũciũ, rũciũ nĩ ndĩramenya tũtigathiĩ kũrĩa site, tũtigathiĩ. Koguo na njĩra nguhĩ, ndoka kũmwĩra atĩ, na ũngĩrora mbica icio ũronio nĩ producer, nĩ ũkũhota kuona kũndũ kũu ũrĩa kũhana wega kwa ihinda rĩrĩ. Ofa ĩyo tũraheanire ya kũrĩa Atlanta Highway Gardens atĩ we ũragũra kuma Monday nginyagia rũciũ thaa 6 cia ũtukũ hwaĩ-inĩ, ũrehererio ciringi 50,000, ofa ĩrĩa yaheanirwo nĩ ũndũ wa Reverend mũthenya wa Monday. Na no wega njuge atĩ kuma Monday ĩyo nĩ kũingĩrĩte VIP ĩigana ũna. Ĩĩ. Yes. VIP. Ĩĩ. VIP no menye VIP nĩ kũgũra mburoti 4. Tiguo ndĩramaka. Na nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, VIP ĩyo ĩragĩka mathabu hĩndĩ ĩno kwĩna ofa ĩno rĩ, ũgũrĩte mburoti 4 ũrakĩherio 200,000. 200 nĩmo marehera. Na waingĩra VIP rĩ, ũrongererwo kĩa kĩmwe free gũkorwo wĩ mũ VIP. Ũgũra studio 200 na ũkongererwo kĩngĩ free. Yes. Nĩ ũrĩ imagine ũngĩingĩra VIP kuma Monday nginya rũciũ hwaĩ-inĩ, ũrehererio ngiri magana maya, na ndũgathake na 200,000. Ndũgatha toria andũ arĩa ciana cianĩrĩrwo gĩthomo ũmũthĩ, tondũ nĩ mekwambia gwĩka mathabu ma mathandũkũ na cukuru na kĩrĩ, ũmũnengere 200,000. Acoketie ciana 2 thukuru. Ona ũngĩrauga atĩrĩ, macio merĩ rĩ, ũgĩtigĩtie hanini ũrĩhe matu. Ĩĩ, nĩ ma, nĩ ma, nĩ ma, nĩ ma, nĩ ma. Hesabu. That is it. Hesabu. Ĩĩ. Koguo rĩ, andũ arĩa maraingĩra VIP hĩndĩ ĩno rĩ, ngwĩciria nĩ maroka wega. Na no ngũ advise we ũrenda mũgũnda kana we ũrenda mburoti kũndũ gũkũ, ingĩra VIP between now and tomorrow evening, ingĩra VIP ũhonokie ngiri magana maya 200, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Kinya ndoro na ndathire. Ĩ, by the way, nĩ hawa Hatirĩ tĩri handũ ũraingĩra ũrakinya waingĩra ndoro. ngĩti waingĩra mũgũnda nĩguo ũraranga ndoro. Ũrakinya nĩ rami Tĩri. guothe. Ĩ, akĩ guothe nĩ rami, waingĩra noguo waingĩra tĩri-inĩ. Ĩ, kũu kũngĩ guothe kuma studio nĩ rami. Kuma Monday. Ĩ. Whatever maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kuma Monday ĩyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, niĩ no njugire nĩ Ngai. Kwĩna ime. Mũndũ ũyũ nĩ Kwĩna ime. Kwĩna ime. Kwĩna ime. Ĩ. Kwĩna ime. Kwĩna ime. Ĩ. Kwĩna ime. Kwĩna ime. Yes. Kwĩna ime. Ĩ. Anyway. Rĩu mũndũ ũrenda gũkorwo gatagatĩ kau ka ime rĩ, Ĩ. nĩ nginya by rũciũ rĩ. Ĩ. Ĩ. Rĩu koguo rĩ, kaigĩra kĩgeranio kiumire tu ndambia gũtũmĩrwo support my school fees. Kĩgeranio ngwĩciria Kĩgeranio nĩ kiumire, nĩkĩo tũmakwanĩrĩra na macũgũ. Kĩgeranio nĩ kiumire andũ aingĩ. Tũkĩhunjia tũmauma Kĩgeranio nĩ Ĩ, kiumire. nĩ tũkĩhunjia nĩ mauma kĩgeranio-inĩ. Ĩ. Tũkĩhunjia no marora kĩgerio nĩ kĩrauma. Ĩ. Rĩu koguo rĩ, mũndũ ũrenda mburoti kũrĩa Atlanta Highway Gardens, ofa ĩyo, ona we ũrenda mburoti ĩmwe, ofa ĩyo yambĩrĩirie mũthenya wa Monday na ĩgatirihwo rũciũ hwaĩ-inĩ. Na tareke ngũteithie ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna offer nĩ wega gũ take advantage, tondũ ciringi 50,000 gũtuĩka nĩ wehererio thĩinĩ wa mburoti ĩmwe nĩ ũndũ wa bata mũno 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 makĩria. Mbeca icio he ũndũ ũngĩ ingĩgũteithia. Na koguo mũndũ wothe ũraigithia gũkũ Atlanta, number 1, Ofa ya ngiri 50 wona waingĩra gũkũ ririkane hena draw ĩrĩa nene mũno mũno makĩria ya kwĩhotanĩra ĩka kwĩ andũ atatũ andũ atatũ makainũkia mũndũ ĩka ĩka na angĩ erĩ mainũkie nuthu ĩka nuthu ĩka, not forgetting atĩ wagũra highway-inĩ, mũgũnda wĩ highway-inĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 ũngĩka na mũgũnda ũyũ. Rĩu koguo nĩ ngwenda wĩbange wega, ndĩrenda ngũhe namba cia thimũ nĩgetha wĩtie mabu, na ndagũtara ndakwĩra onawe ũgũrĩte mburoti ĩmwe no ta rĩu ũmwe acio maraingĩria VIP, ũmwe ararĩ na ĩmwe, ũcio ũngĩ ararĩ na igĩrĩ, marongerera ũcio we mwe arongerera mburoti ingĩ ithatũ, ũcio arĩ na igĩrĩ arongerera mburoti ingĩ igĩrĩ, maraingĩra thĩinĩ wa offer na maraingĩra thĩinĩ wa VIP. So you have a better chance right now gũtigĩrĩra atĩ nĩwaingĩra VIP hĩndĩ ĩno kwĩna offer ĩno ĩgathira rũciũ hwaĩ-inĩ, na mathaa macio ti maingĩ, ndũkone ta me maingĩ. Rĩu niĩ ngũgũtũma namba-inĩ ya 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721. Na niĩ nĩ ngwenda wĩke wegai ona sorry, ona ũkĩaragia na Mr. Maina njema na ihenya mũno mũno makĩria, tondũ nĩwamenya thaa ici nĩ ndĩramenya maũndũ ma igeranio nĩ maramũkua hanini, tondũ no kwarĩ na maũndũ macio ũguo. Rĩu koguo wahota kũmũikĩria message obe ĩthire atonete. Nĩ ndĩramenya thaa ici no ĩthire atonete. Ĩĩ. Ndĩrarĩ na candidate erĩ. Koguo rĩ, na ũrĩa ingĩ ũhe thayũ, reke njikarage ũguo na thayũ wakwa. Mũndũ arĩ na candidate erĩ koguo Wewe ũraburothi, aria na baruthi ũmũthĩ ũmũthĩ nginya rũciũ, warie na baruthi. Wahota kũmũtũmĩra message yake kuona obe ĩthire. Nyone tarĩ Max ũrandũmĩra. Nĩ koguo akorwo nĩ ũrenda mabu, niĩ nĩ niĩ ũgũkora 0798 008 008. Na mũndũ ũgwĩtwo David, tondũ nĩ wanjĩtirie mabu na ũrendaga kũrĩha ira, ndĩrona nĩ ũranjethaga ira, ndũnanyita, ndacoka ndĩragwetha ndinakũnyita. Rĩu ũta imagine ma obe ĩthirĩte nĩguo ũranyita. It will be too bad. Koguo wĩke wega, na arĩa angĩ othe ndĩrona magĩtia mabu, please ũka inbox wĩtie mabu 0798 008 008. Na nĩ wega mũno makĩria mũndũ, tondũ ndĩrona nginya hena mũndũ wĩna mburoti ithatũ. Mama mama, tiga wongerere ĩmwe nĩgetha wone ĩngĩ ya free. Ĩ mũndũ angĩandĩka message wage kuona arabu gũkĩe? Wandĩka message hũra nginya gathimũ. Ũikarage wĩiguĩte. Koguo Atlanta Highway Gardens ĩgũthira ũguo tarĩ o itherũ, na hĩndĩ ĩno tũraheana ofa ĩno ya ciringi 50,000, na nĩho ofa attractĩte andũ aingĩ mũno mũno makĩria. Mũno mũno. No nyende onawe ũkorwo wĩ ithabu-inĩ acio maratarani na wenda gweta, tondũ kũrĩ andũ mena mburoti ithatũ, ũrabatara tu kuongerera. Onawe wĩna mburoti igĩrĩ, ma ongerera o ĩmwe ũingĩre thĩinĩ wa VIP. Onawe wĩna mburoti ĩmwe, ririkana ici ingĩ ciothe ũraneo ciroka ciĩna ofa ya 50,000 off, ũgakorwo atĩ rĩu we no waingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo VIP na wagwĩra off ĩyo wehererio ciringi 50,000. Wa mũyũ Rainbag wa mũyũ. Tũu tũmaitho. Ĩĩ, tũu tũmaitho. Tũma mĩtambo-inĩ ũhũrĩre. Ĩĩ. Ĩĩ, tũu tũmaitho heno tũrauga. Hũrĩra tondũ Oh, ĩĩ, hũrĩra no barũthi. ariganĩrwo nĩ ndemea thimũ iria rĩu oima haha ekũhũra no cigeranio. Hũrĩra barũthi. Hũrĩra ũkore twaranĩrie. Ĩĩ, Gladys Bata, twaima haha ũnjethe, ndakuona gũkũ, nitafute tuongee. Ĩĩ, koguo mũndũ wenda mabu no etie thaa ici, na nigetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũndũ ũmwe niĩ ngwĩka nĩ ngũtigĩrĩra atĩ no aingĩra Atlanta Highway Gardens no matter what, na nĩ ngwenda ũngore inbox ũnjũrie gĩtũmi kĩa nyende wĩingĩre Atlanta Highway Gardens, kana nĩkĩ kĩu ngwĩka nĩgetha ndigĩrĩre no ingĩra Atlanta Highway Gardens. We nipate inbox nĩgetha tũhote kwaranĩria. Namba nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ũke inbox thaa ici, na niĩ nĩ ngũtigĩrĩra atĩ by rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 6 ĩtanakinya nĩ wegwatĩra ofa ĩyo ya kwehererio ciringi 50,000. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ andũ maroiga gũtirĩ mbeca, ũkehererio ka 50 ti ũru mũndũ witũ. Ũndũ ũcio ngona ũrĩ mwega. Mr. Maina, tũngĩ Barũthi, nĩ ngwenda rĩrĩ, nĩ ngwenda andũ acio moranĩrie nao. Ĩĩ. Right. Mere magwethe. Ĩĩ, ndĩmagwete. Ĩĩ, magwete magwethe. Mũndũ ũgwĩtwo Esther wa Maitha ũnjarie, mũndũ ũgwĩtwo Majori Kahiũ ũnjethe, Catherine Ndong'o njetha, Patrick Gĩkera, Felicina Gĩcero, Gladys Wanjiko, Karen Ng'ang'a, Monica Kirori, Jane Megwe, Salome Mboro, Lucy Kenywa, Nancy Jerry, Pauline Kiniaru na Lucy Chege. Njethai inbox. Na ndiethagwo ũguo. Ũngĩigua ngwĩrĩte nona mwarimũ ũrĩa okaga akagweta list. Acoka agathiĩ. See me in the office. Andũ acio othe ndagweta munyone wabici. Nĩgetha wabici ĩrĩa yakwa rĩu ĩrĩa ĩngĩ ya 0798008008 tũterete. Munyone after this. Rĩu na no wega tũkĩmaririkane Mr. Maina. Yes. Twĩna gĩathĩ kĩa mweri 29. Oh yes. Harĩa Meg's Kitchen. Kiambu Road. Kiambu Road. Nĩho kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa Kenya kĩa ngari mũthemba wa Toyota Vitz gĩgakorwo gĩgĩkĩrwo. Gĩa kambuni ya mũndũ kĩũmbe ĩkĩheana ngari njerũ chua. Gĩgakorwo gĩgĩkĩrwo 29. Mũthenya ũcio hinga maũndũ mothe ũinũke na ngari. Namba ĩrĩa ũgũkorwo nĩ ũramenya wĩ memba wa Dominion. Tafadhali, kaba mũthenya ũcio wakwa akorwo mathaa kwanyu nĩ toro, kaba ũkanyua kahũa. That is it. Angĩkorwo no gatũmaga gũkoma. Tondũ mũrango ũngĩkaringaringwo wage kũhingũra, no gũthiĩ kwa neighbor. Rĩu nĩ wega andũ othe angĩkorwo nĩ memba wa Dominion. Na angĩkorwo wĩ Kenya. Yes. Na wĩ mũmemba wa Dominion. See me after this. Yes. To no twende your presence. By the way rĩ, ũngĩkorwo wĩ mũmemba wa Dominion na wĩ Kenya rĩ, aria na barũthi. Ona no ũkorwo rĩngĩ wĩ mũmemba wa Maryland not Dominion, no nĩ wĩigithĩtie na project ciao. Na project cia Maryland. Please see me. Yes. Nĩgetha tũtherete mũthenya ũcio no twende ũke. Na nĩ gũkarĩo. Na rĩu reke ngwĩre andũ aitũ tondũ hau Meg's Kitchen he igongona ndekĩire ho na mũrugĩre warugirwo nĩ ndawendire rĩ. Nĩ gũkarĩo. Gũkarĩo. Rĩu koguo hau mwĩthagathage ona tũkĩgũraga Atlanta tũririkane mũthenya ũcio tondũ nĩ wa bata mũno. Mweri 29. Ũmũthĩ cigana? Ũmũthĩ mweri today is date 20th. Ai tiriri tũraria ũhoro wa next week. Yes. Next week. Yes. Wednesday. Wow. Siku zinaenda. Next week. Yes. On Wednesday. Thaa ikũmi karararararararara. Nacekete andũ a kũnjethagĩra appointment rĩ. Nĩ tondũ ndũramwĩrĩte. Nĩtũĩ tũgĩciaragĩria rĩera-inĩ. Mabataire gũkorwo mena earphone thaa ici. No ũkorwo endaga iria ũramwĩra one on one. Ti cia rĩera-inĩ. Ndacigua no Rĩu Tabitha na secretary rĩu wakwa. Akorwo he andũ mabataire gũkorwo magĩthikĩrĩria show ĩno ĩkĩrĩka. Nĩ inyuĩ. Rĩu koguo hau ngwĩciria makĩnũti hau. Rĩu ngwĩciria maũndũ macio nĩ mega. Mũndũ ũrenda Atlanta ngore inbox na kũkũ tũkĩmũ-update-aga o kahora. Pastor Mora karibu sana. Karibu karibisho rĩngĩ. Ndiramenya nĩnjũĩ mũtungatĩri hihi no ũkorwo nĩ wĩrĩga kũhetũkĩra. Ndirakũhetũkĩra na hau. Tokorwo we nĩ ũhetũkĩire hihi harĩa site-inĩ. Ndĩrahetũkĩire handũ hau. Ndĩrona wĩra nĩ arutĩte wĩra mwega. Kũringana na ũrĩa ndĩronire agĩka atĩrĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria. Okay. Okay. Kũringana na ũrĩa ndĩiguire, he ũndũ andaragĩria ndianyitaga. Ona ndianyitaga tondũ Kenya thaa ici gwaka ti kũhũthũ. Rĩu ndĩramũria atĩ nĩkĩ? Anjĩra mbere ndagwaka ta ũrĩa twakĩte kanitha-inĩ. Gwakĩtwo nginya kanyamũ kau. Ũraka haha igũrũ nginya ũrona kũrĩa thĩ. Nini, o ũguo ngoroba nginya ngoroba hau. Ndĩrona hena ngoroba. Aracoka arona atĩa? Rĩu ngwĩciria arona ambe arĩkie rĩrĩ tondũ kũrĩa ngarĩhaga rĩ, arona ambe arĩkie. Ririkana matirĩ handũ ha kũhunjĩria. Harĩa makomborire no mararetio mbeca. Rĩu arona ambe arĩkie ũndũ mangĩhota kũingĩra. Nĩ arona ambe ambe abatie ekĩre cuma mabati. Akoroge tu igũrũ rĩa cioro. Hau slab ya cioro-inĩ, hau noho Sunday school ĩthomere hau. Ĩno ĩngĩ rĩ, agite ekĩre cuma na mabati mathomagĩre kũu. Kũu kũngĩ no menya gũka baadaye. Ici no nĩ brief. No tũthiĩte wega na ũguo nĩguo tweciririe twambe tũgite na mabati mwena ũmwe, mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩguo twekĩrĩte ngathĩ rĩ, twambe tũkoroge kamwena kamwe nĩgetha tũhote kũiga onokorwo nĩ hema kũu igũrũ, Sunday school ĩkorwo ĩgĩthomera igũrũ na ithuĩ tũkorwo tũgĩthoma nĩgetha twambe tume kũrĩa horo-inĩ. Koguo ndingĩkwenda wĩkĩre post tondũ we wĩna ũhoro. Ũguo nĩguo tũthiĩte wega na mbere. Rĩu tũkona tũngĩamba gũkoroga karĩa Ka mbere rĩ karĩa ga ga Sunday school rĩ tondũ nĩko kena cioro thĩ na no tũhote Kũhũthĩra cioro. Kũhũthĩra cioro ĩĩ ĩĩ rĩu tũngĩhũthĩra cioro rĩ na twĩkĩre tũmabati rĩ nĩ tũkũhota gũthoma twĩna cioro tondũ cioro nĩ twakĩte rĩu no nginya cikoragwo harĩa igũrũ nĩgetha ituĩke cia nĩ ciarĩka ĩĩ cioro nĩ ndĩku no kũgita kũrĩa igũrũ rĩ Gĩcirabu kĩa igũrũ. Gĩcirabu kĩarĩa ka igũrũ kanini ga buti 10 nĩko tũrekĩra karĩa gakuĩte cioro icio. Okay. Ĩĩ. Ndika twĩna mbica. Ĩĩ. Producer twĩna mbica. Nyendaga tũkĩaria ũguo tũgakorwo tũkĩona mbica. Andi anyitaga. Ĩĩ. Rĩu Ndabacirwo. kũnyita ũguo twatarĩrio rĩ no onire mbica. Yes. Okay, sawa. Haya. Penina Benjamin aranjĩra Atlanta is on your way to Amboseli. Yeah, yeah. Arithia nĩ wagũkĩrĩ. Aya. Kĩtũkĩrĩrwo nĩ producer. Koguo thaa ici ũguo mũrabatara gwĩkĩra gacirabu kau. Ĩĩ tũrabatara gwĩkĩra gacirabu kau karĩa ka mwena ũcio nĩgetha tũgite cioro na nĩgetha kuma twagita cioro rĩ hau igũrũ no twĩkĩre hama harĩa hangĩ ũguo ũrona twakĩte rĩ twĩkĩre cuma twĩkĩre mabati tũthome. Okay. Alright. Rĩu koguo hau harabatara gwĩkwo atĩa? Hau harabatara o cuma twĩkĩre cuma na kagoto na mũthanga tũkoroge. Ehe. Ĩĩ. Alright. Cuma cigana? D8 rĩ nĩko karĩa kũrĩa nĩko karĩa nĩko gakuĩte rĩu cioro kũu nĩ gũkũ nĩkuo tũrenda kũgita rĩu kũu na mabati tũkĩona O hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũcibi ũyũ mwekagĩra. Nĩ mũcibi ũrĩa twekagĩra ũcio Ĩĩ. rento tũgĩcoka tũgĩaka kothi icio ithatũ ci igũrũ cia mahiga rĩu nĩwe O kuma he mũcibi ndĩrona hena kothi ithatũ. Ĩĩ. Okay. Na mwena ũmwe wĩna kothi inya. Oh, Ĩĩ, na mwena gũkũ kũngĩ nĩ ũmwe kũraihu kwambata Okay. nĩ ũndũ wa ngebo ĩno ĩtigĩtio kũgitwo. Okay. Nĩ ndĩku. Ĩĩ. Alright. Koguo rĩu gũkũ gũkũ gwĩkĩrwo mabati. Gũkũ gwĩkĩrwo mabati. Tũthome kũu kũngĩgitwo nĩ twathoma. Nĩgetha mwambe muone ha gũthomera. Ĩĩ, Kũu kũngĩ nĩ mũgathiĩ na mbere. Ĩĩ. Haha he cioro hekĩrwo ka gacirabu. Gacirabu. Tondũ gacirabu kau nĩko kena ngathĩ ĩyo. Ĩĩ. Nĩgetha ngathĩ ĩyo nĩyo ĩkwambata igũrũ tũige hema igũrũ ciana ithome. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, rĩu iria nĩyo ĩna cioro. Ĩĩ. Rĩu iria nĩcio cioro. Oh, okay. Rĩu irabatara gwĩkĩrwo gacirabu karĩa nĩgetha irĩke ciĩkĩrwo mũrango. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright. Haya. Koguo tũrabatara kĩ? Tũrabatara cuma cia gũkoro cia cia gũkoroga kanyamũ kau. Na nĩyo tũrabatara D16 PC 5. D16. Ĩĩ. D16 PC 5. Ĩĩ. Na D12 piece 36. D16 5 pieces. Ĩĩ. Ehe. D12 36 pieces. D12 D12 njokera rĩngĩ D16 5 pieces. D12 Ĩĩ. 36 pieces. Ĩĩ. Ehe. D12 36. Ehe. Na D10 rĩ nĩ 80 pieces. D10 Ĩĩ. 80 pieces. Ĩĩ. Ehe. Na D8 nĩ 28. 28 pieces. Okay. Ate D10 28 pieces. Haya, no kwĩna D8. D8 nĩ 28. Ndinanyita. D10 D D10 D16 nĩ ithano. Na D12 nĩ 36. Tũngĩiye cia harĩa kanapĩ karĩa. Na D ĩno 10 rĩ nĩ 80. D10 80 pieces. Ĩĩ, na D8 nĩ 28. Ĩĩ. Atĩ D12 nĩ? D12 36 Nĩ pieces. 36. Kuma D12 tũgathiĩ kĩ DK? D10 D10 80 pieces. Kuma hau? D8. D8 28. Cigathira. Gakorogwo rĩ. Haya, cuma ĩmwe ya D5 ĩrauma D D, sorry, D16. 26. 2600. Eh. Aha, cuma ĩmwe ya D12 15. 1500. Eh. Aha, cuma ĩmwe ya D10 1280. 1280. Cuma ĩmwe ya D8 1000. 1000. Alright. Nĩ gakorogwo. Nĩ gakorogwo. Koguo rĩ, D16 ĩrabatarania kĩndũ gĩgwĩtwo ithano pieces ithano, icio nĩ 2600 times 5. Ndwa mathabu ũmwe guo no kuona calculator. Kenjikare na calculator tondũ ndahota gũtuĩka disappointed. 2600 times 5 igoka 13000. Koguo na njĩra nguhĩ D16 tũrabatara ngiri 13. He mũndũ wĩ hau ũraigua no erutĩre D16 ya wike? Twena- Nĩ nderutĩra. D16. Haya, ngiri 13. D16 nĩ ciathira. D16 nĩ ciathira. Haya, tũthiĩ, producer twĩkĩrĩre namba ya Pastor Mwaura hau. Tũthiĩ kũrĩ D12. D12 rĩ, irabatarania 36 na ĩmwe rauma 15, koguo icio nĩ ngiri 54. Haya, D8. D8 iroka ngiri 28. D8 iroka ngiri 28 nacio aya D8 iroka ngiri 28 nacio D12 igoka ngiri 50 ndokona ngiri 54. Haya, nacio D10 andĩkĩre haha 80 igoka ngiri 102 102 400. Haya, so twatigia D8 na D12 na D10. D8, D12 na D10. Niĩ ndagũragia ndungu mũno. Haya, niĩ ona ndikĩũĩ hakĩmenya kana nĩcio ndungu kana nĩcio kĩrĩa, niĩ ndiciũĩ. Niĩ ndagũragia ndungu mũno. Niĩ njũĩ gũcigweta. Ĩĩ. No cithiaga na ũtungu. Ĩĩ. Ĩĩ, cithiaga na ũtungu. Oh. Ĩĩ. Okay. Ũguo D16, oh, ĩĩ, D16 nĩyo ndungu biũ. Ĩĩ. Na koka D8 Kũringana na mwaka ũyũ. Okay. Nĩ kũringana na mwaka ũrĩa wĩho. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩna ingĩ ndungu makĩria. Oh, okay. All right. Ĩĩ. Ah, that's good. No wega kũmenya CEO araria ũhoro wa gũtunguha rĩrĩ, gũtunguha gĩcuma ti kĩmbia. Gĩcuma. Ĩĩ. Hau nĩho ũrahĩngĩcĩka. Gĩcuma. Ĩĩ. Nĩ aramenya no he njĩra endaga kũrora ũthiũ ũguo. Aca, ndigũcicithie na ũguo tondũ ũrĩa irambata cithiaga cikĩrĩa ta rĩu ũguo D8 D10 ũrĩa yathiaga ndungu. Ah, okay. Right. Rĩu ndigiakĩte andũ aitũ rĩu ndekora handũ ndĩragũra cuma direct atĩ ngerwo thiĩ ũrehere cuma cia kĩna. Nĩguo njiguaga atĩrĩrĩ, mĩako hĩndĩ yagwa nĩguo ũiguaga nyamũ ici ikĩgwetwo tũgakĩtwo anga na D8 kana D8. D10 rĩ, D10 iroka 1,200,400. Ĩĩ. Nĩ ndamũhe ngiri 50. Wow. Wow. Icio nĩcio ndĩrona cina mbeca nyingĩ rĩ. Aish. 50 ngũthe 50. D10 nĩ ciaheanwo ngiri mĩrongo ĩtano. Producer namba ya namba ya kupasa mora ni 07 0727 0727 397 397 638 397 608 0727 608 namba ĩ hau ona nĩ cuma mũhota Koguo rĩ, tondũ nĩ twakĩingĩra kwĩ D10 rĩ, twambe tũkĩrĩkanie na D10, twambe tũrĩkanie na D10. Cuma ĩmwe rauma 1280. Mwĩroreri, ũgũtũhe cuma cigana we ũrerorera? Icio ciakwa nĩ ndaikia. Ah, good. Kĩona niĩ njikie ciakwa nĩ ndikwenda thirĩ. Eh. Na nyũmba ya Ngai. Tondũ ndikwenda gũkara ndũrũ. Ĩĩ. Haya, koguo rĩ, D16 nĩ ĩgũrirwo nĩ Mr Maina, na kĩndũ gĩgwĩtwo D10, Reverend nĩ aruta 50,000. Rĩu nĩ kuga D10 yatigara yatigara 52,400. D10 yatigara 52,400. Ũgũtũhe cuma cigana cia Disease cigũka mbia cigana? No. D16 cigũka ngiri 13. 13,000. Paid. Ndatũma, ndĩrenda gũtũma cia kũruta. Haya. Haya, koguo kĩrĩa tũgwĩka rĩ, rĩngĩ nĩ tũrutĩte indo nyingĩ mũno makĩria, tondũ ti hĩndĩ twakĩambĩrĩria gathabarĩ, tondũ twambĩrĩirie na kĩa Kĩwanja. rĩngĩ ona matiririkanaga nĩ twagũrĩire o kĩwanja o haha. Koguo no nyende tũikĩrĩrie Pastor Mwaũra, tũmũgũrithie imwe cia cuma iria arabatara, iria cingĩmũhe pressure mũno, na nĩgetha at least tũkiuma haha tũkorwo tũmũgũrĩire cuma nyingaingĩ, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo so far D16 nĩ ndĩku, nayo D10 Reverend nĩamũhe ngiri 50, koguo ciatigara ngiri 52 na magana mana. Namba yake nĩ 0727 397608, 0727397608. Tũraka nyũmba ya Ngai, thutha wa ĩrĩa makĩrĩ harĩa makomborete gũgĩkorwo makĩingatwo na magĩthiĩ magĩkomborwo hangĩ, no tũkĩona nĩ wega magĩe na care, na rĩu ũguo tũraria nĩ makĩambĩrĩirie gwaka tũrĩ o haha, na no tũkinyũkangĩtie makinya maigana ũna. Na in fact twagũraga care, by the way. Ĩĩ, tũcoka tũkiuga atĩrĩrĩ, no wega kũmũkũrithia nĩgetha tũtige nĩ akũra, na ndĩreciria onake nĩ arabiru rĩu nĩ akũrĩte. Ĩĩ, ũngĩona akinyĩte handũ atĩ rĩu no ekĩre mabati na nĩ handũ hangĩthomerwo rĩ, ndĩreciria no tũthiĩte Na gathabarĩ. Barothi, ndĩreciria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. harĩa andũ aya matwĩroragĩra rĩ, Ĩĩ. ndĩna ma kwĩna andũ aingĩ mũno mena testimony. Yes. Andũ arĩa ma Wakwĩrĩria microphone. Okay. Ĩĩ. Ndĩmenyete kĩrĩa kũnyita ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ, ndĩna ma atĩ kuma rĩrĩa twambirie kũrutaga wĩra wa Ngai, rĩrĩa kanitha ya CCI Dandora yakagwo, yes, rĩrĩa kanitha ya Pastor Ngaruiya yakagwo, ona ĩno hĩndĩ ĩno ĩrakwo rĩ, yes, nĩ njũĩ kwĩna andũ manaheana indo ciao, nĩguo, na nĩ njũĩ nĩ ma experience-ĩte ũrĩa Ngai ekaga. Nĩguo. Na ũngĩkorwo warutire wĩra wa kũheana, ndũrĩ wona umithio wa Ngai, wĩte kamũcemanio rĩngĩ, tondũ Ngai ndaceragĩrwo. Ta rĩu ndakĩona nginya ndirica warutire handũ na mĩrango nĩ cia kũtetera mũno. Mũno. Maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Mũno, maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Ũngĩrwo kuona ikeno kĩrĩa ndĩnakĩo, nĩ ũramenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Yes, ũguo nĩguo gũthiaga, tondũ ona he mũndũ twaria nake anjĩra atĩrĩrĩ, tũkĩria maũndũ-inĩ marĩa tũgũkĩaragia, anjĩra atĩrĩrĩ, ta makane maũndũ marĩa wĩkaga. Ĩĩ, twarira mũthuri ũngĩ nake rĩ, anjĩra ũguo, ndĩrwo nyandu erĩ ndĩo nguingagia na haha ũguo. Rĩu rĩkakiuga atĩrĩrĩ, rĩmwe maũndũ maya twĩkaga, rĩmwe tuonaga ta Ngai ataririkanaga kana atariganagĩrwo, no Ngai ndariganagĩrwo na Ngai ndehĩngĩcaga. Ĩĩ, gĩkĩ nĩ kĩgongona. Ĩĩ, gĩkĩ nĩ kĩgongona. Rĩu koguo Nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia hĩndĩ ndaruta wĩra wa Ngai ũyũ, nĩmenyaga atĩrĩrĩ, atĩ nyũmba ĩno kana kanitha ĩno tũraka rĩ, tikuo Pastor Maura arĩikaraga, nĩguo, tikuo arĩraraga, acena gwake, arĩũkaga akaruta wĩra wa Ngai, arĩkia akauma kuu agathiĩ oro gwake. Koguo ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Rĩu koguo we ũraiguithĩka no ũhote kũheana cuma ĩmwe, cuma igĩrĩ, cuma ithatũ, we ũraigua wĩna matano, wĩna ngiri, wĩna ngiri na matano. Rĩngĩ nĩ tũkoretwo na sessions icio nyingaingĩ cia kũhota kwĩrutĩra, Na mũkerutĩra na njĩra nene mũno makĩona last time nĩ mũrutĩire na njĩra nene mũno makĩria na ndĩreciria nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu na gathabarĩ kau gatiko ge kahũthũ especially ka mwako na nĩkĩo onaga kanitha nyingĩ itũraga itarĩ ndĩku ĩĩ tondũ na acirika matiendaga kuga nĩ kũrakwo ĩĩ in fact acirika aingĩ matiendaga kuga nĩ kũrakwo ĩĩ mambaga kwĩhitha magacoka kwarĩka magoka na makoiga Ngai nĩ mũnene megũtũrĩra Ngai wa mũhunjia wao Tũrakire kanitha. Tũrakire kanitha. Nake Ngai akĩkwĩra atĩrĩrĩ ũikare ũguo kando wambe wĩhithe nyambe ndikie kũrathima njoke njoke kũrĩ we ũngĩka atĩa he mũndũ arutĩra D8 ithatũ wow ĩĩ na njĩra ndigatire ngĩmũgweta rĩtwa na tareke ndũmere atĩrĩ barũthi gũtiramakania kana ũraheana cuma ĩmwe kana ithano kana ikũmi yes Ngai aroraga hinya waku na ũhoti waku na wendi wa ngoro yaku rĩ uma ũkũhanaga atĩa nĩguo Ona ũheane ĩmwe Ngai akũrathime mũno. no ũheane ĩmwe kũrathime mũno that is it koguo D8 twatigie cuma 25 D8 ciatigara cuma 25 nacio D10 itigĩte cuma cigana andũ a mathabu you just divide itigĩte cuma 40 koguo D D kĩrĩa D10 itigarĩte cuma 40 na cuma ĩmwe nĩ ngiri na magana merĩ ma 80 nayo D8 ciatigara cuma 25 nacio D12 itigarĩte cuma 36 koguo we ũraigua to kũgwa D nĩ ĩrĩkũ kwenda D ĩrĩkũ gatagatĩ ka D12 D10 na D8 No uge D D D D8 ĩmwe. Ĩĩ, andũ koige Ona ndiũĩ. ũge ciothe. Andũ koige ndiũĩ tondũ nĩyo no D ũkũingia thĩinĩ wa D ĩrĩkũ D8 D10 D12 D12 ĩmwe nĩ ngiri na matano D10 ĩmwe nĩ ngiri na magana merĩ ma 80 D8 ĩmwe nĩ ngiri ĩmwe ũrabatara tu kũnjĩrĩra haha na ona ũngiuga ũgatũma rũciũ it is still okay tondũ nĩ mũcokaga mũgacitũma na ngatũmĩra Pastor Mwaura na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega Niĩ ndionire ũrĩa eranĩire ugĩte nĩ egũtũma. Ĩĩ, na he mũndũ ũngĩ ũkugĩte nĩ egũtũma nĩ atũmire he mũndũ ũkũnjĩtĩtie rĩtwa haha o rĩu Ndatũmĩte. okay he mũndũ ũgwĩtĩtie rĩtwa twĩ haha rĩera-inĩ nĩ eranĩire ngiri 25 Alright. Koguo namba ya Pastor Mwaura nĩ ũkũhe thimũ nĩgetha njikare nayo haha 0727397608 0727397608 koguo twĩna D12 D10 na D8 kĩrĩa ũkũiguithĩka Ngai nĩ egũkũrathima na nĩgetha nyũmba yake ĩthiĩ ũguo ĩrĩkĩte na Ngai nĩ ekũmũrathima koguo namba ĩ hau 0727297608 ndũgirĩtio gũ pledge ndũgirĩtio kũruta ndamenya mweri ũrĩa ũkona ndamenya mũthenya mweri 23 no na kũrĩ mweri 23 ona ũngĩranĩra na mweri 30 itirĩ haraya ona ũngĩranĩra na mweri ũmwe ĩĩ ndamenya na ningĩ ndamenya kũrĩ ona thigũkũ na no ũrasave twa thigũkũ ĩĩ no no wega tũkĩrore mwena wa Ngai Twagũka gwĩka. ĩĩ twagũka nginya vacation nĩ ũndũ wa kĩrĩa no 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 rute wĩra wa Ngai na tuothe Ngai ahingũre mũrango ũngĩ thĩna nĩ wĩtĩkio ũcio atĩ niĩ mwana ndarĩ nĩ ciothe cia gũthutha wĩra waku ndetigĩ itarĩ kĩndũ ũiguo marĩa ndĩuga nĩ ĩraheana sponsorship ya family ĩmwe gũthiĩ kũrĩa Diani hĩndĩ ya Christmas ũgwĩrwo nĩ chance hiyo ti ahũthũ anyway akristiano ũkristiano no nginya ũkorwo ũkũrĩte thĩinĩ waku na njĩra nene mũno makĩria Wĩtĩkio mũno ũcio nĩguo kĩrĩa. Ũcio kĩrĩ wĩtĩkio mũnene. Bara wĩtĩkio. Ũcio nĩ wĩtĩkio mũnene Hĩndĩ ĩmwe tene tene mũno ndĩ mwanake barũthi hĩndĩ ndathire kĩheano gĩcunjĩ gĩa ikũmi ndarĩ nakĩo na ndiarĩ kĩngĩ na thogora ndiahikanĩtie na ndaheanire ngĩra Ngai atĩrĩrĩ rĩu ndaigua ngĩgucio atĩrĩrĩ ndute kana ndige ndute kana ndige no ngiuga atĩrĩrĩ Ngai kũruta ĩ ndigũita rĩ wenda ndinde na ndarĩre rĩ nĩ sawa ndarutire ngĩtiga itarĩ ona ndiũĩ kĩrĩa ngũrĩa ranji na hwaĩ-inĩ no ndauma kanitha rĩ mathaa merĩ matathirĩte rĩ mũndũ nĩokĩte akanjĩra ndĩrendia ngari yakwa ngahũrĩra mũndũ oka akagũra na mathaa merĩ matathirĩte ndathũkũmĩte ngiri igana Na ngoria na ngoria nyama kũrĩa na mwaki ũtarĩ mũingĩ mũno cia coma. Koguo rĩmwe nĩ wĩrutagĩra mũno maũndũ-inĩ ma Ngai, ĩkahingũra mĩrango ĩrĩa ũtangĩcirĩria. Nĩguo. Yes. Good, tuthiĩte wega mũno makĩria na tũretha cuma cia kũrĩkĩrĩria. Producer, twĩkĩrĩre kanitha ĩyo hau na Pastor Paul, no nyende maybe no ũtarĩrie mũndũ ũtoĩ gathabarĩ gaka harĩa koimĩte, tũhe into details nĩgetha mũndũ ũratũma cuma amenye aratũma cuma exactly ya kĩ na nĩkũ tumĩte, tondũ ingĩ no ũkorwo hihi matirĩ na idea ya kũrĩa tumĩte. Yes. Ah, tumĩte handũ hanene mũno na Ngai nĩ akoretwo atũrũĩrĩire ta kanitha-inĩ ũyũ. Ah, he hĩndĩ twarĩ o haha na mũrori wa Bũrũri wa Thayũ TV magĩtĩkĩra gũtũteithĩrĩria kũgũra kĩwanja kũrĩa twarĩ tũkĩingatwo. Nĩ gathabarĩ kanene mũno Ngai akoretwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ, tondũ tũkĩingatwo kũu nĩ twambire kũhingĩrwo cioro, tũgĩikara mwaka mũgima tũtarĩ na cioro, na kumanagia na hau lease itũ nĩ gũthira yathiraga na tũgĩkĩingatwo. Ona twaria na mũndũ ũcio akiuga ndegwĩtĩkĩra kwerũhia lease na ndegwĩtĩkĩra tũmũrĩhage. Koguo nĩguo twagĩũkire haha na ngĩkaĩra barũthi na mũgĩkĩndeithĩria na rori ya Bũrũri wa Thayũ TV kũgũra kĩwanja kĩrĩa. O hau hau nĩ tũkoretwo rĩu twĩ horo-inĩ harĩa tũkoretwo tũgĩthomera na Mwathani agagĩtũhotithia gwaka kanitha ũyũ nginya hau tũkinyĩte, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Na ndĩreraga mũndũ ũngĩ, Ngai ũcio tũhotanĩire mbara ici cia gũikara na mwaka mũgima kanitha ĩtarĩ cioro na ĩgatuĩka kanitha ĩyo no ũrathomwo, tuonete guoko kwa Ngai na njĩra nene mũno. Rĩu nĩ tũrahoya Ngai atũteithĩrĩrie ona mũrori wa Bũrũri wa Thayũ TV kũrĩkia kanitha ĩrĩa, tondũ kĩndũ kĩa mbere tũkorwo na cioro citũ, tondũ gwa kahinda mwaka na kĩndũ na mĩeri 3 kanitha ĩkoretwo ĩkĩhoya cioro, na tũngĩrĩkia harĩa nyone kanitha ĩrĩa ĩna cioro ciayo kana ĩhotete kwĩikaria kũhĩtũka na huho ikoretwo igĩũka ikamĩhũra na ĩgatigwo ĩrũgamĩte, no njokerie Ngai ngatho nene mũno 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 mũno. Ĩno twarici harĩa twahũthĩrire kĩoro kĩu rita rĩmwe mwaka ũmwe, no mwaka ũyũ ũngĩ na nuthu ũguo tũkoretwo tũtarĩ cioro, na Mwathani agĩkoretwo arĩ mwega tondũ nĩ atũhotithĩtie ona kũgũra mburoti ĩrĩa, na rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gwaka. All right, good. NK Erega sent D8 three pieces. Okay, haya ciakinya nĩ ngũkwĩra mũndũ gwĩtwo NK D8 three pieces, na tondũ nĩ njũĩ nĩ igũka akorwo no watũma rĩ, koguo nĩ kuga cuma cia D8 twatigia cigana atari twatigia 22 cuma cia D8. Binti Zayuni, we kwaca we nĩwe tũkuga ũgwĩtĩtie rĩtwa. By the way. Reke ciũke. Ĩni he mũndũ ũgwĩtwo Beth nĩatũmĩra ciringi 6,000. Koguo icio tũgũcikia thĩinĩ wa cuma ndika tũrĩkĩrĩria ici cia D8, twambe No tũcieherere. No irĩkĩrĩrie. 6,000 ngĩ cuma cia D8 nĩ cuma cigana kana he cuma ithathatũ? Ah, koguo ciatigara cuma cigana cia D8? Haya, D8 ciatigara cuma 16 cia D8, 16 cia D8. Koguo ano hagĩa na mũndũ ũmwe uge nĩ ndarũgamĩrĩra cuma ciothe icio ciatigara cia D8. Akĩrĩ mwako wa Ngai twanerutĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno, maingĩ. Caroline, thengio nawe no watũma 1,280. Ũcio agũra cuma mũthemba ũrĩkũ? D10. Ĩyo nĩ D10. Haya, ruta he D10. Good, thank you mũno makĩria Caroline, thank you mũno makĩria Beth. He okay, D8 three pieces kwa Mpesa yako na itirĩ irakinya. NK gwĩciria no cigũka no wanyandĩkĩra. Cirio rĩera-inĩ. No cirio rĩera-inĩ nĩ igũkinya. Cirio rĩera-inĩ. Beth, thank you. Ciaku nĩ ndakorwo ndanĩrĩra, ndaciona. Thank you so much, Beth Gateri, na nĩ wĩrĩga Kenya. Ndwĩrĩga ũcio etagwo Beth, etagwo Beth ũ, he Beth ĩrĩ, he Beth ũrĩa wĩrĩga gũka etagwo Miss Beth. Anga nowe Miss Beth, by the Ĩga way. nĩyo Miss Beth. Ĩĩ nĩ ũcio nĩwe nĩngũririkana tuonanire nake. Ngwĩciria Miss Beth nĩwe erĩga gũka. Beth Gateri ona ngwĩciria nĩ erĩga Kenya. Auga "I sent". Ĩĩ. Nĩatũmire ũcio. Ĩĩ, cio ciake nĩ thomire. So namba ya Pastor Mono nĩ 0727397608. By the way, ndũgirĩtio gũ pledge tondũ no ũkorwo hihi tondũ mweri wĩ kona rĩ, rĩngĩ ũreka mathabu ma Okay. Na bado tondũ ũragia kaĩ kaĩ Naomi atũmire thimũ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ya itũ no rĩu na thimũ ĩrĩa kũnjĩra nĩyo atũmire tiyo watũmĩra ĩrĩa aranjĩra nĩyo watũmĩra tiyo atũmĩire no nĩ ciakinya ĩĩ nĩ ciakinya. Balothi. Ndanaigua kĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ Queen Esther takomaga? Ĩĩ. Nĩkĩo tũma ũrie ũguo? Tondũ ndagaga. Ũmũthĩ eku? Rĩrĩa tũraruta wĩra wa Ngai eku? Gwĩciria toro. Ithe ndagũkagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa Tige ithe ndagũkagĩria na amũkĩrie. Wewe tiwe ũnjũkagĩria wa mwĩrĩ nĩwe ũnjethaga na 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 tagũkũta na nginya wa mũnya ndutagĩra. Rĩu tũ nake wa mũndũ ena namba ya Queen Esther rĩ ũkĩrie Queen Esther. Ta imagine ũyũ nginya wa mũndũ nĩamũrutagĩra. Wa mũnya nĩarutagĩra. Ĩĩ, ndaruta kĩrĩa nĩ ũndũ wa Mr. Mike. Wa mũnya arutagĩra aigua ndiramenya kũrĩa kũrathiĩ akaruta mũno anjĩra nĩ ndakũrutĩire. Ĩni. Kaya wa mũyũ mũthĩ. Akĩ no korwo nĩ ũmwe wa andũ arĩa ngwetete haha. Rĩu kwĩraga rĩrĩ Queen Esther rĩ ũtũrauga ĩhĩ kana takomaga tondũ hingo ciothe hingo ciothe hĩndĩ ĩyo tũragũra cuma rĩ ketoro. Ka Queen Esther kokomire twambia kũgũra cuma. Ũkona arakwĩrorera. Ũkona kwandĩkĩra hau. Ahota kuga kĩũndũ hau ĩ. Nĩ auge tũtiramũtigĩra nĩ auge. Amenye ugaga namba-inĩ yaku kwanja uga atĩ ugaga nĩ kĩrĩa waku. Ĩno yaku. No ũtarĩ ho. Ciĩtagwo swing vote. Swing royalty. Rĩu koguo Naomi ũcio nĩ agĩtũma ciringi 3000 ciuma cia cuma irĩkũ? D8. Very good. Koguo cuma cia D8 tuna cigana thaa ici? Aca reke njethe mũndũ ũyũ ũrakomeria tũraruta wĩra Ngai. Reke ndĩmwethe. Wacha nitafute. Cuma cia D8 itigarĩte cigana? 16 D12 36 DK huh? D10 39. Very good. Ũguo no tũthiĩte wega. Nĩ tuongererwo 2000 nĩ Penina. Benjamin. Ĩĩ. Wow. 2000. Ruta he cuma icio cia D8 rĩ, ruta hau. Cioka cuma cigana? 14. Ruta 3000 cia Koguo Elizabeth. wanjĩra njĩte Queen Esther Ĩĩ. aingĩre. Ĩĩ. Queen Esther korwo barothi arakorwo wĩingĩre mĩtambo-inĩ nĩ ũra he handũ ũrabatarania hena emergency. Ĩni. Ĩĩ wĩingĩre mĩtambo-inĩ. Ĩĩ he handũ ũrabatarania Na twaheana wĩra wa ũkĩrio. Ĩĩ na twaheana wĩra wa ũkĩrio koguo ũkĩra wĩingĩre online hena andũ maragwetha. Ĩĩ. Haya no ekĩra 3000 cia Elizabeth. Ciatigara cuma cigana? 11. Twatiga cuma 11 cia D8 nĩguo? Good. Twatiga cuma 11 cia D8. Producer ũkanyandĩkagĩra kĩrĩa WhatsApp nĩgetha ngahota gwĩka ũrĩa. Koguo D16 nĩ igũrirwo nĩ Mr. Maina, Reverend thĩinĩ wa D10 aruta nuthu actually is over actually over half. Ĩĩ over half. Haya, nacio D8 itigarĩte 11, D10 itigarĩte cigana? 39, D12 36. Good. 39, D10, 36, D12 nayo D8 turorete kũmĩtiriha ĩtigarĩtie Jacinta nĩ atũma ciringi 4000. Wow. Jacinta. Thank you so much. Twatigia cuma cigana cia D8? 7. Ĩĩ Queen Esther nĩegũka nĩ mũkũigua gũthiaga. Ĩĩ nĩegũka Queen Esther. No ũkĩigua ĩrĩkĩtie ici D12 haha. Ĩĩ. Mũigua arĩkĩtie. Rĩu okorwo matoro nĩ ndĩarĩ nogoro ũguo ambe network amenye nĩkĩ kũrarĩrĩrio. Kwanja ũkaga gũboro ndonire nginya Thursday ũkire gũboro baadaye anja nĩ ndanyitire handũ hana. She's very sharp. Agacoka atiga kwĩra kũria kĩũria ũgatarĩria haha makĩria. Ĩĩ. Nĩgetha tũnyite. Binti Zayuni ĩka kaũndũ rĩu kwanja ũngĩtũma mbeca icio cingĩtũteithia mũno haha. Tũngĩmũtwara thĩinĩ wa D10. Tũngĩmũtwara thĩinĩ wa D10. Ona nĩ wambire gũcimenya ma D. Ĩni. Nĩ wambire kũmenya. Good. Maũndũ maya nĩ marathiĩ mataũkĩtwo. Nguonete kwandĩkĩte karenda gũtũma mbeca njega ĩyo haha we. Ĩni rĩu Binti Zayuni nĩwe twetereire. Twamba kũrũgamia mĩhang'o yothe tũgweterere. Maguta me mwena wake. Queen Esther nĩokĩra nĩoka. Nĩokĩra nĩokĩra nĩokĩra. Nimechelewa na neno natoa D8 mbili. Ah, good. Queen Esther tũgwethete. Ai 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 ai. Aya, Queen Esther, I don't know what's happening. Mwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Niĩ nĩ ndaigua rutwo kũmũtarĩria. Ta mũtarĩrie tondũ niĩ ndĩraigua. Mũtarĩrie. Mũtarĩrie. Rĩmwe ndanjoyaga ndĩ serious. Mũtarĩrie. Na ũkĩra nĩkĩ wamwĩra ũkĩre kwenda kuoyaga serious? No, nĩ network ya kuu amũhũrĩrwo ũkĩra nyũmba kũrĩ andũ maragwetha Kenya. Mwĩrore kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Queen Esther tũra chip in nĩ ũndũ wa mwako wa kanitha wa CCI Umoja 3 kũrĩkĩrĩria nĩgetha ũmũthĩ cuma nĩcio tũrabatara cuma ũmũthĩ tondũ cuma itiragũrĩka ciĩna guru rĩu twakĩona atĩrĩrĩ tũtangĩetha cuma ũmũthĩ. No kũrĩ andũ angĩ tũtimakagwo na ciagĩa goro. Nyũmba Ngai no nginya twake. Ona maguta magĩa goro tũtikaiga ngari mĩciĩ. Andũ a Ngai matigaciga mĩciĩ. Aca. Koguo tũkĩrĩ na D nyingĩ haha, twĩ na D inya. D ĩmwe nĩ yeheririo nĩ Mr. Maina D16, Reverend D10 yaruta over half 50,000, rĩu yatigara kĩndũ 39 pieces, nayo D12 ĩtigarĩtie pieces 36, D8 ĩtigarĩtie pieces 7. Ithano, ya ithano nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Waitherero. Queen Esther ĩno ĩna nyingĩ rĩ, angĩhutia wĩgũithagũithie rĩ. Niĩ ndĩrenda nyambe ndĩmwĩre Queen Esther, nona rĩrĩa uma toro niĩ hiũkire na D16 na nĩcio nditũ mũno kwanja ciothe ndakirie ciothe hatirĩ gathirĩ ke hau Atigĩire D ĩyo ndĩragwetwo. D ĩyo ndĩragwetwo. Rĩu andũ marecia nyũmba ĩno ndĩna D16 nĩ kũrĩ rura tene yathira D16 nĩkĩo mũtaraigua ĩkĩgwetwo mũno. Koguo niĩ rĩtwa rĩakwa harĩa rĩandĩkirwo rĩ rĩrĩkĩre gwetanwo next. Atĩ andĩkirwo wĩ wike. Hatirĩ mũndũ ũngĩ. Ona ibuku-inĩ rĩu ndĩ Mansoro ũguo. We rĩu no gũtũrĩkĩria D8. D8 yatigia 5,000 tondũ nĩ cuma 5 tweherere D8. D10 ĩmwe ĩrauma 1,280 nayo D12 ĩrauma 1,500. Rĩu koguo tũthiĩte wega biũ. Namba ya Pastor Mora nĩ 0727 397 608. Producer nĩ ũngĩanpinire namba ĩyo tũpinĩte ũpini namba ĩrĩa tũrahũthĩra nĩkĩo ndĩratukanĩrwo. Wĩcirie producer onake nĩ akomire makirio nĩ DC. Nĩ amakio nĩ Mr. Maina ũrĩa eheririe D ĩmwe ihenya. Ĩni kũmaka. Rĩu nyarigirwo atĩrĩrĩ kuma na D16 na towe andũ aingĩ rĩu maraigua D12 D10 D6 matiramenya kuma na D16. Kanyũmba ĩyo ĩna D16. Ĩni. Tũgũtũmaga mwĩyũrie ciuma cigana. No kũu ũhoro wa ciuma cigana tũtingĩanĩrĩra. Ithabu nĩ atĩ D16 cigũrĩrwo mũndũ ũyũ. Icio ngũrũ ciothe ciathira. Aya, 0727 397608 0727 397608. He mũndũ mwe ũgũkĩiguithĩka arute cuma icio 5 itigarĩte cia D8. Atweherie kwĩ D8. Cuma 5. D8 ĩmwe nĩ mbeca cigana? 1,000. Koguo mũndũ abatara 5,000 tu peke yake. 5 peke yake. 5,000 atwehererie D8. Ciehete ta D16. Ciehere ta D16. Tũtigũtire tũcigweta. Rũramenya 8 times 2 16. Yes. 8 times 2 nĩ 16. Koguo D8 na D16 cio twamba. Queen Esther, ai nĩoka. Horera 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 horera. Pledge, We ndaka pledge ĩyo wauga kĩrĩa nĩ ĩrĩkũ kuoya 5,000. Aca we tiga. Ndakauge ũhoro weyo. Ndakuga tondũ rĩrĩ ũgũtũma orie yaku ĩyo ũroiga kayuma na cuma cigana gũkũ ũmĩrĩkirie na ihenya ũguo. Tũtingĩgweta yuma ya kĩ. Nĩ arore kĩrĩa gĩtigarĩte ho kĩrĩa kĩ. You can pledge my sister, you can pledge. Ndĩrenda ũigue pledge ĩroka ya kĩ haha. Na mũtumia ũyũ rĩ, mũtumia ũyũ nĩ ũĩ wĩra wa Ngai. Ingĩkwĩra maũndũ marĩa na ingĩkwĩra Reverend Kevas kũrĩa Atlanta ndigwĩciria kwĩna mũndũ wĩna broti nyingĩ gũkwĩra gũkĩra. Yes. Nyingĩ mũno we. Twagĩthiĩ ũguo na tũracoka ũguo. Hena cuma icio ciehera cia D8 cieherio nĩ Patience Mbũrũ. Rĩu gĩkeno gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ rĩu akorwo nĩ ciakwendaga rĩ nĩ ciathiĩ. Kũrĩ na NFT haha gũ pledge. Na tondu ni aroka Kenya Queen Esther ni aroka. Ni aroka. Haya, ciatigara DK, D10 na D12. D10 ĩmwe rauma 1280 nayo D12 ĩmwe rauma 1500. D10 itigarĩte pieces 39, D12 itigarĩte pieces 36. Wĩ mwĩtĩkĩrie gũ pledge, wĩ mwĩtĩkĩrie kũruta ũmũthĩ rũciũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, as the days goes. D igĩrĩ nĩ ciaruta rĩu. Tũtige D igĩrĩ. Yes. Na cambĩki witũ mũno njĩrĩte ndĩmũgeithie wĩ gũkũ wĩtagwo Paris wa Dabwa. Arahiũka thĩ kũhiũka okire Kenya aranjĩra barũthi anga ndagũthũka na haha Tanzania kĩrĩa Zanzibar rĩu ningĩ anjĩra ona Saturday yakĩguthũka South Africa makorwo marĩ programmed. Imagine ararĩhĩte kambuni ĩmwe thabarĩ ĩmũthiũrũrũkie ũguo South Africa, Kenya, Zanzibar ũguo. Hallelujah. Ate? Ground imebadilika. Kũu nĩ ũrathakĩra rebo yakwa. Ground iko sawa. Ground iko sawa. Ground iko sawa. Rebo yaku. No credit ni kura wa mukiria. Atirona mukirania. Umenyaga ni akendi akiria. Hendi akiria. Na ingira ndi ĩrĩa ĩngĩ. Hendi akiria. Umenye we rĩ. We akiria akiria D12. Amĩeheria. Acoka aingĩra D10 na amĩ reduce. Nani ni ngoragwo andũ atũthakagĩra level ĩmwe. Akiri botige ngwĩre kege no macio wega. Haya 50 ni ngĩkĩrwo mathabu mwena ũrĩa. Kĩnjĩkĩrwo mathabu wega hau nĩgetha understand wega. Ta D12 rĩ na 50,000 rĩ ta mathabu hau. Mimi nilikuwa nimeshafuta D16 yote nikiwa peke yangu. D16 nilifuta yote nikiwa peke yangu wakati huko umeamuka. Yes. Kazi kwa farudi. Nilikiria yote. 16 wewe lidi. 16 nilikiria yote. No kile tuona twarĩkire tũkuona o D gũkua cuma cigana. Hatirĩ thĩna. Yaroka karibu. Andũ a mathabu o kuoya 36 ũhũre maita na 1500. Yani andũ nĩguo marĩingĩ andũ ana magĩka mathabu nĩguo me busy. 54,000 na aruta 50. Koguo D10 no nĩ cirehera ci ciothe. Koguo eheria D10. Yes. Yani Reverend na Queen Esther nĩo meheria D10. Yake ya kuuma di oh ya kuuma. Nĩ weyo. Nĩ weyo. Oh iruka hiyo. Oh. Nona D10 rĩ mwena Queen Esther. Koguo D16 hatirĩ nĩ tondũ nĩ cieheririo nĩ mũndũ ũmwe. D16 cuma iria nduku biũ. Cuma iria nduku cieheririo nĩ mũndũ ũmwe cio ciothe. D16 haya nĩ ngũgeheretie D8 nĩ yehera D8 nĩ njeherie D10 nĩ yeherio nĩ Reverend na Queen Esther D10 nĩ njeherie tũtigetie DK tũtige D12 peke yake D12 nĩ cigana ona Mary Bogus nĩ auga 5,000 nĩ pledge 5,000 Mary Bogus koguo eherie hau he D10 rĩu D12 sorry D12 herie 5,000 andũ a mathabu 49 Yani andũ atatũ no mahara mathabu matiko marĩa hotho andũ a Ngai atĩ aoka matwara treasury rĩ ti ũndũ na treasury mathabu matiko me mahũthũ mathabu aca magĩthiĩ treasury maikaria gate-inĩ ina soldier kana ona soldier sa mathabu matiko me mahũthũ mathabu mũtikeire andũ a Ngai mathabu matiko me mahũthũ rĩu muona kĩ matiraria matirĩciwa kĩrĩa mona kana nĩkĩ ehe koguo ciatigara pieces cigana 33 amekĩte ciara kai amekĩte ciara ciatigara piece 33 na piece ĩmwe nĩ mbia cigana 5,500 ciatigara pieces 33 na piece ĩmwe nĩ 5,500 Nĩ tũthiĩte wega cio cigoka 45 na 45 49 ciuma 49 45 na 45 49 500 ndienda gwĩka lakini hiyo pesa yake ilikuwa na 500 juu. Oh, kwa hiyo ni 40 49 mental ciĩtagwo mental sums Ĩ, na nĩcio- na nĩcio- na nĩcio megwĩkaga marĩ atatũ rĩu ha eh, makaganja. matatũ. Rĩu haha nĩho menyaga atĩrĩrĩ ũkũrũ ti ũkũrũ ti mũrimũ tondũ anya andũ anini Na nĩcio megwĩkaga marĩ atatũ na makaganja. Yes. Nĩmetĩkire makaganja. Niĩ ndĩrareka na mũtwe mental sums. Yes. No nĩ tũrona ngima harĩa ngima nĩguo ngima yumaga mũtu-inĩ ndetĩkia no nĩ mũtu rĩu nĩwona ngima ĩyo wakwa watuonia ĩroima mũtu-inĩ He mũrata wakwa aranjĩra atĩ Ĩ. arona ongerere kĩndũ. Ĩ. Ĩ, nĩ timu yakwa. Ĩ. Ĩ. Ehe. Nĩgetha ndĩrenda nĩ tandũ wa kĩrĩa nĩ njikiri mũgwanja nĩ mũgwanja na Oh, magana wow, that's good. Mũgwanja. Mũgwanja. Ĩ. Hau akĩrĩ hega. Ĩyo nĩ timu- ĩyo nĩ timu ya- Icio nĩ cuma inya cuma inya na kĩndũ koguo twatigie cuma 29 twatigie cuma 29 Cuma nona ndĩmekire 29. mathabu tondũ mera meke mathabu rĩ mekũringĩka No ũngĩrehe geography ya raihu ĩngĩhetũkwo ĩ. twatigie cuma 29 na cuma ĩmwe nĩ ngiri na matano cuma 29 na cuma ĩmwe nĩ ngiri na matano haya ũcio nĩ agũtũmĩra ũcio wa 7,000 Ĩ, ndĩnacio haha. tondũ nani he wandũmĩra 7,000 Ĩyo na 700. Icio nĩ ingĩ. Icio nĩ ingĩ. Ũyũ wakwa wĩtagwo Regina. Haya, reke njeterere anjĩre ndigakwanĩrĩra njĩke atĩ haya sawa ekũnjĩra We kunesa wewe. Usiharibu mambo ya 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 By the way, ona nuthu cuma no ũgũre. Ona hogo na Yes. Thengi mũno wa mũyũ ona Iya. nuthu cuma Maina wakwa gwĩtũma 3,000. Maina waku? Ĩni. Ai. Andĩka 3,000 cia maina wakwa. Haya. Ndũkanairĩre mũndũ kũnyiha. Ngima yumaga mũtu-inĩ. Ngima yumaga mũtu-inĩ. Reke nyambe ndĩcikie. Haya. He. Koguo rĩ tuma na icio nĩ cuma ingĩ ciatigara cuma 27 cuma 27 nĩcio ciatigara Gweci o wa gũtũmĩra rĩ, gweci nĩ kabura kĩrĩa. Good. Etwo? Kabura something. Etagwo kabura njũgũna. Ĩ nĩ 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 auga? Nĩ agweta? For all they have, I have said. Ah good kwendaga agwete. Haya. Koguo rĩ atũma 7700 7700 25 Ona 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 timu yakwa no tũrĩkinya mũico no mauge nyamũ. Rĩu ũrenda kuo nginya kabura arĩa mo timu yaku? Rĩu ndũmũrie. Icio nĩ cuma tũciĩte cuma ithano koguo cuma ithano tuma Cia cuma Mr. Maina 27 nĩ ciakinya. Haya, cuma 27 ũrute ithano ciatigara 22 ciatigara cuma 22 Junior Maina etagwo Junior Maina. Junior Maina rĩu Junior nake. Maina. He. Gicho ithatũ. That's good. Nĩ twakira rĩu tũhaya andũ. He. Tũreka atĩrĩ. Then family business. When it, when it is family matters now tũgakira. Eh. Rĩu ũmenye Maina we ũndĩ rĩ no no ugage ndarutĩte cuma ya kanitha harĩa. Hau wanjĩrĩria. Ĩ. Rĩu nĩ ũguo. Rĩu nĩ ũguo. Twatigia cuma 22 cuma ĩmwe nĩ ngiri na matano cuma icio ingĩ ciothe nĩ ngũre twatigia cuma 22 nĩgetha tũtire cuma 22 peke yake cuma ĩmwe nĩ ngiri na matano na tũragũra cuma cia D12 tiguo D12 haya tigĩte cuma cia D12 cuma 22 peke yake na mũririkane nĩ kĩgongona tũraka kĩrĩa gĩgũtũra gĩtwaragĩrĩria tũngĩkehera ciana citũ citũre ciaragĩrĩrio nĩ kĩgongona rĩu na koguo andũ makaririkanaga hau Ũrĩa kũragia no agũre ona nuthu ũrĩa kugaga. Ĩ. Ndagirĩtio. Tũhihinyĩre haha. Penina ano wa mwena wakwa. Ano yuga akĩongerera. Mwegwatĩrai biũ. Ano yuga akĩongerera Penina Benjamin. No yuga akĩongerera. Mwegwatĩrai andũ othe. Tau nĩ ongerera 2,000. Yes. Gwa Queen Esther. Nĩ ongerera 2,000. Ĩ gwa Queen Esther. Very good. Na waiye na o waitherero tũkũgwetete andũ tiguo tũkũgwetete waitherero. Ya nĩciũkire. Thank you. Auga Penina Benjamin auga mweri ĩmwe. Eh. Ngiri Ongerera cigana? 2,000. Ĩyo akĩrĩ cuma na nuthu. Ĩni. No gũtirĩ ha nuthu ĩyo ĩngĩ. Nuthu ĩyo ĩngĩ. Nĩgetha ciĩtĩke cuma 20. Ĩ mũndũ ũmwe angĩruta 500 nĩ cigwĩtĩka. Nĩ 500 nĩ ngiri. Angĩruta ngiri. Ĩ mũndũ ũmwe angĩruta ngiri rĩu tũgũkorwo tũtigĩtie cuma 20. Ĩ mũndũ ũmwe angĩruta ngiri Tũkorwo tũtigĩtie cuma 20. Good. Cuma ĩmwe nĩ 1500. Tũtigĩtie cuma 20, cuma 20 na nuthu. Tũtigĩtie cuma 20 na nuthu. Ĩĩ. Tũtigĩtie cuma 20 na nuthu. Yes. 0727 397 608. 0727 397 608. Ati team aina. Na ya Facebook. Aya. Ai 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 ai. Oh, wenye rä nä Facebook mwena å rä å ngä. Atiriri. By the way, wenye mko Facebook pande hii. Ngai. Andũ a Facebook Atiriri. matiganĩirio ĩ. Nĩona ndĩkĩriganĩirwo. Ona ti ũhoro ũririkanaga. Bũrũthi ciakwa 6K nĩ ngatũma date 27 Monday. Ta igue rĩu ma. Ũrĩa cigĩti cuma inya. Cuma inya. Kuma Facebook. Imagine. Ũcio akĩrũgamĩrĩra timu yothe ya Facebook. Areta atia? Etwo Eunice Macharia. Eunice Macharia. Aretwo Macharia. Reko nĩ babu ĩ. No tokorwo nĩ bamĩrĩ-inĩ ĩmwe ĩng'ũ. Ĩ rĩu no ũkorwo tũrĩ bamĩrĩ ĩmwe. Ũcio tũngĩendana mũno. Ĩĩ. Eh? Ekwambĩte kũũria atĩa? Kandi wao. Twatige cuma 16. Ũcio ũgĩtwĩre nĩ timu ya mwena ũyũ. Ĩ ni ni ni. Aya, wacha nitume 500. Kamsoa mukundi kuma Facebook. Wow. Thĩnĩ ũkuona. Ĩni. He. Koguo rĩ, ũngĩ angĩtũma matano rĩ, cuma ĩrĩa tũgwethage ĩihũre rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩihũra. Ĩni. Koguo nĩ kwa Facebook kwĩna strong followers. Yes. Moe thiri ya Ngai. Koguo rĩ, twatigie cuma 16 16 na nuthu ĩngĩrutĩrwo matano ĩrĩke. Koguo twatigie cuma 16 na nuthu. No tũthiĩte wega. Ngai inyuĩ irathimo. 0727 Confirmed. Team Reverend nimeongeza 1500 cuma ĩngĩ. Twatigia cuma 15 na nuthu. Tathoma hau atĩ timu kĩ? Team Reverend. Na no Eunice tamaka. Ai. Ĩĩ no Rĩu Eunice. nĩ maraga kuongerera timu aina nĩkĩ? Tondũ maiguire chapter ĩyo ndutire ya mbere na yahingĩka. Ngwĩciria nginya ũritũ. Aca rĩu kũmera atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirio na akorwo nĩ ndutire D16 yothe, gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie. No ũnjikĩrĩrie kĩndũ njokie mwena ũyũ ũngĩ. Ĩni. Nimetoa 1000. Thank you. For the okay. Ũcio wĩtagwo Susan J. Nĩ gũka no ĩkũnginyĩra oro haha. Ona mĩrĩ mĩrĩ. Okay, nginya ndore haha ndigakorwo nĩ wesha. Ũguo rĩ, mata hĩ. Aya sawa. Na ngarĩa tũtariganĩrĩte anga timu yakwa nĩ wakuire. Hena 3,000 ciatũmwo na Cooperative Bank. Aca. 3,000. Consistency rĩ. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. 5,000 ndĩcie Mĩrĩ Ndĩritũ must be Mĩrĩ Bogas. Ĩĩ, nĩwe, Mĩrĩ Ndĩritũ. nĩwe, nĩ timu yakwa. Koguo icio nĩtũgũtarĩte. Ithuĩ ndĩrona yandĩkaga Ĩĩ. nĩ timu Reverend. Good. Igue. Na timu yakwa ka mwakuire mwakuire yothe. Imetuma Reverend. Niĩ na nĩ mwatunyire timu ici ciothe mũkĩgwatĩra no no mũrĩcokia. Ihinda nĩ rĩroka. Matukũ ma marigĩrĩrio. Aya, koguo rĩ, 3,000 icio ciatũmwo nĩ Millicent. Koguo nĩ cuma igĩrĩ, tiguo? Cuma igĩrĩ. Koguo cigatũgera cuma na no cioigana yatũma 1,000 ũgwĩtwo Susan J. Koguo akĩihũria cuma ĩrĩa ĩngĩ, icio nĩ cuma ithatũ. So 15 minus 3 cuma 12. Ũkinyire handũ biũ wabuta andũ a mathabu wĩra rĩu ũratheka na kĩongo rĩu. Ĩĩ, cuma 12 na hena matano me igũrũ. Yes. Ndĩrona ona mũnene witũ arauma gũkũ agathiĩ gwetha mawĩra 200,000 nena andũ a wĩra akoiga kethiĩ kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakwa. Thiĩ na mbere gũthoma comments cia thiĩ na mbere gũthoma comments. Thoma harĩa kĩrĩa. Ha. Atĩ nginya rĩu nao marĩa nĩ moka. Thiĩ na mbere gũthoma Meko comments. kenyone acio maita maingĩ marutaga Tuge atĩ matano ũkarũgaruga atĩ message atĩ atĩ ndũraciona thomaga thomaga. maita maingĩ marutaga matano. Ĩ, mũgĩ nĩ ageria ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ ageria. Ĩ. Cuma ng'ima. Ĩĩ. Mũgĩ wa Maryland ũrĩkie wega mũgĩ wa Maryland. Na wawerũ na nĩwe ũtũraga caitiri. Wawerũ ũrĩa caitiri ndaigua. Nĩ ndĩraringa mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Nĩkĩo ataraigua. Haya, koguo nĩ cuma ng'ima cigatigara. Na ndambe tige Cuma mbere komete ya 11. mũgĩ wa marirandi rĩ, Queen Esther akĩũria oria Chuma 11. China moja ni how much, lakini anauliza chuma moja. Oh, ni chuma how moja ni much? 1500. Yes. 1500. 1500. Oh, Tutigete ndira- cuma nani ndakora mwena ũyũ. Ndigũkũrĩte kabura kabura nĩ timu referee ndĩrona nginya nĩ aroga harĩa. Oh, timu Reverend nitatuma hii 500 iko juu ndio nimerudi. Oh, wow. Miongerere. Koguo twatigia cuma 11. Timu marirandi nĩ ngenagia mũno. Twatigia cuma, actually twatigia cuma 11. 11. Tondũ nĩ ekuongerera matano macio Nĩkĩ maigũ. team mine nĩ team referee. Oh, team Reverend. Hey. Ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wake. Ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ wake. Ĩĩ, ndamenyerete ũguo nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wake. Ĩĩ. Zipora kamera nĩ iga nĩ ma ũcio nĩ team Reverend. Aiga nĩ team Reverend. Zipora nĩ confirm Eh, wega. Where I was away, kuna vitu zilifanyika. Where I was away, kuna vitu zilifanyika hapa. Ĩĩ. Mũgethe ngĩndora nĩ anjikĩria nĩ cianginyĩra nĩ cigũkinya. Ah, binti Zayuni ndũgĩke atĩ rauga atĩ wacha nitume 25 yangu saa hii. Si si utumange. Hii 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 kwanza hii. Ni 25, ni 25. Si 25K. Yeah? Ni 25K. Oh. Si 25 ni K. Okay. Rĩu agĩikia rĩ Twaita ithaa ici tũtigĩtie cuma tũtigĩtie cuma 11. Na ndĩrarigwo kangĩ aramũharĩria tondũ kuma hĩndĩ anjirie gũtũma. Ĩ ndakwĩra anga ngwĩciria nĩ gũthimĩra. Eh, nĩ kwamba nĩ kwamba gũthiĩ kwa agent gwĩkĩra. Nĩ kwamba gũthiĩ gwĩkĩra. Ĩĩ. Ithiuma M-Pesa-inĩ. Tũtigĩtie koguo tũtigĩtie ngiri 16 na magana matano cuma 11. Iria kĩrĩa ciwambĩrĩirie nacio. Ciwambĩrĩirie na icio. Aca. Ciake cuma 13. Nĩ cuma cuma 16. Ugai ugai 16 cigũrwo cio. Nĩ nĩ mũkiuga atĩ ndende ndĩramwĩria. Ugai ciuga ici 16 cigũrwo. Kaĩ wacha kwa cuma icio ndungu ũguo nĩ raithi. Wĩ wiki ũguo. Ĩĩ. Thank you Susan nĩ ciakinya Susan J. Ndaciona. Haya. Ucio ũgũthiĩ na team mine. Tũtigĩtie cuma 11. Mlinifanyia ile kitu. Ni sawa. Reverend Battalion. Nĩ ngũcoka na mũrurumo ũrĩa wakwa. Timu ina atigĩtwo na Queen Esther wiki. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ ahithĩte mũno. Atigĩtwo marĩ erĩ tu. Nĩ atwĩhithĩte No mũno. ririkane ũndũ ũmwe, timu yakwa na ya Queen Esther twamba twagũra 16 ciathira, ici ingĩ twagũra nuthu. Tũrenda igana. Na cuma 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 inya mĩthemba ĩna. No mĩthemba ĩrĩ. Catherine atũma 750. God bless you so much. Thank Ũguo you so atũma much. nuthu cuma. Ah, nĩ thuru cuma nĩ njega by the way. Ĩĩ. Nĩ njega. By the way nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Yes. Ona mũndũ mũno uge kwanja mũndũ wa timu yakwa uge nĩ ũhoro ũcio nĩ twamũbutia hau. Ĩĩ. Kaitigĩte cigana? Bethe mũndũ citigĩte cuma cuma ikũmi na nuthu. Icio nĩ mbia cigana? No Eh? ĩige wĩra na ithe. No ĩtĩrĩrie. Ngiri 15. Ĩĩ, Tareke ngwĩra na barũthi. mũgwanja ma 50. Nĩwona ũrĩa haha tũrĩ? Ĩĩ. Haiya nĩ kuongererwo ngiri ikũmi. Amba ũtige ndũkeke ndĩkie. Kiunesa nĩ njũĩ nĩekuongagĩrĩra ikũmi na nĩongerera hatirĩ na thĩna. Amba ũtige orera ũguo twatigie ngiri ithano na magana mũgwanja ma 50. Ha ũrĩkia. Queen Esther nĩongerera ciringi 10,000 karuhani. Ĩĩ. Rĩrĩa waiguire oria atĩ nĩ chuma moja mbeca ngapi mwahetũka hau igũrũ. Ĩĩ. Ndamenya bas. Ĩĩ. Atĩ ciatigara kĩ? Eh, ciatigara ngiri ithano na magana mũgwanja ma 50. Cio nĩ cuma inya. Mbeca cigana? Cuma inya tondũ hauma na cuma nuthu. Actually nĩ cuma ithatũ na nuthu. Cuma ithatũ na nuthu. Kanitha wa Ngai ũrĩkire. Andũ megwatĩire irathimo gũkũ ĩ. Na twerekeire Christmas. Susan J nĩ ndaconfirm ĩĩ nĩ ndamũkĩra. Rose Kamau ũrauga nĩ hĩndĩ okĩra. Twatigia 5,000 Rose Kamau nĩ hĩndĩ okĩra. Koguo rĩ eh, Kate Mwangi thank you ndakorwo ndacithoma. Oh, Catherine Kate. Oh yeah. Eh. Ati aki msiongee mambo ya team. Nilichange team nikajipata we never ever will ever do that. Si nilijua tu. Eh. I knew. I knew. Ulitoka kwa timu yangu ukaenda, sitasema ulienda wapi. Lakini mahali yako ako nyumbani. Mahali yako ako nyumbani. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa nguona atĩrĩrĩ, niĩ kũrĩa ndarĩ. I will never, never ever will I ever do that. Go back again. Ndũkanacoke kũrĩa umĩte wa mũyũ. Ti atĩ ũkarĩkĩrĩra go back Ndũkanacoke. again. Ndũkanacoke. Nĩ kwĩrirarĩria kũrĩa athire. Kũrĩa ũrĩ wĩ mũciĩ. Ĩĩ. Ngai. Anyway. Rĩu rĩ, twatigia Maina malizia hiyo balance. Na reke ngwĩre, ũkũiga mũndũ ũmwe arũgama auga atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩa ciringi igĩrĩ ciothe nĩ ndahe. Kagwe, nĩwona haha, hena andũ moĩ kũmatha irathimo kũrĩa ciumaga. Nĩkamathomo kameciria gaka kwĩ Lester. Nĩ ndĩranyita, kwĩna andũ moĩ kũmatha irathimo haha. Horora ũguo wone. Ĩĩ. Na ithuĩ nginya mũndũ aprenji. Nĩ wĩtĩkĩtie gũpledge by the way. Gini. Ha, tũtigĩtie 5750 Se, 5750 nĩcio itigarĩte. Namba nĩ 0727397608. In fact tũtigĩtie ndagĩka igĩrĩ cihende thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na actually ngwenda o tũrĩkie o thaa 10 na Ngwĩciria Ngai ena gũkĩmĩria. he mũndũ atũma 5,000 tagwo Jacinta. Thaa mũgwanja ĩhĩtũkire. Jacinta nĩatũma 5,000 koguo twatigia 750. Wow. Twatigia 750 tũtirihe. Nũ ũraigua ndauma na 5,000 kana Ĩĩ ngiri mĩrĩ igĩrĩ? mĩrĩ ndona matano nĩ makinya. Thank you. Nĩ uma wongere matano nĩ ndaciona. Koguo tũtigie 750. Hiyo maneno Na tufunge. nĩ no he mũndũ ũkũigua ndangĩhota gũta ngiri, ndarĩ na ithano ndangĩ na 10,000. Ĩĩ. Ici cikiuma na 750. Bas. Na no acirute cikorwo cikĩrĩte iria ciothe ciarutwo. Twatigia 750 750k shillings. Shillings. Nĩcio twatigia? Ĩĩ. Ah, mũndũ nĩ ahutio. Mũndũ nĩ ahutio, ona nĩguo nguga. Onakorwo no agũkũ studio. Onakorwo no agũkũ studio ahutio. Mũge aroria atĩ team Barothi mko wapi? Na we mwenyewe nĩ team Barothi. Ti gũkiuga ndeyũĩ. Onakorwo nĩ gũkũ studio 750 nĩ ciume. Ĩni. Ati nikikosa pia I go to Maryland, nikikosa unga kwa Reverend. Ehe, huku huku ukujangi. Na ukikosa ya BNB upigie Barothi. Imagine. Ukifika ukikosa ya MB Kwani upigie analala Barothi. wapi? Si analala Cool Palace. Akikuja analala Cool Palace. Oh. Yeah. Ilikie sana. Na ndĩrenda kũria mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩ gũthiĩ kũu ngome ndare njĩhe andũ a wĩira wa nyũmba icio. Nyũmba icio nithuĩ tũrambĩrĩria. Ĩĩ, tũheanage wĩira. Twambe tũkorwo Andũ acio mangĩũka marakara nĩ ithuĩ mangĩũria nĩ mwamenyaga ũndũ ũyũ mũtiatwĩrire twambe tu tũmenye. Ũtukũ ũmwe nĩ witũ. Ĩni. Tandũ gwa barothi. Nĩgetha at least tũkĩaria haha rĩ, torĩa tũrathiĩ mũgũnda-inĩ tũkona mũgũnda nĩ twawona. Bas. Nĩ gũkũ nĩ kwega. Ũkamera nĩguo ĩno nĩ ma nĩ ramie hau. Gakĩ. Rĩu no nginya Rĩu tũrore tũtirĩ ũndũ ũcio. kĩrĩa gĩtanda. Ĩĩ, Mugo Boys, ndio hiyo 750. Hiyo story ndio. Oh, Thank Regina you so David, much. thank you. Regina David, thank you. Nĩga wacheni mimi nitoe hiyo kumbe mko huku bado. Oh, aiguire kĩhunjio athiĩ. Kũingĩrĩra haha. Esther. Aya, ona tondũ auga ongerere rĩ, already mĩrĩ mĩrĩ ndĩritũ nĩ ongereire. Mĩrĩ ndĩritũ ongereire tene. Ongereire matano acoka ongerera ciaku. Rĩu rũgano rũthirire tene. Ĩĩ. Ah, anyway, Regina David ruta nĩ igũteithĩrĩria andũ. Rĩu atĩ kwĩ Esther we nĩ gũkĩrĩra haha we. Auga atĩa? Atĩ I don't know if unaweza pata anything studio. Ambe ũthome nyamũ ya wa mũyũ ũrĩa I arauga. don't know if naweza pata anything studio. Mama Black Magic. Atĩ tũgĩ kũhũra mbica free. Ĩĩ ni mbica free. Yani ndarona ũguo. Tiga to ũguo mĩgũnda ĩno yothe agũrĩte rĩ gwaka rĩ ũrakĩmũcabarĩra kĩrĩa terazo. Ĩĩ terazo. Na gwa gũkoma. Ifraith Ngarĩ arauga barothi rudie hiyo namba. 0727397608 hata imepiniwa hapo juu. Ehe. No rĩu rĩ, thoma ya ya mũtiga kũmĩrũgĩrĩra. Ona harĩ ũngĩ yake producer okay tũraruta ciake tondũ nĩ hĩndĩ ndacoka Margaret K tũkũrutaga cia cuma. Ĩĩ tũraruta cia cuma no rĩu kĩrĩa ũkũruta thaa ici gĩgũthiĩ thimiti-inĩ mũthanga mũndũ wothe ũgũkora nĩ tuma live thimiti mũthanga rĩmba maĩ indo icio ciothe no ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra Rĩu thome wegi hau igũrũ wewe wathoma rĩu. Hapana, nilikuja timu yako Farodhi nikachomeka na mimi ni team CEO. Thank you. Ngwendaga that confirmation. Ndĩrona ũgĩchati. He, ndĩrona Ngwendaga confirmation hiyo. Ndĩrona ũgĩchati ũrarigwo atĩrĩrĩ. Ngwendaga rĩrĩ, ngwendaga confirmation hiyo peke yake. Na wa mwe Ũkũmwandĩkĩra nĩgetha confirm ũguo. Wa mwe. Abatige ũkũmwandĩkĩra nĩgetha confirm Wa ũguo. mwe nĩ ũndũ wa confirmation hiyo rĩ. Na ndĩramenya twĩna kaũndũ twĩnako na nĩ ũndũ wa mbũri rĩ, rĩu ũhũre tũcire. Rĩu tũgũcira. Yes. Yaani gĩũthi kĩarĩkio thaa ici na hakwo. Kana ujanja, akili mtu wangu. Eh. Nĩ ndĩragĩa indo. Mũrĩũkaga mũgoe mũkwambĩrĩria gũkũ. No andũ andũ agithĩ matutaga wĩra wa Ngai ma. Yeah, that is it. Yeah. Ũcio nĩ Ngai. Margaret ndona Margaret nĩ hĩndĩ yoka ndamenya nĩkĩ gũthiaga na mbere nĩ ngũheana ngiri ndamũtarĩria atĩ no arute cia thimiti kana kĩ. Wow. Thank you mũno Margaret ũrathimwo mũno makĩria na mũndũ wothe werutĩra wa kanini na wa kanene wa D16 na wa D8 na wa D12 na wa D10 ngai witũ amũrathime mũno mũno makĩria ona we ũkũheana tũima haha we waheana 750 we wa matano we wa 10,000 wa 50,000 we wa 20,000 we wa kĩu gĩothe watũma. May God bless you so much na ngai akuonekanĩre nĩ tondũ waheana na ngoro ĩmwe ũkĩmenya ciathiĩ gwaka nyũmba ya ngai nĩgetha andũ magokaga hau makaigua kiugo andũ arĩa marĩcenjagio nĩ kiugo kĩu ona nĩ ũrĩkinyagĩrwo nĩ irathimo tondũ nĩ wahũthĩkire nyũmba ĩyo ya ngai gwakwa. Barothi no nyende rĩrĩ. Yes. Tondũ ndamenya cuma cuma cia gũkoroga rĩ. Ĩĩ. Na kwĩna andũ marĩũkĩra kana marĩũka makona tũrugũrire cuma rĩ nĩ wega mamenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrakorogwo nĩ kwabatara nginya thimiti. Koguo gũtirĩ mũrango wahingwo ũngĩũkĩra ũkore nĩtũrĩkirie kũgũra cuma rĩ Mũthanga. wende kũgũra mũthanga rori ĩmwe rĩ Ĩĩ. wende kũgũra kagoto kana thimiti rĩ ndũrĩ mũhingĩrĩrie ona no ũhũrĩre pastor mũno mũri nĩkĩ kĩngĩ gĩtigarĩte. Exactly. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Tũngĩgoka haha rĩ Ĩĩ. no tũgagũtambũra nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega ũrutĩte Ĩĩ. na ngai matu-inĩ makĩria nĩwe ũmenyaga maũndũ marĩa twĩkaga hitho-inĩ. Yes. Andũ arĩa maikaraga na idea no matiracirejista. No niĩ ndĩ gũkũ Queen Esther rĩ ndũhe wĩra thiĩ Na thikĩrĩria ndũigua harĩa arĩkia na ujue you stole my company name, now I can't register it, but it has been there for 15 years. Ndũkanakorwo na kĩoneki na ndũrakĩandĩka na namba nene. It has been there. For 15 years. Nĩ kĩoneki-inĩ. Meciria-inĩ make. Meciria-inĩ. Nĩguo nĩkĩo twĩragwo atĩrĩ andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene. Niĩ nyandĩkaga na namba nene na mĩcemainĩ nĩwe ndatua ũndũ hingagia immediately. Na nĩ wega ũmwĩre Kurupare twarĩ nawe handũ. Ĩĩ tũhurũkĩte. Tũgĩetha rĩtwa. Tũgĩetha rĩtwa rĩu. Ĩni. Ĩĩ rĩu nona konya ngweteire ũndũ ta ũcio akiuga nĩ rĩtwa twaire. Akiuga rĩtwa rĩake. Na iya ti mreverend rĩ he mũndũ ũngĩ wongerera 5,000. Zipporah. Ĩyo nĩ mĩhuko hakuhĩ Kafera. mũgwanja kana ĩnana. God bless you so much. Yes. Ĩyo nĩ mĩhuko makĩria kĩndũ ĩtandatũ kana mũgwanja ya thimiti. Yes. Wow, thank you mũno makĩria Zipporah, may God bless you so much. Nĩ ciakinya. Ndũrakĩona ona baruthi confirm ndahete thimũ ĩyo. Ũngĩ Regina David Ugo nake nĩ ekũkĩra ngiri. Nĩwona? Rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo mwega. Janet Mbogo nĩ cioka, he ũngĩ watũma ngiri nĩ cioka. God bless you so much. Tũthiĩ na mbere na spirit ĩyo nĩgetha maũndũ maya mothe marĩkĩrĩre na nĩgetha mũtungatĩri Mwaũra aigue ngoro yake ĩna thayũ. Yes. Ĩĩ. Rĩu kuona tuona ũngĩigua kũrara keca ũkaririkana wĩna cuma waririkana wĩna cuma ũgathiĩ ũkarara keca. Kwanja rĩu ta Queen Esther ũtanoka rĩ akagera harĩa kinyange kĩgongona-inĩ. Ĩĩ. Ona Coke agerere Queen Esther rĩ no kũrĩa ndĩmũtware Thika Road kana Kiambu Road nĩgetha gũka na gũkũ ti ndũĩ B&Bs ici citũ rĩ Nĩ ciĩ nyingĩ. Kiambu Road, Thika Road, Rwaka ũcio kwenda Kiambu Road nĩgetha kana Thika Road nĩgetha akuhĩrĩrie na haha ũga kanitha-inĩ. Ĩni. Ũkanja Thika Road no amenya nokuo Maryland ĩrĩ rĩu. Kwanja hau no Hĩtũkĩra kwa. Maryland nĩ mũciĩ. Ĩni. Ĩ kũu nĩ mũciĩ. Maryland nĩ mũciĩ kũu. Kũu rĩ. Kũu hana rĩu tena shares. Tondũ project ciothe ndaraga. Niĩ ndĩrendaga gũka nyone ũrĩa akoragwo ahana. Na tondũ nĩ ahana gũkorwo oaina mawabici manene manene ateithie mũthuri ũyũ. Ĩĩ. Kena gathĩna. Karabatara gũteithio. Ĩĩ rĩu nĩ egũbatara oke akũingĩrie mawabici macio manene manene mangĩ ile akaria kiugo kĩmwe ũkanengerwo visa. Niĩ nĩ ingĩmũteithia kana ũngĩndeithia. Sisi ndio wenye nchi. We no mũteithia Athi House. Ĩhĩ ona maũndũ maingĩ gũkũ angĩũka rĩ niĩ nĩ ingĩmũteithia tu ũngĩndeithia. Ithuĩ nĩ ithuĩ ene bũrũri. Ehe. Ĩĩ we wenda gũthiĩ na kũu arĩ. Ĩ? Nĩ ngĩbanga. Anyway, reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũhote kũgerera harĩa ha Buda. Nona gwetete kiugo Buda no wone mbeca ingĩ thimũ-inĩ mũgatware cabaci kwa Buda na nĩ njũĩ no ũikagia mbeca icio. Cia kwa Nĩ Buda. ndĩmũĩ, nĩ ndĩmũĩ. He mũndũ ũkenaga nĩ ũhoro ũcio mũno. Hey, Queen Esther, I have my mansion. Ah, yeah, okay. Reverend is going to pray for them. Oh, nĩ mũndũ kĩrĩa bangĩte. Aya, kuna maso. Nĩ nginya gĩkĩa gũthiĩ kũhaya nĩkĩ? Nĩ mataro ma andũ mũheaga ma investment. Tũthire hau. Yes. Nene Karin rĩu njĩra confirm baruthi na rĩu niĩ rĩtwa rĩu retwo Nene Karin tirio wĩtagwo M-Pesa. Njĩra nĩ rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩu wanjĩra confirm niĩ ndingĩmenya rĩtwa rĩaku rĩa M-Pesa nĩ rĩrĩkũ. Ndagwo Bura. Kabera kana Kabura? Kabura nĩwe Karin. Karin, ah. Eh, Kabura, etagwo Kabura. Yakorwo nĩ timu nĩ timu Kevas nĩ mwe marĩtwa mao. Atĩrĩrĩ, nĩ ciagĩũka nĩwe nĩ njugire. O Kabura Karin. Ndingĩciria. Hey, okay. Bũrũri akona lunch yenu already. Ũcio nĩ wa mũyũ. Ũguo. Bethe ndĩ na thirĩ wakwa gũthiĩ kwa Buda. Na nĩwamenya agũrire matumbĩ na ndiĩ ndĩragĩra ture ithano tũtwarĩre Buda. Na Kĩrĩa kĩrĩa kĩu. Ini. Tũrĩa. Baruthi nĩ ũkwenda ũcenjie rĩtwa rĩu rĩa kwa Buda uge atĩrĩrĩ ranji tũrarĩa Safari Park tuone kana no agũre ya Safari Park. Atĩrĩ ndangĩremwo tondũ rĩrĩ nona ta rĩu nginya andũmire kwa Buda. Mũtumia ũyũ ndagũrire makorobia harĩa muona ngĩrĩa rĩ onake no ndatũmirwo kũrĩ we. Nĩ kũraura. Nona ningĩ mwĩra maya matumbĩ twatwarĩra Buda tũturaga ho. Buda nĩ mathiru. Agũre tũtwarĩre Buda. Handũ hanengerwo tũrĩre Buda. Tĩra ithano. Mũndũ na mũkawa twarwo matumbĩ nĩwe wendagia matumbĩ. Rĩu niĩ nagũcirĩha nĩgetha ndigie kũmoya ndige kũriganĩrwo. No rĩu gũkũrĩa nĩ tũkũrĩa. Rĩu rĩ kuma ha gũtwarĩra kĩrĩa rĩ matumbĩ ngari gũkinywo maguta gũkĩra matumbĩ macio. Nĩndekire mathabu macio no ndũngĩmũkararia rĩu atĩ ũgũthiĩ kũrĩa ũgĩthiĩ kũrĩa twara. Through nimetuma mara mbili. Wow. Margaret K. Inbox na to wina namba rĩ tũmĩra Pastor Mwaura ka message WhatsApp no akwĩre hihi namba ĩrĩa ĩngĩ enayo nĩgetha ũmũtũmĩre ho. Koguo namba ĩyo yake mũ inbox WhatsApp nĩ ũkũhe namba ĩrĩa ĩngĩ hihi angĩenda ũtũmĩre nĩgetha ũgerie kana nĩ ĩkũingĩra. Na tondũ kwĩna andũ maingĩra mĩtambo-inĩ ndagĩka ĩno mũmenye kũrĩa Atlanta Highway Gardens kũrĩ ona ofa nĩ ĩgathira mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ. In fact ofa ĩyo ĩrathiĩ nginya ona no mũndũ ũmwe thĩinĩ wa VIP akĩnjetha nĩguo nĩ ngũmwetha oro rĩu na ndarĩhĩte na nyuma hakuhĩ kũmwĩra rĩu rĩ nĩ cigũthiĩ. Nĩ ndĩramenya nũ tondũ nĩtũrarĩtie ũhoro ũcio. Ndona aburaci thaa ici tũraria ũguo. E thĩinĩ wa roho. Koguo mũthenya wa Monday twarĩ na Reverend kũrĩa Atlanta na nĩkuo twaririe ũhoro wa ime. Andũ matikaigua tũkĩaria ũhoro wa ime makarigwo nĩ ime rĩrĩkũ. Na by the way wona twagweta ime rĩ angĩkorwo ndwahotire gũthiĩ through ũkamenya nĩ kĩĩ rĩ ũthiĩ wethe video ya mũthenya ũcio ũthikĩrĩrie kĩhunjio kĩa mũthenya ũcio kĩa ũhoro wa ime. Kĩa Monday. Kĩa Monday. Ũthikĩrĩrie kĩhunjio kĩu wega biũ nĩgetha ũigue harĩa ime rĩokagĩra. Na mũthenya ũcio twarĩ na Reverend kũrĩa Mr. Maina akĩheana offer nĩ ũndũ wa Reverend akiũ Reverend athiaga kũ anoint broti ĩrĩa aheirwo nĩ Mr. Maina. Na nĩguo tũkĩkeria kiugo kĩu kĩa ime na Mr. Maina akĩrekereria offer nĩ ũndũ wa Reverend ya mũndũ wothe ũragũra wiki ĩno akehererio ciringi 50,000. Koguo tũheanĩte between kuma Monday nginya rũciũ hwainĩ thaa 6 cia ũtukũ. Koguo no wĩtie mabu thaa ici kũhetũkĩra 0798008008. No tuona andũ aingĩ makĩingĩra VIP kuma Monday hihi nĩ ũndũ wa ofa ĩyo tondũ ofa ĩyo waingĩra VIP ũkĩenda broti inya ũrahonokia 200,000 tondũ ũrehererio o kĩa ciringi 50,000 50 50. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda kũingĩra VIP no ena broti igĩrĩ kana ena broti ĩmwe kana ena ũguo ũka immediately inbox nĩgetha Ngũikĩrie mabu na nĩgetha ũgĩe na mweke wa ũgĩe na mweke wa kwĩgwatĩra ofa ĩyo ya ciringi 50,000. Ofa ĩyo ĩkahingwo rũciũ Friday hwaĩ-inĩ thaa 6 cia ũtukũ. Koguo ĩkũndũ nĩ na kĩoneki gĩa kũingĩra VIP. Imagine waingĩra thĩinĩ wa ofa ĩno ũkũhonokia ciringi 200,000 na ũmenye VIP mũndũ ongagĩrwo broti ng'ima. Koguo ũgũkorwo wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa marĩ mbere mũno. Ĩĩ koguo ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ephraim auga Baruthi 3K iko kwa hewa yaja. Thank you so much. Nĩ nderivĩte kĩrĩa gĩake. Oh. Queen Esther, nĩ nderivĩte kĩrĩa. Queen Esther, nĩ ngũrie secretary kana he safe ndĩhĩre kuma kũrĩ account yaku. Rauga atĩ sermon ya Monday yarĩ na hinya mũno ĩ. Ĩbatiĩ gũcokerwo studio. Oh. Okay. Atĩ Reverend kindly repeat. Eh. That studio, that sermon in studio. Ah. Tũngĩmĩcokera studio mea ndĩngĩrĩka. By the way, Ĩrĩa summary. Hey. Summary. Twakinyĩte tũkambĩta Bible study. Ĩrĩa Ngai. We. Tiga nĩime. Tiga nĩime. Ndiĩ tũngĩrĩa. Nĩime ona ona rĩu ũguo twĩka haha. No ime. No ime. No no andũ arĩa mataiguire ũhoro wa rũhuho. Rĩu niĩ ngĩamũkĩra ime. Ndaumĩte rũhuho-inĩ. Na cituranaga ũguo. Rĩu koguo rĩ ofa ĩyo ĩkahingwo rũciũ hwaĩ-inĩ, so please ũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa ofa ĩyo wehererie ciringi 50,000 thĩinĩ wa broti yaku ĩrĩa ĩrendio 670,000. Koguo ũhetwo discount ya 50,000, we ũgũkorwo ta wagũra 620, ũkorwo wendeirio 620, a deposit of 100K. Koguo wetia mabu harĩria 100,000 nĩgetha ũkorwo ũrutĩte deposit ya ciringi 100,000 icio ingĩ ũrarĩha na mĩeri 6, na wona wagũra between ũmũthĩ na rũciũ hwaĩ-inĩ 50,000 ũkehererio. Koguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia. Koguo ũka inbox yakwa 0798 008 008. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Wednesday nĩguo ngari ya Dominion ĩrĩa ĩtũire yetereirwo ĩgakorwo ĩkiumagara. Finally o ĩrĩa ngari nĩ yathiĩ Wednesday. Wednesday ĩrĩa ĩroka. Ĩĩ. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ thĩ yothe ĩgakorwo ĩkirĩte ki tũmenye mũhotani wa ngari. Na ndĩrageria kũ imagine mũndũ ũrĩa ũkarĩa ngari testimony ĩrĩa hihi akaheana. Nĩ ngwĩciria ũhoro wa testimony ya mũndũ ta ũcio. Ũrakĩingĩra Dithemba na ngari ya gũthiĩ gĩcagi. Imagine. Na Baruthi, on that point rĩ, reke ndĩmatarĩrie kaũndũ kanini tu. Kĩrĩa kĩratũma tũneane ngari ĩno mũthenya wa mweri 29 mũthenya wa Wednesday. Handũ ha hĩndĩ ya Investors Day. Nĩ tondũ aingĩ anyu nĩ mũtũrĩtie ciũria nyingĩ mũno. Na tũtikwenda Dominion na ngari yayo ĩgatũma mũndũ na mũratawe mage kũiguithania. Nĩkĩo tũramĩheana mũthenya ũcio nĩgetha tũkũnengere ngari yaku ũmenye ũrĩa ũgwĩka nayo. Hĩndĩ ya Investors Day nĩ tũgathiĩ na no tũgeka maũndũ marĩa twĩka hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. No hĩndĩ ya Investors ngari yaku ĩthiĩte mbere. Good. Tondũ tũtikwenda ũrĩe ngari. Your brother auge recipe. Nĩ ũkena na tiguo uma wendi waku. Ithuĩ tũkũnengera ngari yaku tene wĩbange nayo. Ũndũ ũcio ũngĩ nguga nĩ atĩ we ũtakinyĩtie threshold ya 800,000 waya gũkorwo ũtarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu tondũ nĩ kĩraingĩrwo nĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie threshold ya 800,000. Koguo aria na wabici nĩgetha ũkinyie between now and then nĩgetha ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu. Pastor Mora, uga kaũndũ nĩgetha tũtirihe no Reverend. Niĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno ndĩrona mũkoretwo mũrũgamĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũgũra kĩwanja nginya rĩu tũrĩkĩrĩirie tũthiĩte na mbere gwaka. Koguo nĩ ngwenda kuga Ngai amũrathime, Ngai arathime Baruthi wa Thayũ TV na Ngai arathime ona kambuni ya Maina wa Maryland amĩrathime mũno na mũndũ wothe ũrutĩte indo ciake kĩgongona gĩkĩ kĩromũtetera gĩtetere ciana ciake na gĩtetere mawĩra ma moko manyu. Nĩ njũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno na Ngai we mwenyewe ngona akĩrũgama hamwe nakĩo. Koguo Ngai ũrũagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa CCIU Moja Thiri arotũra arũĩrĩire mĩtũrĩre yanyu, arũĩrĩire ciana cianyu na arũĩrĩire mawĩra manyu. Reke guoko gwake kwa hinya kuonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Rathimwoi mũno, Ngai amũrathime. Ti wĩra wa tũhũ gũtungatĩra Ngai na indo citũ. Okay, Reverend. Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũhoti waku nĩ tondũ wa magegania maku No atwarĩrie na njĩra nene mwathani na njĩra ya maigani mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ wega tondũ wa andũ mũthamaki wateithia o mũndũ kĩrĩa gĩothe aruta hawa marathime meke maũndũ mega mahotanĩre cioneki iria mena cio tũcihingũrithie andũ aya matwĩrorera kahinda kau gothe twatangatha mawĩra mao mũthamaki maririkane cioneki ciothe mena cio mwathani twacihingũrithia angĩ mũthamaki maragwĩtĩkia nĩ mekũgũra nginya mĩgũnda angĩ mũthamaki ona no mende kũrĩa nginya ngari ĩyo baba ĩrarĩo next week no matirĩkĩtie matikinyĩtie mbeca icio irabatara mwathani twamatangathĩra favor reke mũthamaki wa thayũ rũhuho rwaku na ime rĩaku rĩmahutie mone nginya mbeca icio ona makorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu baba nĩ twagũtia nĩ tondũ cioneki iria menacio nĩ igũkinyanĩra December ĩno mũthamaki nĩ ekũmetĩkĩra na mũthamaki nĩ ũkũmekĩra maũndũ mega rathima nginya studio na barothi ikoretwo ya kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũthamaki ona ithuĩ tũgetĩkĩrĩka gũkũ tũkahunjia injiri kũrĩ andũ aingĩ mũthamaki magakũmenya kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku tũgũcokeria ngatho twagũtĩĩa tondũ mũthamaki ũrĩa wĩkĩte nĩ ũrahotanĩte na ũrĩkĩte maũndũ mega kĩmarathimo mũthamaki no mahotanĩre rathima mũthamaki nginya kambuni ciothe mũthamaki wa thayũ cikoretwo mũthamaki cirĩ kĩrathimo tũrathimire nginya mũthamaki maina marere twandĩka rĩa kambuni yake ũramĩrathima ĩkoretwo mũthamaki ya kĩrathimo na ũtore thĩinĩ wa studio na nginya kũrĩ ithuĩ ona kũrĩ andũ aingĩ marerorera haha matheremie no meke maũndũ mega thĩinĩ wa Jesu Kristo wahoya ona twĩtĩkia amen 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 Na itanaumagara mweri mĩrongo mweri mweri ke Church Without Limits tũgakorwo haha tarĩki igĩrĩ no tarĩki igĩrĩ tarĩki mũgwanja igakorwo ci cia tarĩki ithathatũ na mũgwanja Dithemba koguo tũgakorwo hana Reverend mweri mũgwanja thĩinĩ wa Church Without Limits 7th of December na 6th of December cigakorwo ci Church Without Limits koguo tũgacemania haha na Reverend mweri mũgwanja Dithemba nĩgetha tũ nĩ tũmĩke tene tondũ between kuma hau thigũkũ ya 12 kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria koguo tũtingĩenda mũndũ atuĩke atĩ nĩ ekũmiss ĩĩ koguo kwarĩ program ya mwanya mũno na tũtingĩenda ũmiss oro na hanini so purpose to be there ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega tũgakorwo twĩ live so be there na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Next year time like this nitapeana carton moja NIV Bible in a church andũ mathome kiugo kĩa Ngai nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ũcio nĩ Eunice Macharia o ũrĩa wow ĩĩ Hey, thank you so much Eunice Macharia kuma kũrĩa Facebook mũthĩ nĩ watũhota nĩ warũgamĩrĩra andũ a Facebook na njĩra nene mũno ĩĩ God bless you so much asanteni sana. Balozi karibu sana gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Atlanta Highway Gardens na nĩwona project ĩno itũ ĩikarĩire barabara-inĩ ya rami na barabara ya rami nĩyo ĩno Angĩkorwo gũkũ nĩkuo anjĩraga ndĩrona nĩ kũndũ kwega tondũ ta rĩu angĩkorwo nĩ mũndũ nginya ndĩrona kwĩna majirani na ti ũmwe nĩ ndĩrona hena ũyũ wakĩte kamũciĩ taya karĩma wega ũgacoka mũkairiga ningĩ wega ndarũthĩri mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona jirani nake no kũrĩma koguo ndona kĩoneki gĩaku nĩ kĩoneki kĩnene no ngĩrora balozi nginya hau tũingĩrĩra barabara-inĩ hau tũingĩrĩra gate-inĩ ũrona gate yothe tũthondekete wega ĩgathondekwo wega mũgũnda wothe tũirigĩte gũkũ guothe thĩinĩ nĩ kũndũ kwega na ngwĩciria anga nĩ mũrĩ gathiri tondũ ndarora harĩa tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ iria igayanĩtie mũgũnda ũyũ ndarora ngĩti nĩ ya cuma ngona nĩ gũthondeke wega andũ arĩa maroka gũkũ ngwĩciria maroka Atlanta ya kĩa biũ balozi no njugire no Ngai gũtũiguĩra tha ĩĩ That's good. Na ndakena nĩ kũndehera gũkũ Atlanta. Thank you so much. Ona arĩa maroka gũkũ ngwĩciria no andũ a bata tondũ nĩ ndona nĩ mũciĩ mwega. Thank you so much. Karibu sana.